rwatukinyiria wega cihandite thinacara cia rucini ukiri mwega rucini muthikiriria runde kahinda kage kega ga guthomerwo mohoro na njira nguhi uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni gucagura mucii wa tuginotana mohoro maitha riri ria thinacara na njira nguhi twambie kuria Nyandarua kuria onjoria tauni-ini ya injinia gicigo-ini mbunge gia Kinangofu makomithitie ngero iria maratungirio thutha wa gucinirwo ibanda marauga wikinayo ucio uratafanirio ni ene nduthi aria nao marerutaga mathata thutha wa kibikibi imwe yao kuiywo ni andu matoikaine marenda aria makuruhanite na giko kiu matacokerio makinya ma kiwatho turia turamenyithio ni mwandiki witu niwe Simon Ngure. Atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya injinia mararokire kũrũrũngana mũthenya wa ira na gũcina ibanda imwe gatagatĩ-inĩ ga taũni magĩteta kumana na ũmwe wao gũkorwo aiyĩtwo nduthi. Ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire marakara ma ene ibanda icio makiuga ti kĩhoto atwarithia a nduthi kũruta mathata na ibanda ciao. Na ruo runene muno ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkorwo harĩa ndokaga gũcarithia ciana ciakwa irio nĩ macinĩte na ndakora ibanda citũ no gũcinwo iracinwo nĩ andũ angĩ macinĩte indo citũ makaiya iciko cia andũ arĩa a OB iria mathũkũmaga nacio ona tũrarigwo atĩrĩrĩ nduthi-rĩ na hoka-rĩ na andũ a OB-rĩ cirokanĩra ha tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa tũrenda kũmenya. Maugĩte atwarithia acio marabatie kũhũra riboti kũrĩ borithi na kũreka ũthuthuria wĩkwo kuona o hatirĩ handũ makuruhanĩte na ũici wa nduthi ĩyo. Gũkĩra haha ũguo tũikaraga harĩ na ibanda ikinya iria tũrutagĩra wĩra ibanda ithano nĩ thiru tha ici nĩ thiru ta rĩu gĩakwa nĩ nyendagia thuiti na ndauma thuiti njokaga ngahatũra ngoka ngendia gwacĩ haha gĩbanda gĩakwa nĩ ndĩrarĩ na gĩbanda na iratha ithatũ ũtukũ nĩguo ndĩrakorirwo ndabokora mũrigo ũcio thaa ici hatirĩ ndiũĩ kana nĩcio mahĩhirie kana nĩcio matwarire kũ andũ aya a OB ndururu ciao na iciko ciao nĩ njie nao maracinire ibanda citũ tondũ nduthi yao nĩ ĩraiyirwo ithuĩ citũ tondũ nĩ ciraiyirwo tũkũrĩhwo andũ a nduthi nĩ makunyanyaca ithuĩ tũgĩũka rũcinĩ haha tũrakora atĩrĩrĩ mũndũ wĩra wake nĩ mũhinge haha nĩho twethagĩra wĩra rĩu tũgũteithĩrĩrio no nĩgetha tũhote gwĩka atĩ kuona kĩhoto gitũ kũhota gũcokia mawĩra maitũ. MCA wa wodi ya Gathara Geoffrey Kamwana nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akiuga ti kĩhoto atwarithia a nduthi kuoya watho moko-inĩ mao gũkũ akĩranĩra kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo kĩhoto gĩkinyanĩrio. Tũtingĩthũkia wĩra wa andũ a nduthi nĩ ũndũ wa mũndũ. Gũtirĩ nduthi ĩngĩkua gũkũ mũndũ ona ũmwe ĩtarĩ irima ĩrĩa ĩkoragwo atĩ irima rĩu nĩrĩo ĩrĩngĩte. Koguo tũkwenda kuga andũ aitũ atĩrĩrĩ maũndũ mothe macokwo mbaranginyo tuone thĩna ũcio harĩa ũkĩ tondũ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa nduthi araiyĩtwo nduthi-rĩ nũ wa mbere aramenyithie wanyita no nĩ tũĩ mũtaratara mwega nĩ kũmenyithia atongoria anyu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na waikari itura ria Maigoya kuria wodi-ini ya Kamara gicigo-ini gia Kuresoi ya rũgongo kaunti ya Naikuru ni matetetie iguru ria ciĩko cia ũici wa bunda iria irurumũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Maroiga ciĩko icio iratabanio nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana arĩa maraithĩnja na magacoka kwendia nyama kũrĩ andũ matarĩ na ũmenyo atĩ nĩ nyama cia ndigiri marendio kana marenderio. Rĩu marenda honge cia ũgitĩri mwena ũcio gũtigĩrĩra arĩa maratabania ciĩko icio nĩ matuĩranio nao na maherithio kulingana na watho. Niliweza kuamka asubuhi, nikaweza kutafuta nikakosa punda yangu mali ninaifunga, na nilipokuwa nitafuta kitu mwendo wa saa 12 nikaipata kwamba imechinjwa tu karibu na shamba yangu, lakini shamba ya jirani. Tuseme hii punda imekuwa kama ni nguvu kwangu. Sasa wamenichukulia, sijui nitaanzia wapi. Na ningependa sana serikali ifuatilie jue hizi punda zinaenda wapi na wao wanakula kwa nini wanakula punda. So wangekula hata kitu kingine. Na huyu punda amekuwa akitusaidia. Hapo huyu punda anabeba nyasi ya ng'ombe
ng'ombe. Sasa ng'ombe atashinda leo na njaa kwa sababu hakuna nyasi yenye ataletewa leo. Leo na kile kiratumakia ri ni kwa tondu bunda area no gutire bunda nyingi marekia bunda ri ti gukigira ng'ombe riu tondu bunda gutire guku riu ngwiciria riu megukinina makenina ri to ng'ombe megukigira riu tugura ya thirikari imenyore gututeithia riu aria mare nyamare jareja aria mari ya matu aria mari ya thambutha inya mugwiciria nicio iroka ikarutwo guku igathia andu mathi kuheo riu mundu konda aikare cojo muno waingira andu mbuciri-ini ukarwandikire urari. Nakuo kuria mwena wa Kirinyaga digiri 25 na iria irarongoreirie gukorwo igithinjwo itũra-inĩ rĩa Ndirũkũ kuria gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ya irathĩro na irĩkĩtie kũhonokio. Aikari maugĩte nyamũ icio irohetwo kũndũ gĩthaka-inĩ na irarongoreirie gũthĩnjwo ekwĩrwo ĩrĩ magĩikio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia macio. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩratũthagathagĩra riboti ĩno ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ maingĩ tũkwamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, twathiri kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajĩrĩra kũmũrĩka mathogora ma irio nyũmũ thĩinĩ wa thoko ya Jamhuri Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mboco mũthemba wa irimũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩendio ciringi 7,500, mboco mũthemba wa Rubins kilo 90 cikendio ciringi 10,000, kamande kilo 1 karendio ciringi 200, thoroko kilo 90 cirendio ciringi 9,000, mboco mũthemba wa Gĩturu kilo 90 cikendio ciringi 9,000, njahĩ kilo 90 cikendio ciringi 6,800, nayo mboco mũthemba wa irimũ kilo 90 cikendio ciringi 7,700. Tuingire kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũndũ Johnson Mũrĩithi agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Nyanya ithandũkũ rĩmwe thĩinĩ wa thoko ya Kagio waĩrĩrumaga kuma ciringi 3,000 nginyagia ciringi 4,000. Naguo mwena wa Nguruvani mũcere wa gũthĩo wa Mbicũri kiro ĩmwe rũma ciringi 160. Gũkũ naguo mũcere mũthemba wa brown ũkĩendio kiro ĩmwe ciringi 180. Naguo mũcere wa kwamboka ũkĩendio kiro ĩmwe ciringi 120. Mũcere wa Mbicũri wa mabuti ũragũrwo kiro ĩmwe ciringi 85. Mũcere wa mũcoko wa mabuti ũkĩgũrwo kiro ĩmwe 75. Naguo mũcere wa kwamboka wa mabuti ukigũrwo kiro ĩmwe ciringi 60. Naguo gũkũ nĩ thoko-inĩ ya makutano ma Mwea, gũkũ wonjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia indo itiganĩte. Mwakikuwa makutano nyendagia ndũma na tũrendia ndũma 350, ici nene 300, icio ingĩ nene biũ 150 na kilo tũrendia ciringi 100, icio nini tũkendia kilo 50. Bucket ya waru tũrendia ciringi 900, gunia 6,500, kasuku tukendia ciringi 150. Inoro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ya mbura nĩguo kahũa gaku gatharĩkagĩrwo nĩ mũrimũ wa CBD. Gitĩra magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta 500C ĩronekana grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Gacĩrithia mũtũrĩre waku na kothi ya medicine kuma thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. March intake no ĩrathiĩ na mbere. Kothi ciao nĩ hetũkie nĩ TVET, honge-inĩ ciao cia Thika na Naikuru. Hũra 0719223223. Mũrĩmi wa mahiũ, hũthĩra ihinda rĩrĩ rĩa mbura, ũhande nyeki ya Bomarot, ũthondeke nyeki ya hay, ona kana high sugar hybrid, nĩyo H628 na 6210 nĩ ũndũ wa silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro nĩ thinacara na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro na ngĩhoka nĩ warara wega na ona ithuĩ tũrarĩte wega gwitũ gũtikaire ũru ndona gabura gwitũ nĩ gacenetie ona mbura ĩkĩrĩkanaga yaurire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Kenya Saturday ithuĩ tũtigana kũmĩona kwanyu kwerwo atĩa kũrĩa mũgũtha gwitũ gwĩ thayũ nĩ kwega akenya mwena ũcio tiganwo njohi ĩmagiĩte mũno rĩ gwĩciria maũndũ maya mangĩ mothe ithuĩ tũrĩega Ngai nĩ atũgitĩire mbura ithuĩ twamĩonire mohoro-inĩ tondũ nĩ twakĩrĩkĩtie kũinũka tũkauma wĩra nĩguo twacokire kuo no nĩ tuonete itu ni kwari na itu mbura ĩno harĩa ĩgũturĩra rĩ nĩ kura mbura nene mũno nĩguo twacokire kuona gwitũ ndĩaurire no nĩguo twagĩcokaga kuona nĩ yakiurire Nairobi na ngwĩciria no twagĩrĩirwo no gũthiĩ na mbere na gũthoma though interventions nĩ ciagĩkirwo nĩ kũrĩa andũ mahĩtwo wĩra na nĩguo akĩhonokirio mĩoyo na ndĩakĩrĩ na ũritũ toria wakĩrĩ hoteli ĩngĩ yarĩ mũthenya wa Friday rĩngĩ na nũmenye nona yaurĩte Friday hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩraura o taguo ĩrũmanĩrĩire uguo Sunday yahota gũgaturĩra mũno ningĩ gũkũ twĩkĩre rĩmbi mwĩkĩre rĩmbi no na kaba yure mũthenya gũkĩra yure ũtukũ agĩkorwo ndwĩrĩga Nairobi rĩ Nairobi gatagatĩ ndĩrarĩ na hau ira Ngorogoni na mahiga marĩa marĩ barabara ona procession o wĩ wambatĩra rĩ nĩ kweherio mareheririo ira nĩ kĩrori kĩu kĩrarĩma kĩu kĩrakaha barabara hau ona bara haitũ nja haiyũire tĩri icerero ragĩkuĩtwo kuma kũrĩa igũrũ maĩ magĩũka to makĩarahĩte bara haiyũire tĩri no tũkĩthiĩ na mbere na gũthoma na gũkĩimagine ikorwo rũĩ rwa Nairobi rĩu nĩ rũthambĩtie gĩko gĩothe rũgakua rĩu gũikarĩte ũguo rĩu maĩ nĩmo maingĩ Kenya mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra na mĩrimũ tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra tondũ mĩrimũ ya gũtambanio nĩ maĩ ma gĩko no ĩkuongerereka kũratwĩkire rĩu maĩ maitũ macokete magatukana na gĩko nĩkĩo rĩu andũ mararwara koguo twĩmenyerere but otherwise good morning it's a happy Monday morning gwitũ nĩ kwega kũrĩa gũgwĩtwo Thamanda ĩndĩ kanitha wa PCA EGM ira nĩ ũrahingĩtwo tondũ nĩ mũtungatĩri ũgĩtwo Reverend Moses ndegwa ndũĩ nĩwe wathire kũu ndegwa ahunjĩtie nginya America na nĩ ngũmũhũrĩra ndĩmũũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ EGM marathire by the way EGM ndĩrĩ kũraihu na harĩa ndathomagĩra ndĩronire ũhoro ũcio ndĩramaka mũno atĩ andũ a kanitha ũcio marauga atĩrĩrĩ athuri acio amwe kanitha maramũrwo rĩ matikinyanĩirie ikĩro kũringana na watho wa kanitha wa PCA na no menye itũ nĩ ya mũtaratara ti ume o kũrĩa umire atĩ na kũu ũke uikare hau mbere ũcagũrwo bas kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩa kerĩ no menye nĩgetha ũcagũrwo mũthuri rĩ no nginya ũkorwo nĩ wĩkĩte ũhiki wa kanitha ti atĩ nĩ wayanire kana niĩ ngĩo rĩu niĩ ndingĩtua mũthuri acha rĩu rĩ hau ona tiho horoki rĩu ngũhũrĩra Moses ndĩmũũrie atĩrĩrĩ rĩu ndiriaragia kiumia gĩkĩ tamohore kiumia gĩkĩ mũkoretwo mwĩ on the road ũtinda ũgĩthekera andũ acoya rĩu kiumia kĩanyu nĩkĩo gĩkĩ mũndũ wa Ngai mbeca ciothe mũkombete na mĩgũnda ya kanitha ciothe mirere biti agako aganako but I'm told from very reliable sources there's mismanagement kuma kũrĩa igũrũ nĩ kuria no amenya kanitha ti building kanitha nĩ niĩ nawe na ũkoroku wakwa na waku rĩ nona nĩguo tũmaga hihi mũndũ atuĩka nĩ ane ũtongoria wa kanitha akau mismanage nĩgetha egune agacoka agatuĩka no nginya ũgĩtwo kũrĩa gwa PDA rĩ nĩgetha ũndũ ũhĩtũkio rĩ no nginya gũikarwo thĩ na gũcirwo koguo no kũrĩa andũ matuĩkĩte compromise na angĩ magatuĩka no nĩ megũcenjio na makarutĩrwo ofici-inĩ tondũ nĩ marahingithia nĩ tũgwetha rĩrĩ Secretary General ndiamuona wega ndimuonete nĩ ngũmũcaria menye ũrĩa atũraga kengũthomera Isaiah no nĩ ndĩcio ndĩrĩ kĩrĩ mũhongi wa ũhoro ndĩracio 100% cio
mwathani aroke goco kanitha wa bibi tuthomere kiugo tigara kanitha witu tigana na kanitha witu Pesa ni cia Ngai. Pesa ni cia Ngai. Mae ni Ngai ndarĩtie mbia. Isaia 57 ekuga ũũ. He andũ arĩa thingu no gũkua makuaga oro ũguo ĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Ona andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio matikone mũtino ũrĩa ũgũka. Oi no tutigakĩeherio tũtonete wega wa Ngai. Mariko mau matumereria kana matutumbũkane. We kwendaga rĩrĩ. Atirĩrĩ gathuri mau no ũkĩambia na mama. Ndaigua kĩngũthomere wega ndũnanyita. Andũ arĩa thingu no gũkua makuaga oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Ona andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio matikone mũtino ũrĩa ũgũka. No igua ũtanatweheria baba reke twambe tũkenerere ũtũũro ũyũ wa mũuro wa riũa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ningĩ ũngenetie nĩ kũrĩa kwanyu Juja constituency. Juja constituency rĩ kwa mũhetimu wa George Koimbũri kũrĩa athuri na atumia na ciana marakorirwo handũ gĩthomo-inĩ na marakĩhunjia ũhoro wĩgiĩ kũgimaria kũrĩha mathirĩ ma cũcũ kũruithia atumia akĩmwanĩre ndagakĩgĩrwo niĩ wamũkĩra wa gwakwa ona ndiĩ ndamena nĩ mguka na hau mũthenya ũmwe ndĩwone rĩu rĩ nĩ marakamatirwo makamatwo rĩ maraiguĩkaga makĩina nyĩmbo cia rĩrĩ cia mau makiuga gũkũ nĩ ũrĩa wĩkĩraga gakobia ka ngirini na hoiti nĩ ndĩ arata aingĩ mũno kũu wĩ hau gwakwa rĩ rĩu nona ithuĩ tũng'ethanĩire ona kanitha wa BBA rĩu me haha guoko gũkũ kwa kũrĩa kwa mũthũ o hau ũgĩkoragwo wĩ wa ngirini na ũkahakwo nginyagia ũcoretwo kĩrĩma gĩtheru kĩa Mount Kenya. Ndiũĩ kana nĩguo magĩtaga mĩhĩrĩga kenda, ndiũĩ kana nĩguo marakĩnyitirwo na marakĩthiĩ na mbere na gũkĩina. Ũrĩa nĩ mwega mũno. Nĩkuo Koimbũri araragia. Augire andũ matigathĩrwo Ngai wao. Matigathĩrwo Ngai ingĩ. Nĩ ndĩrauria Koimbũri kaĩ wa mwena ũrĩ. No nginya mũhecimu arũgame na andũ ake tafadhali na ti na ũru. No nginya mũthuri ũcio arũgame na andũ ake. Muremi Eurochem na Weedless ino nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino nĩ organic foliar feed ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean nĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Tutware kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Citizen Duka nĩgetha tũthiĩ kwa Agvanta. Ithuĩke twambe tũkwĩre shopping yaku rĩu twĩ gatagatĩ wa mweri twĩ tarĩki 16 ndũkegwĩtĩkĩra rĩu kwambia gũthiĩ kũbanga raini na tondũ ndũrĩ mbeca atĩ ũrigwo rĩu gũkuoya thabuni ũtige macani kana nĩ macani ũtige cukari kana nĩ cukari ũtige mũcere rĩu nĩ ũhũthĩirio marĩhi koguo nĩ ũkũhota kũgũra tũindo tũingĩ makĩria nĩ kũgerera WhatsApp number 0710487487 rĩu we ũkũreherwo indo ciaku o harĩa ũrĩ na ũkorwo wĩna discount tũkwĩraga Citizen Duka, the home of discounts. Agvanta. Mũrĩmi wa kahũa rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa
nigetha ukagĩa na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura nayo CBD nĩ yambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkangia. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ dawa ya kũrũa na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kwambĩrĩria kĩro kĩauma na kĩoma na nĩ kũgitĩra kahũa gaku kumana na CBD. Ũgwĩkĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ bobo ya lita 20. Agvanta nĩ ĩronekana harĩ agrovet ciothe irĩ hakuhĩ nawe kuma mililita 25, 50, 100 nginya lita 1. Kahawa bora na Agvanta noguo niguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩikara na ũgĩikara ũguo nĩ kũikara ũkĩrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire nginya tugaga atĩ harĩa ndagĩka kana nĩ ndagĩka ya mũico. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra na ũkĩrutaga wĩra nĩ kũruta wĩra rũcinĩ na kwarahũka na ũkaroka kũrĩa ũrokaga. Rĩu nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21. Ndagĩka ĩno no gũkorora andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka: Paulo Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ, John Muthoga wa Kĩamatheri, Mwatha Bobu wa Makomboki, Sister Jamuma, Tito wa Cai Marigiti, Michael Jogu, Jamba wa Makutano, Ndirango wa Famco, Mushiri Fudi, Kimani Fighter, Mwaniki Fudi, PK wa Mso, Githua wa Koine, Kevin Gwandaro. Good morning Jeff, Mujirist Original, Derefathagia, Wamuna, Kigoshi wa Imeri, ukagwa wekuo sana, Is the Monday Blues, Jeff na Nyox wa Katagaithika tuwe Kegumo, Reverend Patrick wa Wero, Joroge wa Charismatic na Jaye Menge, Morning Sa na wa Kihara wa Kigada, Mukera wa Kihoto na Charles Manje, Ashionera marikiti kwa rauka goko, Tito, Waitito, kwa haraka na wanyo ikimakanika, Mgo wa Bidani, Jadhiman na asante sana. Jeff ni wega wĩre andũ maikare me warm tondũ kwĩna kĩhoma kĩũru mũno. Rũhiũ wakwa White, George Karoiro na Mzee Jogo Ishagashiro ajira ngũgeithie. Nimesalimika sana na ino wageithio nĩ Judith wa Mwai. Aratheka aigua atĩ nĩ twatũingĩrĩra kanitha witũ atĩ nĩguo ndũire nyingagĩra wa Cuya. Na nĩ Kĩmotho by then ahotanire ithurano cia FNT irarĩ weekend ĩno. Arahĩtũkire bila kupigwa hana Kĩmani Ichung'wa rĩrĩa gwatuĩkire mũtirĩ mũndũ kĩmuona wa kũrũgamia Gĩkũyũ. Ti kuona tũtonire. Gũtiarĩ. No ũrĩa rĩrĩ gũti mũndũ wahotire kwĩyumĩria. Andũ marĩ okuo matiagaga no rĩu rĩ kũrĩa gwitũ rĩ kũhana bithi ona kuo twĩ bithi nĩ athuri magĩtanaga gũgĩthuranwo thirikari ĩyo ya kanitha tũrehagĩrwo marũa warorwo wathuthurio wakwa ID konire ũkoneka we nĩ ũthiĩte wega twĩtukani tarĩ wendo nĩ rĩa ngoro ngĩikara nja ũkĩneo marũa macio ũrehagĩrwo marũa wonaga yo ndangĩmoka magauga nĩ mekwenda gũka kũnyua cai magakũrehera marũa ũgatigwo ũgĩthoma by the way no kahe opportunity wambe wĩcirie kana nĩ ũgwĩtĩkĩra no ũkĩigua ndũkũhota kana nĩ ũkũremwo rĩ nĩ ũcokagia marũa ũkauga ndikũhota. Ũndũ ũrĩa wamakĩtie mũno nĩ tũthiĩte kũndũ kanitha athuri a kanitha makerwo marũgame atumia makerwo ũhoro ũcio watũmire ndare ngĩhoya. Agvanta mũrĩmi wa kahũa rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura nayo CBD nĩ yambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkangia. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ dawa ya kũrũa na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kwambĩrĩria kĩro kĩoma na nĩ kũgitĩra kahũa gaku kumana na CBD. Ũgwĩkĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ bobo ya lita 20. Agvanta nĩ ĩronekana harĩ agrovet ciothe irĩ hakuhĩ nawe kuma mililita 25, 50, 100 nginya lita 1. Kahawa bora tugaga nĩ kahawa bora na Agvanta. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Ciake ciothe ĩrĩonire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire ũtũrathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya kĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ karothanju kwĩhokerwo na nĩ karothanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karothanju
karothanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma mathu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩirathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karothanju kwĩhokerwo na nĩ karothanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karothanju gaku karinge ciama eria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karothanju kwĩhokerwo na nĩ karothanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ kĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya arahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karothanju kwĩhokerwo na nĩ karothanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karothanju kwĩhokerwo na nĩ karothanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya etagwo Apostle Sami K na ndĩramuonire kũrĩa Inoro TV mũthenya wa ira ona nĩ ingĩrakĩeherire hau ndararĩte kwa mũkũrũ rĩu rũcinĩ tũgokĩra rĩu ti Inoro ũraire kwa maitũguo na nĩguo mbura ĩkĩrĩ na hinya mũnene atĩrĩrĩ kaĩ ndĩragĩthiĩte na nyũmba ĩrakĩrĩ o hau na ikaĩraura atĩ nĩ niĩ iburi atĩ ndathiĩ nĩ ekurĩrwo mũthuri ndegũkĩona thĩna mũthuri wa Ngai ũrona arĩa mathĩa rĩu tũrarokire gwĩkĩrĩrwo Inoro TV and you know I love Sami K music nyĩmbo ciake rĩ ona mũndũ anjĩrire nĩ akoragwo atĩ Sami akĩruta rwĩmbo rwerũ I love his music. That is very good. We celebrate you. You or him? You. Nĩũndũ wa gũkĩenda mũndũ mũini ũcio kaĩ tũragĩ celebrate onawe nĩkĩ celebrate Sami haya sawa nĩ tũragĩ celebrate Sami nĩ tondũ wa gũgĩtũkĩrĩra twĩ kwa mathe nĩ tũkenete mũno mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ makũreheire dawa ya kũrũa na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno nĩ benzoron ĩrĩa ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20.
Dawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya dawa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Benzoron. No nyende gũkũnengereria namba ciha mũthikĩrĩ nĩgetha hote gũkorwo kĩaria na andũ arĩa makĩendagia kana makoragwo na dawa ĩno kana harĩa gũthiĩ kũmĩkore na hote gũkorwo gĩtungatĩrwo. Tutikwenda ũrĩmi ũtarĩ na umithio, twendaga hingo ciothe ũkarĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Ningĩ to ũguo tu mũrĩmi wa waru, nyanya, kahũa na mboga na matunda, kambuni ya Green Life Crop Protection nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yakonagia na rĩera kana yũkanagia na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml bobo ya lita 20 ml ũgekĩra bobo ya lita 20. Cerera nduka ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania dawa ĩno hoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infection. Mũthikĩrĩria wona waguthũka nduka-inĩ nĩ kũhota gũkorwo gĩteithĩka na njĩra njega. Reke tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Mamwe mamarĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩtũkũmenyithia atĩ Mudavadi kwambĩka mĩario na bũrũri wa Russia ũmũthĩ itemi-inĩ rĩa kũhonokia Akenya arĩa maingĩrĩtio mbara-inĩ ya Ukraine. Mandagĩtarĩ amwe na mũng'ethanĩro gũkũmithia thirikari makiuga nĩraingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi, na Iran kuga ndĩrĩ na itanya rĩa kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ na mabũrũri ma Amerika oro ũndũ ũmwe na Israel. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ, no mbere reke tũgeithie Mũhĩa wa Maina. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff Kuria rũcinĩ, ngeithĩria Nyox wa Kata. Good morning, nĩngweteire kuona kamũnyore ndinona na nĩnjũĩ ciumia igĩrĩ nĩ thiru kuma mbura ĩgwe. Nĩ tondũ wa mũhika na ihu. Nĩ mũhika na ihu. Karatathi ngwetereire ndinona. Nĩ ũgũtuĩka disappointed. Tondũ rĩu rĩ nĩ kwagĩire nyamũ ingĩ cirĩaga ta kĩrĩa citagwo mbata. Ũranjigania na mbata zinakula kila kitu. Inafagia fagia wote. Na ningĩ tondũ nawe ndakwĩrire ũndehere matunda ũkĩrega rĩ. Rĩu beba mũcigo wako. Tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo kuga ithuĩ twakora Kenya ni mateka upinzani yasema rĩu kũratuĩka atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua. Kalonzo wa Musyoka na wa Malwa nĩ maugĩte atĩ Kenya rĩu nĩ makoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ sekta itiganĩte cia thirikari, igĩtuĩka atĩ rĩu wako nĩ honge iria cia bata itirahota kũruta wĩra ũrĩa ũbataire nĩ tondũ iraguna andũ ũkĩũmbe na igakorwo itonyereirwo mũno.
mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua uria niwe mutongoria wa kiama kia DCP ni arakiugire mari hamwe na uria wari kana deputy kana wari Kalonzo Musyoka uria wari munini wa president mararirie na marauga ati o ni monete ati bururi witu wa Kenya ona ni kuri na ngucanio na kambuni imwe ya China iria kuratwikira hetwo kandarathi nega kuoti ati yo ni kuruta wira wa gwaka na bilioni 22 no ati ni mararutururirwo guku Kenya maraigatwo na kambuni yo ati riu iratwika ndikuheo kandarathi yo iraheo angi aria maraneanite ithabu ria bilioni 29 riu ni arauga atiriri Rigathi wa Gachagua ni twirwo gatagati wa bilioni ici mugwanjari hihi ni ikucokerio mundu iringwo ngundi ya ndae kana igukorwo igikatia kuratwika ati mbeca ciraheanitwo ni kambuni ya kuria Ngeretha na riu ni maroria manyitane na bururi wa China mathingiririe na bururi wa Ngeretha nigetha gutiga ndi kwamenyeka kuna kana hihi mbeca ici ni kurira ikurira kana kira kiratumire China wimwo kandarathi ino ukuotete mbeca ciethi ukiringithanio na kandarathi ira iraheanirwo ya bilioni 29 utiganu wa bilioni 7 twikatathine ga kenda. Ulevi wafanya jamaa kulegeza ulimi na kuanika siri za chumbani. Mudurume umwe kurerekana akoretwo ahithite bara iria cikoragwo muciĩ gwake no thutha wa gukorwo anyuite njohi akario ni arakorirwo akĩiguĩka akĩaria rũrĩmĩ rwake rũrĩ rũritũ mũno na arahithuria thiri cia gwake muciĩ. Arauga mutumia ndamurekagĩrĩria aikare ta muthuri, akauga mutumia ndamuheaga irio cia kuria na to uguo tu mutumia ni amwaragĩria ũru na agakorwo akĩmũruma. Tathoma kangĩ ke hau ka muthuri uria ũrakomaga rungu rwa gĩtanda. Niwe ndiho hau ashtaki mume kwa wazee kwa kulala mfunguni mwa kitanda. Niĩ ndĩna ihoya ngoretwo ngĩhoya nĩkĩo itendaga gwĩtukania na maũndũ ma mutumia wakwa, nĩkĩo ngomaga rungu rwa gĩtanda nĩgetha ngĩe na kahinda ga kwĩima na kwĩhinyĩrĩria nĩgetha hoe. Nĩ mĩario ya muthuri ũraiguĩkire akĩarĩria andũ ĩndĩ atindatindĩkwo nĩ arahithũririe na akauga atĩ mutumia wake akoretwo aigĩtwo nĩ muthuri ũngĩ ũronekana wĩna mbeca, nĩkĩo tarenda kũmũkuhĩrĩria oro na hanini tondũ ndangĩenda gwĩtukania na maũndũ mathe ma gũthira. Atindatindĩkwo nĩ athuri-rĩ othe maroire mĩkwenjo na ngũbia marauma maigua ciĩko iria mutumia ũcio ekĩte. Bũrũri wa Kenya ndũrenda gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩa kwa IMF. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ tweterere gũkorwo tũkĩhingũrĩrwo mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 na kũrerĩkana mbeca iria tũrogotete kuma kũrĩ wendia wa shares cia kambuni ya Kenya Pipeline oro ũndũ ũmwe na wendia wa Eurobonds nĩ ũgũtũkinyĩria nginya mwaka kana nginya tũhinge mwaka ũyũ wa 2025-2026. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ministry ya kĩgĩna ĩgĩtongorio nĩ John Mbadi makiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩhota. Mbeca iria twamũkagĩra kuma kwa IMF ciũkaga na maũndũ mangĩ maingĩ, ũhoro wĩgiĩ kuongerera magoti, kũnyihanyihia mawĩra na ningĩ gũkorwo magĩtũrutĩra mawatho maingĩ. Kũrerĩkana tũngĩendia shares cia Safaricom, twendie cia Kenya Pipeline, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũhota gũkorwo wĩhotete ona tũngĩcoka twendie Eurobond. Nĩcio ciĩkĩrĩrwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Andũ arĩa marahotanire mahenya ma Safari Rally nĩ mũndũ ũgwĩtwo Takamoto. Takamoto nĩ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, ũrakorirwo akĩhotana. Marĩ haha Takamoto Katsuta na mũtwarithia wake etagwo Aaron Johnson a Toyota Gazoo na Sami Pajari mena ndereba wake wĩtagwo Mako Salminen a Toyota nĩo marokire namba 2 na nĩ marakorirwo makĩnengerwo kĩheo gĩkĩ kũrĩa gũgwĩtwo Hell's Gate Naivasha na mahenya mau nĩ maratirihirwo mũthenya wa ira kũrĩa Akenya aingĩ maraire jamu-inĩ makinya gũgĩkĩa. Ndaigathe ngathĩti ya Business Daily, ndakora mũhĩa arĩ na ngathĩti ya The Daily Nation na ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩambatĩra ngathĩ wĩra-inĩ no marorwo ũrĩa maheirwo wĩra wa ũtungata wa mũingĩ gũkoneka namba nene mahũthĩrire maratathi ma Google. Ngathĩti ĩroiga maabitha aingĩ nĩ mathiĩte na mbere makĩhithũragio ũrĩa makoretwo hihi nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo arĩ na nyota mũnene wa kũheo wĩra ona kana ũkoroku
makoretwo makihuthira maratathi ma maheni ma githomo na makabatĩrio nginyagia ngathĩ wĩra-inĩ to ũndũ ũrahutia atongoria ũteti-inĩ no nĩ ũndũ ũrahutia Kenya ikĩro ngũrani arĩa makoretwo mandĩkĩtwo wĩra-inĩ wa mũingĩ he rũhonge rwĩtagwo National Qualification Authority na rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩthũrima maratathi ma gĩthomo ma aruti a wĩra na kũrerĩkana gatagatĩ ka andũ kuota ya mirioni andũ 250 arĩa marutaga wĩra ũtungata-inĩ wa mũingĩ harĩ riboti ĩrĩa yaumire mwaka wa 2023 nĩyonanirie atĩ andũ acio othe mahetwo wĩra makĩhũthĩra maratathi ma maigĩrĩra. Kurerwo kuri na mashira 28,000 matwarirwo kuri kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩ oneki na ĩgĩkorwo yareheirwo mashira maya nĩ honge 91 public institution honge cia mũingĩ na nĩ honekire harĩ mashira macio 28,000 andũ 1,280 mahũthĩrĩte certificate cia maheni kana imwe nĩ gũthogwo cia thogetwo. Kũrerĩkana harĩ honge ingĩ makĩria maigana rĩa 95 kũrĩa ministry-inĩ cia thirikari gwatwarirwo ũhoro wĩgiĩ maabithaa 787 na andũ acio othe ningĩ mawathũrimwo arĩa makorirwo makĩambatĩrio kana makĩheo mawĩra na kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ gũkĩonekana mahũthĩrire maratathi ma maigĩrĩra. Rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ ndakora kumagia ũtungata wa mũingĩ nginyagia ũteti-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa maratathi ma maigĩrĩra na igeranio kana maratathi ma gĩthomo ma maheni nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩyumĩragia na gĩkĩro kĩnene. Tarĩu kumagia madagĩtarĩ, nurses kana arigitani orona nginyagia kũrĩa ũtungata-inĩ wa gĩthomo kana arutani kũrerĩkana aingĩ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire honge icio amwe mahũthĩrire gĩthomo gĩtarĩ kĩao kana magathoga maratathi ma gĩthomo makahenania. He mũndũ wĩtagwo Jacinta Hezron Adoyo arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna ĩtagwo Commission on Revenue Allocation CRA na arĩ abithaa wa ngathĩ ya igũrũ arĩ mũteithĩrĩria wa mũikarĩri gĩtĩ. Gũkũ kwa CRA aingĩrire mwaka-inĩ wa 2017 na onanagia maratathi make ma gĩthomo arĩ na masters degree athomeire University ya Nairobi na nĩ athomeire ũhoro wĩgiĩ bachelor degree ya sociology kuma University-inĩ ya Nairobi. No mũico mũnyaka wake ũgĩkinya mũthia, Miss Odoyo nĩ akorirwo harĩ ihinda rĩu arĩhĩtwo mũcara wa ciringi 15,200,000. Mbeca icio igũikinyagia mwaka wa 2023 mũcara ũrĩa arĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 6 milioni 15, you can imagine. Nĩ gwakorirwo gũgĩthũrimwo gũkĩonekana ndarĩ na gĩthomo gĩkĩ augaga athomagĩra Nairobi University. Athiĩ kũrĩa igoti-inĩ agĩtĩkĩra mahĩtia na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yakorirwo ĩkĩcokerio ciringi milioni 3 kuma kũrĩ Adoyo. Towe wiki harĩ ũndũ ũronekana he mũndũ ũretagwo Lawrence Masinde Barasa arĩ abithaa wa maũndũ megiĩ mĩtambo kana ICT Nairobi City Water and Sewerage Company, na ũngĩ ũretwo Felix Ojuang Balamu arĩ mũnini wa abithaa wa maũndũ megiĩ wendia. Nĩmerĩga kũnyitĩkana na mahĩtia mwaka ũcio ũrathirire wa gũthoga maratathi ma gĩthomo kĩao. Richard Munyao Munindi na akĩarĩ abithaa wa ICT kũrĩa gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, gũkĩonekana maratathi make ma gĩthomo kĩa degree kuma Jomo Kenyatta University JKUAT kũrĩa mwena wa Juja onamo marĩ ma maigĩrĩra na nĩ etĩkĩrire gũkorwo mahĩtia maya mbere ya EACC na ĩkĩoya ciringi milioni 3.5 kuma kũrĩ we. EACC kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania harĩ riboti yayo ya mwaka wa 2020 ĩroiga nĩ yamũkĩrire ciringi milioni 12.8 kuma harĩ mũndũ ũretwo Penina Wambui wa Karomo arĩ abithaa wa rũhonge rwa Rural Electrification Authority, rũhonge rwa ũtambia wa hinya wa thitima
andĩkĩtwo wĩra kũu na nĩ akorirwo agĩtĩkĩra mahĩtia ahũthĩrĩte maratathi ma Google towe arĩ na marĩtwa ma andũ angĩ aingĩ arĩa marerĩkana mambatĩrire wĩra kũrĩa ngatho-inĩ cia mũingĩ na nĩ makoragwo magĩtua matua marakũhutia we makarĩhwo na mbeca cia Akenya arĩa marĩhaga igoti no wĩra ũrĩa makorirwo makĩheo nĩ wa maigĩrĩra ona to thirikari-inĩ ya bũrũri na honge ciayo nginyagia kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra kũrĩ na andũ makorirwo maingĩrĩte gĩthomo-inĩ kana maingĩrĩte wĩra-inĩ ũcio na ũhoro wĩgiĩ maratathi marerĩkana nĩ mamaigĩrĩra. Ngathĩti nĩ yandĩkĩte cia waziri wĩtagwo Hassan Joho nĩ minister wa ũtungata kana minister wa ũtonga wa maĩ-inĩ na harĩ na William wa Kabogo harĩ na mheshimiwa Koimbũri wa kũrĩa Juja mheshimiwa wa Malindi wĩtagwo Willy Mtengo Kapseret MP wĩtagwo Oscar Sudi na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu onao no kũragio ciũria ciĩgiĩ gĩthomo kĩao na njĩra ĩhana atĩa ciĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano nĩ ngathĩti ya The Daily Nation yandĩkĩte na coka karatathi-inĩ ga kerĩ wĩigue kũrĩa we ũrarĩ no gũkorwo gũtinoira mbura nene no Nairobi nĩ rũĩ. Rĩu ũhoro wa Nairobi na gwĩkora hatĩka-inĩ thutha wa mbura ĩngĩ nene ĩrĩa yaurire mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ nginya ũtukũ ona tũtianinĩte kiumia kĩmwe tu kuma twacakaya kũrwo nĩ mĩoyo mĩingĩ a Kenya na bamĩrĩ nyingĩ kũrutũrũrwo kũrĩa gũikaraga na gũkiura mbura ĩngĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire President William Ruto akorwo akĩthondeka honge ĩrĩa ĩna honge itiganĩte nĩgetha ĩhote gũthaitĩra ũgwati. Kũratuĩka mbura ĩno nĩ yakorirwo ĩkiura matũra-inĩ ta ma Parkland gatagatĩ wa Nairobi barabara-inĩ ya Ngong'u na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa Gado, Lower Kabete, Kibera, Kilimani, South B, Kawangware, Lang'ata na Lavington, Kisii oro ũndũ ũmwe na Riruta. Kũratuĩka kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũĩ rwa Nairobi nĩ rwakorirwo rwĩna maĩ maingĩ mũno na rũkiuna ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire ona Akenya gwĩkora marĩ ũgwati-inĩ. Nĩ kũrĩ na andũ 13 arĩa mahonokirio rĩrĩa makĩrĩ barabara-inĩ ya Bunyala Road arĩa makwamĩte na ngari me matatũ thĩinĩ. Rĩu kũratuĩka atĩ rũhonge rũrĩa rũrarora ũhoro wa maĩ nĩ rwakorwo rũkĩhota kũmahonokia na gũcoka gũtuĩka atĩ gũtirĩ muoyo wakorirwo ũkĩũra hĩndĩ ĩyo. No mbura ĩno kũratuĩka atĩ nĩ yatũmire kũgĩa na mũhatĩkano mũnene mũno wa ngari ona arĩa makoragwo makĩhũthĩra expressway kũrĩa tugaga gũtirĩ jamu ona nĩ maugire atĩ nĩ kwarĩ na wongerereku mũno wa ngari na hihi ona ũhoro wa jamu nĩ watũmire gũkorwo na ikuũ nyingĩ makĩria nĩ tondũ gũtiarĩ na Akenya kũrĩra hĩndĩ ya Friday ĩrĩa mbura ĩrĩga kura. Rũhonge rwa mũtharaba rũtune no rũthite na mbere na kũria Akenya tũkorwo twĩ maitho na tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maine na mbura na maĩ na iguũ nĩ tondũ no ũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene. Nĩ ndakora President William Ruto na nĩaririe na akauga atĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ hutĩtie matũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ĩgathiĩ na mbere na kũiga mĩtũrĩre itũ ũgwati-inĩ. Meciria na mahoya makwa nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ ciugo cia President William Ruto. Rĩrĩa kwĩrĩga kura gũkũ Nairobi nĩ twakorirwo tũgĩtuĩka atĩ kũringana na rũhonge rwa borithi nĩ kwarĩ na ikuũ 66 rĩu 50 athuri atumia na ciana na ũgatuĩka rĩu nĩ magayanĩtio. Nairobi kwarĩ na ikuũ 33 kũrĩa Eastern 18 Rift Valley 8 kũrĩa Nyanza 4 Gĩcũa-inĩ 2 na kũrĩa Central mũndũ ũmwe nĩ akuire. Gatagatĩ ka andũ acio nĩ kũrĩ na angĩ rĩu aingĩ mũno bamĩrĩ makĩria 2,000 iria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya itigĩtwo itarĩ na ũikaro. Nĩ kũrĩ na mbica cia kĩeha mũno. Ya mbere nĩ ya Akenya magĩkĩrania maĩ-inĩ kũndũ na marutĩte iratũ nĩ kurĩte. Ya kerĩ nĩ barabara ithũkanĩte igatuangwo na kwĩna waya ikĩranĩirie kuo. Ya gatatũ nĩ mũciĩ ũmwe gũkũ Nairobi barabara-inĩ ĩno ya Dennis Street Road gũkũ tũikaraga ũrĩa kũratuĩka rĩu mũciĩ we kwĩrĩirwo nĩ rũthingo na nĩroneka wanangĩki mũnene na nduka ĩmwe kũrĩa Grogo nĩ ya wendia wa indo cia spare ĩihũrĩte kĩguũ na nĩ harĩ na ngari ĩngĩ haha ya akuire nĩ maĩ na rĩu ĩihũrĩte gĩko na ĩgatigwo yanangĩkĩte na ũguo nĩguo gĩkuũ na mbura ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mathĩna ma gũkũ Nairobi. Karatathi ga kana na ga gatano nĩ twahutĩrio na njĩra njega ici cia IBC gũkorwo twarĩtwo magoti-inĩ nĩ mawakiri na nĩ mawakiri maingĩ matwarĩte IBC magoti-inĩ makĩenda marĩhwo ciringi bilioni 4.2 kuma gũkorwo nĩ mamarũgamĩrĩre mwaka wa 2013 na rĩu marenda gũkorwo makĩrĩhwo mbeca icio.
kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na maũndũ megiĩ kana macira nĩ koretwo ĩkiuga no nginya andũ acio maikare thĩ na macire ũrĩa megũkorwo magĩcokerio mbeca ciao. Ici cia ene kana ici cia ene ngari iria twĩtaga breakdown, atĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ngari ya kwĩgucagio nĩ ngari icio twĩtaga kana ngari icio tũkoragwo tũgĩta breakdown, nawe ũgakorwo ũkĩrĩhio mbeca nyingĩ mũno na kũrerwo atĩrĩrĩ, Nairobi yaya gũkorwo ĩtarĩ na ngirimiti maiguithanĩirie na ene breakdown, ĩndĩ maabitha kanjo na ene ngari ici bas nĩ ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ makoragwo maiguithanĩirie. Mudavadi nĩ aguthũkĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia gũcira na bũrũri ũcio igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa matwarirwo kũu makarũe mbara. Angĩ marauga ciana ciao ciathire kũu matoĩ maũndũ megiĩ mbara kana mataingĩrĩte thĩiniĩ wa mbũtũ cia mbirarũ, rĩu maronekana mbica-inĩ mekĩrĩte kana makuĩte mĩcinga. Ici cia karatathi ga 10 nĩ cia mũng'ethanĩro ũyũ nĩ Mũturi JB, Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa maraugire atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtige kana nĩgetha makambuni matiga gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ thirikari, no nginya mũikie William Ruto nja, mũtikamũikĩrie kura, reke tũguthũke gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Na page 15 ndakinya ho ndakora ibuku rĩ haha rĩna rangi wa ĩno nĩ purple. Nĩ purple leo yandĩkĩtwo call to power na hena mbica ya Aturi aroiga atĩrĩrĩ, no gũthoma mũthomi nĩ William matũ marĩa nĩ ma William arathoma ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Aturi rĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩongerera tamu ĩngĩ, ũrĩa ũngĩthurwo tamu ĩngĩ. Aturi arathurirwo ya gatandatũ kuma 201 na rĩu rĩ kwĩna mbũtũ ciũkĩte gũkũ cia bũrũri wa Faranja kũrĩa Mombatha, mbũtũ kana thigari 800 ketũkinyie hau. Page 1 ĩrauga atĩa ya The Standard tũrĩkie. Nĩndakena tondũ Jeff ũmũthĩ ndũnagweta cia mũbira. Thank you very much. Chelsea nĩrahũrirwo nĩ timu ya Newcastle United bao ĩmwe gwa kĩbũgũ na Arsenal yerekeire kũhota ligi. No thothaga hena mbica ng'emu mũno ya mũndũ gwĩtwo Chief Justice Martha Koome, no kũratuĩka nĩ under fire. Atĩ rĩu ithuĩ hau kabere gwata kuma rĩrĩa twarugũririe gatiba itũ mwaka wa 2010 kũrĩa magoti-inĩ maitũ kuonetwo rwĩ rũhonge rwa kwĩyatha rwa gũtua matua na kĩhoto, no rĩu nĩ rwĩkorete hatĩka-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ rũingĩrĩirwo mũno nĩ ũtongoria wa bũrũri na president, na ũgatuĩka atĩ rĩu kaũndũ kanini kauguo kũrĩa thĩinĩ wa executive mekoraga magĩkarũmĩrĩra. Nĩ kũrĩ na mũbango ũrĩa ũroneka atĩ nĩ wa gũcenjia na gũtua matua marĩa matarakenia mũingĩ. Nĩ kũrĩ na gũteanĩria na kwaga gũtĩa ona mawatho marĩa matuĩtwo, oro ũndũ ũmwe na kũhũrwo transfer kwa jaji na matua gwata rĩa matua matarakenia thirikari. Rĩu nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na guoya mũnene mũno atĩ president na ũtongoria wa bũrũri waya gũtuĩka nĩ ũkũingĩrĩra magoti mũno nginya maremwo nĩ kwĩĩra mata. Rĩu nĩ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũtaaramu wa maũndũ ma watho ũgwĩtwo Patricia Bunyesa Ageya augĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa majaji matuĩka atĩ matanatuithania cira nĩ mathamio, nĩ kuga jaji ũngĩ ũgũka ekwambia werũ, nĩ njĩra ya gũteanĩria macira, gũcerithĩria oro ũndũ ũmwe na kwaga kũhingia watho. Ici cigetwo arauga etagwo de novo thĩinĩ wa watho cia katathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na gakana thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Tondũ wa mũcaũri na igana kwa igana, reke tũkinyie ngathĩti hau. Rĩu nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 7. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia.
murimi umuthi twi guku Lalanasi Farm na Lalanasi Farm Laikipia. Guku nikuo turathie na mbere na guthoma, no umuthi ingĩenda thome uhoro wa mumera wa mwanya ni njarĩtie uhoro waguo maita merĩ kana matatũ, na mumera ũyũ wĩtagwo chamomile. Wagĩtonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona uhoro wa chamomile. Marĩtwa njĩtagwo Simon, ngoragwo haha Lalanasi Farm. He mumera ngoretwo ngĩmũrĩka mũno, na mumera ũyũ wĩtagwo chamomile. Chamomile ũkaga maita merĩ, wĩtagwo German chamomile na wild chamomile. Rĩu ĩrĩa bata mũno nĩ nyamũ ĩkwĩta German chamomile. Chamomile ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mumera ũhana beniko, na ũmeraga ũgakinya nginya maru-inĩ, na nĩ mwega, ũkũheaga kĩndũ twĩtaga calming effects. Mumera ũyũ ũngĩthondekaga cai naguo, ũthondeke kĩndũ gĩtagwo chamomile tea, nĩ ũgũpunguzagĩra stress. Ndĩraigua ũtarĩ calm, ũtarĩ na thayũ, wanyua gacai kau nĩ gakũheaga kĩndũ twĩtaga calming effect. Chamomile ithondekagwo ta herbal tea. It is basically ta ũrĩa ũthiaga ũgetia herbal tea. Chamomile ũkũmĩthondeka ta ũrĩa ũthondekaga turungi waku, na handũ ha gwĩkĩra turungi macani rĩ, rĩu haha nĩho ũgwĩkĩra chamomile. Angĩkorwo nĩ ũkĩendaga gĩa na cukari nĩho ũgĩkĩraga cukari. Handũ harĩa wĩkĩraga macani gaciko kamwe kana gatibagi kamwe rĩ, nĩho ũgwĩkĩra chamomile gatibagi kamwe, kana wĩkĩre gaciko kamwe ũgĩkoroge na gacai gaku ũnyue ũkĩigua wĩ very calm. Na njĩra nguhĩ nĩ tarĩ harĩa tugaga kwĩna mũthũngũ ũrĩa ũkire akiuga hena coffee, hena tea. Rĩu ĩno nĩ chamomile, nĩ ta cai no ti wa macani. No ũcio nĩguo cai andũ marona ũrĩ mwega gũkĩra cai wa macani, kahũa na koko, tondũ nĩ ũrakũhe calming effect. Na pia nĩ ĩtũmĩkaga na gũthondeka nyamũ ciĩtagwo essential oils. Oils ici itũmĩkaga ta hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩronda no ihakwo hau, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyamũ cia inflammatory, nĩ waimba handũ, ndawa ĩyo thuguaga hau nĩyo ya chamomile. Nayo nĩ ĩtheragia ngothi na ĩkanyorokia ngothi piũ gacaina gũcaina. Tacokera haha ha chamomile. Mumera ũhana beniko, na ũmeraga ũgakinya nginya maru-inĩ, na nĩ mwega, ũkũheaga kĩndũ twĩtaga calming effects. Mumera ũyũ ũngĩthondekaga cai naguo, ũthondeke kĩndũ gĩtagwo chamomile tea, nĩ ũgũpunguzagĩra stress. Ndĩraigua ũtarĩ calm, ũtarĩ na thayũ, wanyua gacai kau nĩ gakũheaga kĩndũ twĩtaga calming effect. Chamomile ithondekagwo ta herbal tea. It is basically ta ũrĩa ũthiaga ũgetia herbal tea. Chamomile ũkũmĩthondeka ta ũrĩa ũthondekaga turungi waku, na handũ ha gwĩkĩra turungi macani rĩ, rĩu haha nĩho ũgwĩkĩra chamomile. Angĩkorwo nĩ ũkĩendaga gĩa na cukari nĩho ũgĩkĩraga cukari. Handũ harĩa wĩkĩraga macani gaciko kamwe kana gatibagi kamwe rĩ, nĩho ũgwĩkĩra chamomile gatibagi kamwe, kana wĩkĩre gaciko kamwe ũgĩkoroge na gacai gaku ũnyue ũkĩigua wĩ very calm. Na njĩra nguhĩ nĩ tarĩ harĩa tugaga kwĩna mũthũngũ ũrĩa ũkire akiuga hena coffee, hena tea. Rĩu ĩno nĩ chamomile, nĩ ta cai no ti wa macani. No ũcio nĩguo cai andũ marona ũrĩ mwega gũkĩra cai wa macani, kahũa na koko, tondũ nĩ ũrakũhe calming effect. Na pia nĩ ĩtũmĩkaga na gũthondeka nyamũ ciĩtagwo essential oils. Oils ici itũmĩkaga ta hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩronda no ihakwo hau, kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyamũ cia inflammatory, nĩ waimba handũ, ndawa ĩyo thuguaga hau nĩyo ya chamomile. Nayo nĩ ĩtheragia ngothi na ĩkanyorokia ngothi piũ gacaina gũcaina. Reke tũmenye chamomile rĩ ĩhandagwo atĩa na ĩna thoko? Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda, ndũhitanjaga mabataro maingĩ tiga kũheo maĩ tu peke yake, na nĩ mũmera thaa ici wĩna thoko mũno, tondũ thaa ici thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Na ndũranid maũndũ maingĩ tiga watua tũmahũa tũu ũgathiĩ ũkadry tũmahũa tũu, arabu rĩu ũgathima ũgatwara mũmera thoko. Na nĩ mũmera wĩna demand mũno, tondũ thikũ ici andũ nĩ marenda watinda kũndũ kwĩna inegene mũno, nĩ wenda hwainĩ handũ ũngĩ-relax ũnyue gacai ka chamomile. Chamomile ũthiaga ũkoya tũmahũa tũu ũgathiĩ ũkahura tuta-inĩ, wahura tuta-inĩ nĩgetha ũgacoka ũgatransplant. Weekly tondũ nĩ mahũa marashoot nĩ ũrĩkoraga na rĩngĩ na week nĩ ũratua maita ta matatũ. Ĩka ĩmwe nĩ ũgũtua kilo imwe nyingĩ mũno, na ndigwĩciria thaa ici kwĩna mũmera ũngĩkorwo ũgĩtua kilo ta icio nyingĩ in terms of weekly na ũkũhe mbeca instantly. Mũmera ũyũ ũgĩtwo chamomile, thoko yaguo nĩ mũmera ũrĩa mũmithie. Oguo watua mũmera ũyũ wa chamomile mahũa mau, kilo iria tuire 10 nĩcio womithia, ũgũcoka ũwendie wĩta around 2 to 2.5 kgs cia mũmera ũcio wĩ mũmũ, na ũcio nĩguo wĩna thoko. Na chamomile no mũrĩmi wona wahanda
kama mwele no kumitua mieri iyo itatu na mieri ino itatu ri o wiki uratua maita matatu na njira nguhi no utwire ate chamomile ni mumera mwega chamomile riru handu ha kurima mbembe urime kindu kiraikara mwaka ni kirigwitia fertilizer uhure dawa chamomile turameguru kindu twitaga organically no gathumu na tumai na chamomile yaku ikagira koguo nginya cost ya production igukorwo ethokite thi koguo ni ndingi advice mundu rathi kurima mbembe kaborime chamomile tondu nona ni ukwenderia mundu aguthi kuruta maguta na he mundu riu guthi guthondeka powder ino ya chamomile tea ni wega njuge ati ni tukuragia mimera maingi thiini wa Kenya ringi ni tugukorwo tugikuria mbembe mboco marigo na indo iria ingi no hihi chamomile no ituteithie makiria na hau ndikuongerera namba cia mugunda uyu wa Laranasi ni ndaitiga hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Laranasi farm njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi tutikarore mwena umwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira uke mauri kavaru ni magawaru oga arati itiruti tutaici. Nĩ kahinda kangĩ rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa imwe cia rũcinĩ. Kahinda ga gũthomerwo mohoro mathako Inoro FM kana mathako Inoro FM tukiririkanio nĩ Inoro FM thaa imwe cia rũcinĩ. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mudavadi umuthi niguo arambika miario na thirikari ya Russia itemi-ini ria kugeria kuhonokia a Kenya aria maigiritio bara-ini ya Ukraine. Amarigitari hamwe na mung'ethaniro gukumithia thirikari makiuga ni irageria kuigirira urugamiriri wa thibitari wa riri wa andu kiumbe wa The Nairobi Hospital, na Iran iroiga ndiri na itanyo riothe ria kwambika miario ya gwetha thayo na mabũrũri ma Amerika hamwe na Israeli. Wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, kwa sababu ile mzozo uko pale Nairobi Hospital. A private district, polisi wameingilia kwa nini? Kujaribu intimidate watu, kwa sababu kuna wakora wanataka kuchukua hiyo hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Ucio no itaji muno wa bia, otokiigua ati kwina macukuru matakinyiritwo ni mabuku ma ucio no itaji wa bia na njira itagiriire. Na ruo runene muno ngoro-ini yakwa ni gukorwo haria ndokaga gucarithia ciana ciakwa irio ni macinite na ndakora ibanda citũ no gũcinwo iracinwo ni andũ macinite indo citũ. Rũcinĩ rwega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene na marĩgĩtarĩ nĩ manĩrĩire mũkana wa kwambĩka mũgomo ihinda o rĩothe kuma ũmũthĩ, magĩtetia kĩrĩa maraiga nĩ gũthagathagio kwa rũgamĩrĩria thibitarĩ kĩũmbe wa riri wa andũ kĩũmbe wa The Nairobi Hospital. Kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya KMPDU moigĩte ndagĩtarĩ Bob Bwaka na Samson Kinyanjui manyitĩirwo itũmi cia maigĩrĩra. Ona kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkũmithĩtie ikinya rĩu gĩkiuga kũrĩ na maabitha amwe thirikari-inĩ
merĩgĩrĩire kwĩgwatĩra kana gũkorwo marĩ na uge harĩ ũramati wa thibitarĩ ũcio. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro harĩa maroiga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na njama ya kũingĩrĩra na gũtũma maabitha ayo harĩ ũramati wa thibitarĩ ũcio, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Jethan Kamau. Thibitarĩ wa riri wa andũ kĩũmbe wa Nairobi Hospital nĩ gũmĩirwo nĩ gĩcanjama kũrĩa arũgamĩrĩri na thibitarĩ ũcio makoretwo manyitĩtwo nĩ maabitha borithi kuma gatano ga kiumia kĩhĩtũku. John Obwaka na Samson Kinyanjui makoretwo mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mũthaiga, huku nao Valerie Gaya na Chris Bichage marĩ kandurumu borithi-inĩ ya Pangani. Nĩ ndeto ĩkomithĩtio nĩ bamĩrĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU ndagĩtarĩ David Jatela na mũtongoria wa gĩkundi kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩwe Charles Kanjama. To snatch up a 79-year-old man from his place of work is a man who has been serving this country in various capacities for the last 50 years all across the country. He has no criminal history. He is not a flight risk. He's not a danger or a threat to anybody. That a doctor gets abducted at his place of work while he's seeing the patient. He left mothers there in a very bad status. It is quite unfortunate that an investigation that has been ongoing, the DCI decide to arrest persons on a Friday or a Saturday so that they can spend the weekend behind bars. Ona gũtuĩka mahĩtia marĩa matũmĩte ana acio kũnyitwo matirĩ maramenyekana, ndagĩtarĩ Atera nĩ arutĩte mũkana wa mandagĩtarĩ kũiga mĩro thĩ wona ndeto ĩno yathiĩ na mbere. Whoever arrested Dr. Obwaka has to make him to be released before the midnight. Otherwise, we're going to ask every doctor that you are not safe in your clinics tomorrow. You are not safe at your place of work. And we must stand against an injustice. The Law Society of Kenya and us lawyers, we are going to take action against any officer who is found to be liable for this kind of actions that constitute promotion of impunity in our country. Nĩgĩko gĩũkĩrĩirwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Aya nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM nĩwe Edwin Sifuna. Wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya. Kwa sababu ile mzozo uko pale Nairobi Hospital, a private dispute, polisi wameingilia kwa nini? Kujaribu ku-intimidate watu kwa sababu kuna wakora wanataka kuchukua hiyo hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jethan Kamau. Mendekithia mathingira wa iregi magwetia nyongerera ya kĩgĩna no marathiĩ na mbere gũtuthũra ciũria nyingĩ kuma kũrĩ mũingĩ hamwe na atongoria ũteti. Nĩ thingira wa iregi ũretia ciringi birioni 17 mwaka-inĩ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna wa 2026-2027 kuma ciringi birioni 7.7 iria ũrahetwo harĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna, na gũtuĩka mahũthĩro macio nĩ makĩrũkĩtie na makĩria ma ciringi birioni 2 na mirioni 700. Na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee ndagĩtarĩ Fred Matiang'i oigĩte agĩkaiũkia ũtongoria bajeti ya thingira wa iregi ndĩgakorwo ĩgĩkĩria ciringi birioni 2. Aheanĩire ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Murang'a rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere gũkũmithia ciĩko cia wĩitangi wa mbeca, makiuga mbeca iria thingira wa iregi ũretia ya gũkorwo arĩ njama ya gũtigĩrĩra ikũhũthĩka harĩ gũtabania kambeini. Mwandĩki witũ Joeli Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Thikũ nini tu thutha wa thingira wa iregi kwendekithia kuongererwo kĩgĩna makĩria kuma harĩ bajeti ya ciringi birioni 8 nginyagia ciringi birioni 17, rĩu atongoria a mũng'ethanĩro nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na mendekithia macio. Tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Ũrĩa warĩ minister na oho mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akomithĩtie thirikari akiuga thingira wa iregi nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ya wĩitangi. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. That is what's happening. Kama namna gani wananchi? That's what's happening. You know, hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema wala nyinyi nipei kazi muone. I'll cut that budget
by 80%. 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. Mahũthĩro ma ofici citiganĩte cia thirikari mathiĩte na mbere na kwambatĩra, ona thengia wa President William Ruto kwĩranĩra kũnyihia mahũthĩro ma thirikari yake. Ndeto ĩrĩa Akenya makoretwo magĩtetia na njĩra nene. I called the whole of government and we agreed that we must live within our means. We're going to reduce our budget from 4.2 trillion to 3.7 trillion so that we can live within our means. Mabe matige campaign cia tene, mabe matige ũitangi wa mbia, marehe maendeleo. Ucio nĩ ũitangi mũru mũno wa mbia, o tũkĩigua atĩ kwĩna macukuru matakinyĩrĩtwo nĩ mabuku. Ma ucio nĩ ũitangi wa mbia na njĩra ĩtagĩrĩire. Thirikari yũrĩtio gũcaĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na kũnyihia ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, na handũ ha ũguo kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩkĩhũthĩka na tabarĩra cia ũkũria. Ithuĩ no tũũrie thirikari ĩrĩrĩre Wanjikũ mũkenya wa kawaida to nĩ ũromĩra 16 billion ici no kore finance ĩyo ĩngĩ cigakinya 30 na mũkenya nĩ ũromĩra. Yatirĩ mũndũ ũngĩ ũromĩra, niĩ no hoe President Ruto ageria kũiguĩra tha mũkenya, na Wanjikũ augire mama mboga tondũ okanirie akiuga nĩ mama mboga amũiguĩre tha biũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ nja ya bũrũri na minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Kenya Musalia Mudavadi ũmũthĩ nĩguo arambĩka mĩario na thirikari ya Russia nĩguo kũgeria kũhonokia Kenya arĩa maingĩrĩtio mbara-inĩ ya Ukraine. Mudavadi aratongoria ũjumbe wa thirikari mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow kũrũmĩrĩra makaya ma bamĩrĩ cia anake arĩa marĩkĩtie kwandĩkithio na kũingĩrio mbũtũ-inĩ ya mbirarũ cia Russia na gũtũmwo mũhari-inĩ wa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine. Gũkinyagia rĩu andũ matanyihĩire 10 raia a Kenya nĩ moragĩirwo mbara-inĩ ĩyo, angĩ makũmi maingĩ magaikio ngono. Riboti cia rũhonge rwa ũgacerũ ikĩmenyithio mbunge-inĩ atĩ kũrĩ na Kenya makĩria ma ngiri ĩmwe marĩkĩtie kwandĩkithio mbara-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia makĩria. Kumana na namba nene ya Akenya arĩa makoretwo makĩiywo maiyo na kũingĩra ita-inĩ rĩa mbirarũ cia Russia, rĩu thirikari nĩ ĩtũmĩte ũjumbe mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow kũũria thirikari ya Russia ndĩgakorwo ĩkĩandĩkithia kana kuoya Akenya kũingĩra ita-inĩ. Nĩ ũjumbe ũrĩa ũtongoretio nĩ minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi agĩtanywo kũgĩa na gĩikaro na minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Russia. 16th of March, the head of the Russian Foreign Ministry, Sergei Lavrov, will hold negotiations with the Prime Cabinet Secretary for the Diaspora Affairs Cabinet Secretary of Republic of Kenya, Musalia Mudavadi, who will be in Moscow with a working visit from March 15 to 18. During the meeting, they will be discussing the current state and prospects of development of traditionally friendly Russian-Kenyan relations, delineate practical steps to further reinforce political dialogue and contacts on different avenues. Ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri yugĩte mũcemanio ũyũ ũrĩa ũgũtabanio ũmũthĩ ũkũrongoreria Akenya arĩa maingĩrĩte ita-inĩ kũrekererio, arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Russia makĩrũĩra bũrũri wa Ukraine makorwo makĩrekererio, ũndũ ũmwe na mĩĩrĩ ya Akenya arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ ĩkorwo ĩgĩcokio na mũciĩ. To grow mutually beneficial partnership in trade, economy, humanitarian spheres and other spheres. Mũkĩtĩrĩria ũbaruthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Russia ugĩte Akenya 160 nĩo marĩ mbara-inĩ, Akenya 252 arĩa makurutwo kwa ihinda rĩrĩ, 48 magĩcokio na mũciĩ, 10 magĩkuĩra mbara-inĩ, nao Akenya 38 me thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigiti. Ĩndĩ rũhonge rwa ũthuthuria rũkiuga makĩria ma Akenya 1000 nĩo marĩ mbara-inĩ, aingĩ magĩtahwo nĩ ũndũ wa mbeca iria makoretwo makĩrĩrwo. Ile kinafanya usikie unataka kwenda huko ni hii pesa kwanza bonus 2 to 3 days. Ukifika Russia utakuwa umewekewa, alafu salary ni 280,000 per month. So ukiangalia hiyo, ukifanya hiyo hesabu unaona by the time namaliza contract ya mwaka moja, juu contract unapewa ya mwaka moja, itakuwa nimejaribu kusetu kidogo hivyo. Maya mũkĩtĩrĩria famĩlĩ nyingĩ cithiĩte na mbere na kũgirĩkana ciana ciao gũkuĩra mbara-inĩ mabũrũri-inĩ ma Russia na Ukraine, na arĩa angĩ kũnyitwo mĩgwate. Niĩ ndacokire kuona mwana ũcio mbica-inĩ ena uniform cia thigari na mũcinga, na mwana ũyũ ndarĩ ahutia mũcinga, ndoĩ mũcinga nĩ kuga atĩa. Rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũgĩtwĩkĩra ihoru maki. Rĩu ona nĩ tũrakĩrigwo kana aragĩtwara andũ matoĩ mbara na ti thigari, ciana cia kuma na gĩcagi igatwarwo ikaneo mĩcinga. Rĩ nduona ũhoro ũcio ti mwega, gũkũ ararutaga wĩra wa kitari mũkawa-inĩ. Na ile huku mahuda hiyo ngombe akagirwara uniona ni ngirwara tokana ka ugatire ithe ni nderete handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mũciĩ watu winotana.
nĩ ngatho Werwa Mwangi. Tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu, na borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kwĩrwo erĩ arĩa maracukĩrwo ciĩko cia ũici wa ndigiri na iria ikoretwo igĩthĩnjwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ndirũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ya irathĩro. Erĩ acio maranyitirwo thutha wa bunda 25 gũkorwo ciohetwo gĩthaka-inĩ gũkĩrĩkana irarongoreirio gũthĩnjwo na gũcoka gũkorwo ikĩendio nyama. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Atuma twikwe bunda icio nĩ ikoica gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa mbere kwĩna bunda hau itarona. Bunda itarona ndũngĩnjĩra no ithiĩ kwendio nĩgetha ikarute wĩra. Koguo nĩ kuonania nyama iria nyingĩ tũrarĩa gũkũ Mwea na Kĩrĩnyaga in general nĩ cia bunda. Kanyama ka bibu te ũraheo hakuhĩ kwota na nĩ tũigua twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu ici nĩ tuona nĩ mambĩrĩirie. Koguo nĩ tũngĩhoya arĩmi a bunda nyitanai. Nĩ makaya marĩa makoretwo kuo kũrũmĩrĩra ũici wa bunda, kũrĩa bunda ikoretwo ikĩiywo na njĩra nene na gũkorwo rĩngĩ igĩthĩnjwo, na angĩ magĩũkĩra magakora nginyagia bunda ciao nĩ ciyĩtwo. Kĩroko nĩ njũkĩrĩe thinacara ndakora bunda ciakwa 4 ciothe nĩ kageti nĩ gakune ndathiũrũka taũni yothe ndakora ndĩraciona. Thenya wĩra bunda 25 rĩrakorerwo ikĩonekana thĩinĩ wa gĩthaka kĩmwe mwena wa Ndirũkũ. Thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo arũmĩrĩirwo arĩ na bunda 5 acirutĩte mwena wa Nguruvani. Riboti ĩrĩa ĩra bunda cionekana ithiĩte mwena wa Ndirũkũ ĩrarĩ bunda 5 ihũrĩtwo, na thutha ũcio tũreka ũtuĩria wa kũrĩa bunda icio iratwarirwo na tũrakĩmenya nĩ ha irĩ. Twatire kwaria na OCS wa Wangũrũ Mr. Mwaniki twarara gĩthaka kĩu tũikarĩte bunda icio 25 nĩ tondũ nĩ tũrekũagĩra bunda icio na gũkorwo cia kũiywo, na twahota gwetha mwanake ũrĩa ũrahũrĩte bunda icio atuonia ũrĩa ũngĩ mararuta wĩra nake, no nginya ihinda rĩrĩ arĩa maratuĩka nĩo maragwagĩrwo bunda matirĩ maratuĩka ma kwĩonania. Kũringana na cibu wa location ya Kĩarũkũngũ Henry Kariuki, marekwa bunda ici irendaga gũkorwo igĩthĩnjwo thutha wa gũkorwo nginyagia bunda imwe itironaga, na kwa ihinda rĩrĩ irĩ police station ya Wangũrũ gũkũ ekwĩrwo erĩ magaikio ngono. No ũndũ wa kũmakania atĩ tũrerwo bunda ici iratwaragwo gũthiĩ kwendio kũngĩ ikaruta wĩra. Bunda ingĩ itirahota gũthiĩ. Bunda ici wara ũgima wacio wa mwĩrĩ imwe nĩ hinyĩrĩrĩku mũno, koguo na ithi mangĩenderio nyama matekũmenya. Mũthuri ũcio nĩahotire kuona kuga nũ ũramwĩtĩrĩte wĩra ũcio, nake ũcio tũrĩkire kũmũnyita. Anyitwo nĩoigire ũrĩa arahetwo wĩra nĩaheagwo wĩra wa kũgũra bunda nĩ atumia erĩ, no gũkinya thaa ici atumia acio erĩ matirĩ mareyumĩria nĩgetha makiuge nĩma bunda nĩ ciao. Na bila iborithi irungu rwa OCS wa Wangũrũ Police Station. Mwingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja nyama iria ũkoretwo ũkĩrĩa, kuona mũthenya wĩra bunda iratanyĩte gũkorwo igĩthĩnjwo nginyagia ingĩ itirabota gũkorwo igĩtwara. Nyama ici cia renja gũkũ street-inĩ ciagĩrĩirwo kwehera ona it's hygienic. Ndakaria Ministry ya Health yarekereirie nyama ikuagwo na polybok, noguo kwarehire ũici wa bunda na tũkaheagwo nyama itarĩ certified. Riboti rĩno rwa FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ona kwĩ itũũra-inĩ rĩa Maigoya wodi-inĩ ya Kamara kũrĩa Kuresoi ya Rũgongo na Ikuru, aikari nĩ maratetia ciĩko cia ũici wa bunda makiuga nĩ irurumũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Moigĩte ciĩko ici iratabania nĩ andũ matakũrĩkanĩte na magathĩnja ndigiri na gũcoka gũthiĩ kwendia nyama kũrĩ andũ matarekũĩra. Niliweza kuamka asubuhi, nikaweza kutafuta nikakosa punda yangu mali ninaifunga, na nilipokuwa nitafuta kitu mwendo wa saa 12 nikaipata kwamba imechinjwa tu karibu na shamba yangu, lakini shamba ya jirani. Tuseme hii punda imekuwa kama ni nguvu kwangu. Sasa wamenichukulia, sijui nitaanzia wapi. Na ningependa sana serikali ifuatilie ijue hizi punda zinaenda wapi na wao wanakula kwa nini wanakula punda. So wangekula hata kitu kingine. Na huyu punda amekuwa akitusaidia. Hapo huyu punda anabeba nyasi ya ng'ombe. Sasa ng'ombe atashinda leo na njaa kwa sababu hakuna nyasi yenye ataletewa leo. Leo na kile kiratumakia ri. Ni kwa tondu bunda area no gutire bunda nyingi. Marekia bunda ri tigo kigira ng'ombe ri. Tondu bunda gutire guku ru ngwiciria ri megukinina makenina ri. To ng'ombe megukigira. Utugo wao ya thirikari imenyore gututeithia. Rũrĩa mare nyama reja arĩa marĩ ya matu arĩa marĩ ya thambutha. Inya mugwiciria icio iroka ikarutwo guku igathia andu mathi kweyo. Mundu kwenda aikare cojo muno waingira andu mbucĩrĩ-inĩ ukarwarĩkĩra ũrarĩ. Nja ya bũrũri, thirikari ya Isiraeli nĩ yanĩrĩire atĩ kũrĩ na matũũra maingĩ makĩria ĩrarongoreria gũtharĩkĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Mwaria wa mbũtũ cia ita IDF nĩwe Efi Defrin
aheanite ndumiriri no mathaa manini thutha wa Israeli gutharikira icigo cia ithwiro na gatagati ga bururi ucio wa Kiarabu. Nake minista wa maundu manja ya bururi thirikari-ini ya Iran Abbas Araghchi oigite matire na itanya o riothe ria kwambika mĩario ya gwetha thayu na Amerika. Aroiga mbere ya mbara yo yambĩrĩirie mũthia-inĩ wa mweri wa kerĩ nĩ makoretwo makĩaranĩria na Amerika no ĩndĩ ĩkĩaga gũkorwo ĩgĩtĩa ũiguithanio ũcio. No, we never asked for a ceasefire and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes, and this is what we have done so far, and we continue to do that. So this is a war of choice by President Trump and the United States, and we are going to continue our self-defense. We don't see any reason why we should talk with Americans, because we were talking with them when they decided to attack us, and that was for the second time. There is no good experience talking with the Americans. We were talking, so why they decided to attack us? Riboti iyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ, no rĩu JK nĩ arĩkĩtie kũingĩra nĩguo tũtware kũrĩa iharo-inĩ tumenye ũrĩa ciana cia atumia iregangara na gũkorwo igĩting'ũria iharo-inĩ. Karibu mũno ribari. Thank you mũhĩa. Asante sana, good to see you. Good to see you too. Weekend irarĩ njega. Irarĩ njega mũno. Nĩ ĩrarĩkĩrĩria wega. Kawagĩthaka. Kawagĩcesa. Ndona ũrĩa waingĩra. Irarĩ njega mũno. Na nĩgũkĩonania rĩu mbarathi no irathiĩ igĩkaga atĩa? Ikinyihaga. Mbarathi irathiĩ ikĩonanagia atĩrĩrĩ. Igĩtigithũkanagia na kĩrĩa. Ikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ. Atiruta nganja. Nĩ gũkinyĩte rĩ. Yes. No ũgũtirũ ndũtanganja. Ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ũyũ Jeff. Korwo Michael Carrick nĩ okĩte Man U mbere. Bas. Eta mbere korwo Amorim nĩ abutĩtwo kabere rĩ. Harĩa marĩ rĩ. Arsenal rĩu ĩngĩramira na kĩgokora, but for now reke tũmarathimĩre. Andũ arĩa maratũhĩngĩcithĩra maratũhĩngĩca mũno rĩ thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ Man City. Tondũ Man City kũringana na twarĩ na mwĩhoko nao rĩ na nĩ tũigithĩtie mũno nao rĩ nĩ matũmĩte tũthiĩ hathara nene na magatũma tũnyũrũragio tondũ twarĩ na mwĩhoko atĩrĩrĩ Man City rĩ nĩ ĩgatuonia atĩrĩrĩ andũ arĩa paceta nĩ andũ arĩa no gũteng'era na mateng'eranagia na mũteng'eria magacoka makaumĩra harĩa mũico ka mũico ũkona mũndũ ũcio nĩ ehera tiga kũhotanaga rĩu no Man U ĩ sawa matuo rĩ mĩaka mĩingĩ mwetereire mĩaka mbaũni mwetereire rĩu akĩrĩ o Gen Z arĩa mekuo baithĩrĩ waya Gen Z matirĩ mona Arsenal ĩgĩcinda kĩndũ ndĩrĩa kamona kama maingĩririe nguru ka mĩaka 16 imagine gatiarĩ gaciare last time Arsenal ona athaki acio aingĩ kũu mathomaga ng'ano na mabuku in fact rĩu kamona kaurĩ nĩ aciari ake mathaka. Yes, in fact ona ũngĩeheria mĩaka ya ũrĩa rĩ onake atakĩrĩ Gen Z hĩndĩ Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa twĩrana na weekend po wahĩtana na bugutha yote rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke bantu moja onginyi haru-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria koretwo ikĩgangara ũndũ mũna gwĩtigũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Ndereba wa ngari mũthemba wa Toyota Gazoo Rariwana Takamoto Kaltuta anatigire Obra Berry kuhuna kuhuriria arĩa angĩ na kũhota macindano ma mwaka ũyũ ma WRC Safari Rally na anatuĩka ũhotani wake wa mbere thĩinĩ wa thĩ. Takamoto na kuma bũrũri wa Japan na mũteithĩrĩria wake Aaron Johnson
Johnson marahutirie Karurigi na second 27 na kukonania ati nimeharirie wega muno gukorwo makiotana thini wa macindano macio tondu makoretwo makigeria kwa ihinda ria miaka mingi na rita riao ria gukorwo akihotana na kuonania ati ona mundu anageria atia no nginya arihotana. Anakorirwo akirikia mbere ya Andre Fomax wa kuma kuria bururi wa Faraja na ngari muthemba wa Hyundai Shell Mobis WRT guku Sami Pajari wa kuaga kambuni ya Toyota nake arari wa gatatu. Riu kuringana na murugamo wa Mateva Katutsta hande wake ni wakeri thini wa murugamo ucio na ni thutha wa LV Evans na point ithatu iria matigithukanitio nake na Evans ndarethi akidanarikia macindano maya tondu ni aritairirio muthenya wa Jumamothi ni tondu wa ngari yake gukorwo ikigia na mathina maingi odumwe na Oliver Solberg. Uhotani ucio wa Takamoto ni onakenirie nginya njorua ya tene macindano ma ngari guku bururi-ini ni wetagwo Patrick Jiro. Is incredible. More Taka has been here. Good experience. A very nice Japanese young chap. This is incredible. Japanese. First time in 34 years a Japanese has won the World Championship. First was the Mitsubishi driver who won in Ivory Coast. Jiro Shinozuka back in 92. And now Takamoto comes. It's fire in Japan. Oho Jiro ni anagathiririe itua ria President William Ruto ria kugate macindano maya mwaka ukite magakorwo makiharirio ni kambuni kiumbe. Safari is unique, just like His Excellency the President said, and it's good that he has given it to the private sector so that it can be moved up to the next step level. And one of those step levels is to sell the merchandise. The people wearing the merchandise for Safari, caps, t-shirts. There was none. There was nothing, none of that. And it needs now, from my experience and point of view, today is Sunday. It needs to start on Tuesday. Riu nitugweterera macindano ma mwaka uyu ungi na uria magakorwo makihana na nitugenda kuria mwana wa Naivasha uria mberi gakorwo ikiumburo hindi yo. Reke turore horo igi ligi ya Ngeretha iria gukinyirira withiete na mbere na kuhiuha itugi thutha gukorwo timu ya Arsenal no ithiete na mbere na kwambatiria utongoria wayo thiini wa ligi ino guku matimu ya Manchester United makigerio nao gukorwo makigara thiini wa bitikaini ici. Muthenya wa ira ngucino iria irari kuo ni timu ya Crystal Palace magithaka na timu ya Leeds United na timu ici irauma kifugu kwa kifugu guku timu Leeds United makirikia mari athaki 10. Manchester United kuitukira athaki ao nguthi aria maragirira mweke wa kumagiriria goru Casemiro odumwe na Kunya na Sesko makigena na mwihoto kwa na uhotani wa goru ithatu gwa kwa imwe magithaka na timu ya Aston Villa na gukorwo makiambatiria matatha mao thiini wa ligi ino kuria riu mari na point 54 na mari na baithatu thiini wa murugamo guku timu ya Manchester City na mari na point 61 na matigitwo na point 9 ni timu ya Arsenal haria mari na mweke ucio gukorwo magitongoria thiini wa ligi ino mena point 70. Hari ngucanio ingi timu ya Nottingham Forest matinegirania ona kida timu ya Fulham guku timu ya Liverpool na timu ya Tottenham Hotspur na manatigire maiganaine na goru imwe kwa imwe thiini wa ngucanio ingi na wena kurigithakira kiharo-ini kia Anfield na gukinyira riu timu no ya Liverpool iria onekaga ikimera giki hota gukorwo kionanio hotani no indi kwa inde riri maikitio nginya namba 5 na point 49 na muri haro-ini ni bamba moto sana. Jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muremi, huthira Agvanta 500SC kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ironekana Groveti ni gukuhiriirie. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Kahawa bora na Agvanta. Thomera kothi ya nursing, theatre technology kana nutrition thukuru-ini wa Imperial College. Macerere honge-ini cia mwena wa Thika kana Naikuru wiyandikithia match intake amu marakwe kothi cia gikiro kia iguru kiria urabatara. Hura 0719223223.
we mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga kahũa, handa mbegũ cia Kenya Seed ta Hybrid 513, 520, 517 na DH04 wamũkĩra magetha maingĩ na ũndũ mwega nĩ atĩ itirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice. Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilistake 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itaniboost. Sijakuwa na win frequently, na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, gender zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩandũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mũciĩ watu ginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro radio se torarito to budia to avendo vito che ragongi umarora kokoko kana modoko hadi mwe wa oleire pothenya wa Jumamosi niyo maando alirie beliere na gesuje que kwino kigena oge moyathe uhorere tadutura na thutha-inĩ nĩ ũkona irĩhi. Nĩndoka mũnyandi nĩndagĩcoka. Nĩndoka kĩmere nĩndagĩcoka. Weni mwendwa kuigua ciaku ikĩario tondũ nĩwe njata yakwa gũcuka gote nĩwe ũtũirie mũciĩ wakwa memeringĩrĩrie tu mamenyere gũgĩtuona ũria magĩtura gwatea nĩ thundo erĩ gũtũkwene gĩkĩrĩndĩ wakĩona gĩtikĩrĩ mwĩki wega ũkanjĩra gathiĩ gethe kũrĩa kwĩngũ gũtirĩ nyama indo itionagwo nĩ ithayo kwaga mbũri nĩ kwaga mũka nathiĩte gwetha indo mwenda ndiathiĩte maica mũnyeti nĩndoka mũnyeti nĩndagĩcoka nĩndoka kĩmere nĩndagĩcoka.
na kiugo mariagire ta kothi mameneire bunda hunyo na nowe mateirie muoyo negere igere ciendaine citire magone mwatu ndokanguĩte gũkua werũ ũyũ ũrenda mbĩahiũ nĩguo mwere mwega maĩraba ũmenyagwo wathiĩ ikũmbĩ nĩwende thurĩire wiki hatiarĩ nganja ngĩkwenda na rĩ na nyendia ingĩ mwendwa mbogo nyingĩ itarĩ thathi cianyũthagĩra kamarĩ thutha-inĩ ngĩtwo mũthuri nĩndoka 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 mũnyendi nĩndagĩcoka nĩndoka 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 kĩmere nĩndagĩcoka Rũboro kũinĩtwo rũcinĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Nyokabi ndĩreciria nĩ special dedication kũrĩ mũndũ wake tondũ wakĩigua kũrĩa ararire Saturday nĩndagĩcoka wakĩrarire kwa mathĩ Saturday ũgĩtiga mũthuri akĩhangaikia akĩrugagĩra matumbĩ ona inyuĩ nĩ mwendaga gũkorwo mwĩ out mwĩ wika tutakire tuika na twari na muthe tigo ndakwira atiriri riu nwendaga gukorwo we out of your marriage a bit ogwo mwendaga ona ithuĩ nĩguo tuikaraga tukiendaga inye muka actualize ithuĩ tukaga nĩ mu actualizeaga mũno rĩu gũthiĩ kwa mathĩ nĩ ũrecia hena ũtiganu gũtirĩ ndũĩ no ũgĩthiĩ ndũĩ kwa mathĩ no ũgĩthiĩ ithaa rĩmwe ũkorwo ũkiuma handũ hangĩ ũgĩthiĩ rĩu twana twakwa ũngĩthiĩ by the way hangĩkorwo hena gĩconoko tũthiĩ na thimũ akĩrĩ ona ũtakĩrĩ na mwene mathaa mau kĩngĩkorwo gĩgĩconoko kĩnene mũno tũgũcoketie kwa mathĩ na ciana ciothe mũria ngwĩraga atĩrĩrĩ atumia no macokagio kwao ĩni kwa mũciari tondũ no mũnjikaria thĩ atĩ ũguo rĩu mũnjohe mũngĩnjokia mũnjohete tũtingĩkuoha mũngĩnjokia na njĩra ũngĩcoka kahora ndũĩ ta rĩu mũndũ wa kanitha twenda gwĩkĩrwo gĩtambaya kuga ndirona mbere twenda gwĩkĩrwo gĩtambaya mũnene ta rĩu nĩ watũmwo nĩ mũrenda kũnjokia tũtiragũcokia tini ngũka nĩ gĩtonga ndikwenda kiuga atĩrĩrĩ gĩtonga nĩ watũmwo na chifu ũrĩkũ chifu wa kũu harĩa hanyu tũngĩũka kwanja ĩni tũgũtwarĩte mũno kĩrĩu moja kwa moja rĩu mũnjĩte Nyokabi kana mũkacokia u tũtigũgwethera arata aku meke atĩa magĩkwarĩrie tondũ ndũrakĩhora atĩrĩrĩ kũria nĩ ngwĩra mũtũrĩre ndũrenda rĩu ũrimũ wa mũthemba ta ũcio urenda andũ mahũrithanie hakiri mamenye ũrĩa megũkũra rĩu nĩ tũtĩ cia gũikara atĩ twathiĩ gũciracira niĩ rĩu tũkarutana nguo na kata mbere ya aciari akwa tigũkũrutana tigũgĩcokio na njĩra ũragĩcokio mũnene na njĩra kũ nĩgũcokio ũracokio na njũrĩte ũrĩa waigua ndĩrĩte wĩra atĩ tondũ nĩ njũrĩte nĩ ndĩrethwo na gũkũ bara acha tikũra ũguo gũkua atumia ũguo mamakua tikũra ũrĩte ũguo okay ũrĩte nĩ ũrĩte mabuku-inĩ ta rĩu wahagio ũkanguhĩrĩria mũthuri nguo ũkandũkeruke mũndũ hagĩ mũndũ hagĩ nĩ wenda ngũcia nĩ wenda ona gũtirĩ mũndũ njemanĩtie nake ndĩreciria nĩ haha ndĩreciria nĩ haha ona gũtirĩ mũthuri nĩ ngwĩraga ndakwĩra atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe hagĩte barabara-inĩ rĩu tũgũcokia gwa ciari nĩ ingĩthiĩ njuga imeretwo na maji ndĩreciria nĩ rĩrĩ nĩ haha ũguo nĩ wacanduka acha ndirĩ handũ ndacendu na rĩu rĩ ndũngĩkĩnjigĩrĩra ndirĩ na nĩ ndauga atĩrĩ tinie by the way ĩyo ti yakwa nĩguo tũrauga imeretwo na maji kwa ndevu taboreke tukarime kidogo kamwira soka ukatusiria mukenda kutusiria murimi wa mboco kahũa mĩcungwa na horticultural crops kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Billionaire. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 2.5 grams na ĩkahota kũhũrana na tũtambi ta scales, white flies, muthigiriri, aphids na thrips. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa indo cia ũrĩmi na gĩthimi gĩa 25 grams o nginya kilo 1. Namba nĩ cio cirenda gũkũnengereria mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na endia. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey 0757 790
387 0797 090 396 murimi wa mboco kahawa micungwa na other horticultural crops na waigua dawa ĩyo ĩrenda gũgũteithĩrĩria na ĩtagwo Billionaire nĩ dawa njega mũno makĩria. Rĩu nĩ kahinda kega kwamba gũikĩria tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na wona twacokereria tũke twarie mũndũ nĩ inũkio kwa warehe problem. Rĩha ũkue honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills ũkawe gwatĩre discounts ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Mabati maku ũrareherwo harĩ ũrĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku kũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩra thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ĩtĩkĩra ngwĩte mũrwaru rũcinĩ rũrũ, ndinagwĩta mũrwaru nĩ tondũ wĩ handũ haragũtura, ona kana atĩ nĩ tondũ hita rĩngĩ he handũ thiĩte thibitarĩ, kana hita rĩngĩ atĩ nĩ kuga atĩ nĩ ndĩratanya ũrware. Aca, no ndagwĩta mũrwaru tondũ wa rĩrĩ, niĩ nawe ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkana atĩ ndarĩ acerera thibitarĩ. Nĩ ũrĩ wamenya hita rĩngĩ nĩ ũkoragwo na rights ciaku kana haki ciaku wĩta mũrwaru ũrabatara kũmenya. Na tondũ ndithirĩ cindĩ ikarĩ njukire nginya gũkũ Nyandarua County, The Pine Hospital kwa Dr. Ngaruia, na nĩko tũrenda kũruga ndeto ici. Ndagĩtarĩ thengio wa mbui wĩ gũthiĩ thibitarĩ he andũ arĩa ũkoraga nĩguo andũ acio ũkoraga makoragwo me thĩinĩ wa station ĩyo gũkwamũkĩra we na gũgũtungata. Tene aciari aitũ marĩ anini ndagĩtarĩ monagwo tarĩ Ngai. Angĩaugire ũkũrwo igego na rĩtegũtura no nginya rĩke atĩa rĩkũrwo. Angĩaugire nĩ ũgũthĩnjwo ona ũtekũmenya ũrathĩnjwo nĩkĩ no nginya ũngĩekire atĩa ũngĩathĩnjirwo. Tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga patient rights kana haki cia mũndũ mũrwaru. Koguo ũmũthĩ twĩ andũ arĩa metagwo activists tũrahũrĩra ndebe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Haki rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ tugaga nĩ haki yake kwamũkĩrwo. Hasa thikũ ici nĩ tuonete kana twanona TV-inĩ kana tũkaigua redio-inĩ mũndũ nĩ athire thibitarĩ ena emergency acokithio. So haki ya mbere he mũrwaru nĩ kwamũkĩra ũrigiti hĩndĩ ciothe athiĩ thibitarĩ na emergency kana ena mbia kana ndari. So haki ya mbere nĩ ĩrĩa tugaga universal right to emergency care. Emergency care nĩ kuga nĩ wagũthwo nĩ ngari ũbatiĩ ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũheo ũtungata wa emergency ũtekũrio marĩhi. Thutha wa kũheo motungata mau hĩndĩ ĩyo no ũrio marĩhi thutha wa kũheo motungata. Wĩgĩkwo kĩndũ twĩtaga stabilization of the patient. Ĩyo nĩyo haki ya mbere na nĩyo haki ya bata mũno ũndũ no yuge kana nĩ ũgũtũra kana nĩ ũgũkua. Koguo haha twambaga kũrio atĩ ũrarĩha na kandi kana ũrarĩha cash kana na kandi ya thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa we twara thibitarĩ na magũrũ maku na ti emergency, hĩndĩ ĩyo nĩ ũbatiĩ kũrio maũndũ macio ũndũ thibitarĩ icio nacio cina andũ mararuta wĩra mabatiĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩcio. No ũngĩthiĩ thibitarĩ tuge wĩ mũtumia nĩ wanjia kura na nĩ wathiĩ thibitarĩ wĩna mbia kana ũtarĩ ũbatiĩ wambe ũrigitwo. Thakame ĩyo ũraura yambe ĩrũgamio kaira wĩtĩtio ona ciringi ona ĩmwe nginya mũndũ wa accident ũngĩgũthwo nĩ ngari kana wagũthĩrwo Mombatha kana wagũthĩrwo Gĩthumo na tuge wĩna kandi yaku ya insurance na rĩngĩ nĩ ũcagũrĩte thibitarĩ fulani na rĩngĩ wĩ Mombatha no thibitarĩ yaku ĩ Gĩthumo, ũbatiĩ ũtonye thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ kana ũtwarwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau hakuhĩ. Na nĩ haki yaku kwamũkĩrwo nĩ thibitarĩ ĩyo wĩna mbia kana ũtarĩ na ũheo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga first aid. Ĩyo nĩ haki ĩmwe ya bata mũno ĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya.
haki ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ kana the other right nĩ kĩndũ twĩtaga right to information. Kana ugakorwo wĩna ũkĩerethwo kana ũkĩheo information ya thĩna ũrĩa ũkũrehete thibitarĩ. Ĩyo nĩ kuga ũngĩũka thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ agũthima nĩ amenya wĩna mũrimũ wa pneumonia. Nĩ haki yaku ndagĩtarĩ gũgũtarĩria pneumonia nĩ kĩĩ na ĩkũrigitwo atĩa. Ũngĩũka thibitarĩ nĩ werwo nĩ ũgũthĩnjwo, nĩ haki yaku nginya gũcaina atĩ nĩ wetĩkĩra nĩ ũgũthĩnjwo ũtarĩ ũrathĩnjwo. Nĩ haki yaku ndagĩtarĩ kana nurse kana andũ arĩa mararuta wĩra thibitarĩ gũgũtarĩria gĩtũmi gĩa nĩkĩ kĩratũma ũkorwo gĩka atĩa ũgĩthĩnjwo. Ĩyo nĩ information. So nĩ right to information. So ũratarĩrio mathĩna marĩa woneka wĩnamo hatarĩ kũhithĩrĩra, hatarĩ kuongerera, hatarĩ kũrutaruta. Good. Tũgũtigĩra hau. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Adhiambo. Uka. Ukwali ati omuthi. Ekiomba. Ndĩragĩire homa. Ndĩrĩ kĩomba. Ũranyuire maĩ mahehu. Aca. Ũthiĩte mwanake. Ndũgũtinda ũgĩkĩra magoti. Ndĩraikũrĩte gĩthũri gĩothe. Rĩu ti Ngai kana ngoma marwarĩte. Nĩwe mũrwaru. Ona tiarĩ ũronirie gĩthũri. Arĩ ũronirie gĩthũri-rĩ. Matirwarĩte marathiĩ na mbere na mĩbango yao. Ona ngũkaga ngũria atĩrĩrĩ, ciana ici citũ cia airĩtu-rĩ cirathiĩ nyondo inja-rĩ, kaba taramenya ngui ĩkoragwo na nyondo 8 na ĩraragaja. Haiya. Atĩa. Githĩ matikũrwara? Nĩmekũrwara. Ĩni. Heho yoka. Mũndũ nĩ ekĩre nguo cia ũrugarĩ. Riũa rĩaka rĩararĩ. Ĩkĩra cia hũthũ. Koguo ona waingĩrĩte atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ ona mbũri-rĩ ĩtũragio nĩ rũĩ. Nĩ wega kũmenya mahinda. Andũ mangĩranaga tũgũtinia harĩa. Mwena ũyũ. Ndakĩraga kũrora mahinda-ĩ. Nĩgũtaũkwo nĩ mahinda. Ndahingana. Gĩthiĩ ũnyue mũgwa nũgũ-ĩ. Na maĩ mahiũ. Atĩ nyue nũgũ. Mũgwa nũgũ. Ũyũ tũtirangagĩria. Tinageria ngũkũ igĩathimũra. Ona ikoa nĩ ũrire kĩhoma. Gathere no akorwo naguo. Ona gathere ti mũno. Gathere ndoĩ mũno maũndũ macio. Ndĩkwĩraga arĩ mũkũrinũ. Ũngĩenda kũmenya maũndũ macio wega-rĩ, ũrĩa mũthuri wĩtagwo Wanjaũ harĩa Kuu Rivers nĩwe ũheanaga mataro mau. Ndathiĩ ao nĩ akũndugĩra ndawa. Ũkũinũka wĩ mũhonu. Wanjaũ akĩrathimwo nĩ Ngai. Wanjaũ ũkĩrĩ na mũgeni mweterere njĩra okĩte. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, humbĩrai mĩĩrĩ. Nĩguo. Kũhumbũria mwĩrĩ nĩguo gwatũma njikare ũũ. Nĩ ũguo. Ĩna gĩthauti kĩega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Aya, dawa maita merĩ mũrĩmi Green Life Crop Protection makũrehire dawa ya kũrĩmĩra mboco ĩtagwo Bentagran Top. Ĩno nĩ dawa ĩranina kanyeki na thangari thĩinĩ wa mũgũnda waku ĩkĩra mililita 50 thĩinĩ wa mbombo ya lita 20. Hũthĩra rĩrĩa tĩri ũrĩ na ũgunyu na rĩrĩa mũmera ũrĩ na mathangũ merĩ nginya mathangũ matatũ. Arĩmi othe nĩmekũmenyithio atĩ kambuni ya Green Life Crop Protection makũrehire dawa ya kũnina tũtambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tũngĩ tũingĩ thĩinĩ wa mĩmera ta gĩtũngũrũ, nyanya, mboco, waru, cucumber na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Billionaire ĩrĩ na dawa igĩrĩ iria irĩ na ũhoti wa kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yaku. Ĩkĩra gramu 2.5 thĩinĩ wa mbombo ya lita 20. Mũrĩmi wa waru, nyanya, mboga na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩkũrehire dawa ĩtagwo Trinity Gold. Dawa ĩno ĩna hinya wa kũrigĩrĩria na kũhoria mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na heho. Trinity Gold kana ikoragwo igĩthimwo 50 grams kũrĩ lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩronekana duka yothe ya dawa cia ũrĩmi. Wĩbange mũthikĩrĩria, namba nĩcio ici twenda gũkũnengereria nĩgetha hote gũkorwo ũkĩhũrĩra andũ a kũrĩa kwa Green Life na hote
na mundu uyu kana andu aya marakiendia dawa ici 0757 79387 na 0797 090396 aria na mundu gwitwo Harrison orodo na Joyfrey na nimekota gukorwo magiguteithiriria na njira iria njega iriko mundu wandika ndumĩrĩri arauga atia? Nimesema mwenye anasema tusiende kufanya kazi Russia atupe kazi Kenya, la sivyo Russia tutaenda, hatulazimishwi, tunajitakia wenyewe, hiyo no propaganda. Okay, no meguthie ona tuge ona tubamenere ona kana meki atia ti kwirwo marerwo ti gwathwo marathwo nio marathie riria aciari marakaya tukarira ni tondu wa wagi wa mibango iria ikuo ciana citu ikuite ikonjera kuria Russia ni ndakwiria mwiciririe witu utacenjie umuthi turaria mundu ugwitwo cabinet prime minister ugwitwo Musalia Mudavadi aguthiaga kuria Russia nigetha maranirie na atongoria akuo nigetha methe njira ya uria mangĩhonokia wa mbere tonturero twina makiria anake aitũ ngiri ng'imaka moneke kana macoke gũkũ bũrũri-inĩ. Aya rĩu nao marauga ithuĩ mwende kana mũtiende, marauga mũtatũhe wĩra no tũgwĩka atĩa no tũgũthiĩ. Ndonire mwandĩki wa mohoro wa CNN ekĩte rũgano rũu na ngĩona anake aingĩ mũno magĩingĩra thĩinĩ wa inbox yake kũmũria mawĩra macio meha, kũmũria mararĩhwo atĩa, kũmũria mangĩthiĩ atĩa. Nĩ kuonania bũrũri witũ wa Kenya mawĩra nĩ magire na njĩra nene mũno, nĩkĩona kĩitũ o kanya gothe mangĩonaga gũthiĩ gwetha wĩra nĩ megũthiĩ. Ndiũkanĩronete hĩndĩ kwa seneta wa Kiambu ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa arendaga mũndũ wa kũhũra mbica na kũediti, gwathire andũ makĩria ma 500. Ona yeye ũngĩ maraugĩte marenda tu mũndũ ũmwe wa kuga kũrathia andũ 3,000. Yes, it is quite sad andũ matirĩ mawĩra na nĩ twagire piu tondũ tuge to president atongoria aitũ nĩ aingĩ mũno korwo maikara thĩ kũgĩa na mũbango mwega wa gũteithĩrĩria gũthondeka narĩ mawĩra tukaugaga o mwaka nĩ twethera narĩ andũ 100,000 anake aitũ 100,000 makoleji citũ ma university wakorwo nĩ TVET nĩ nyingĩ mũno macoke maheo startup capital wakorwo nĩ taxi igoti rĩgũithagũithio mũtige kũrĩhia ciana citũ mabeca maingĩ mũno certificate taru ukienda kwambia kaundu uretu certificate handu hakwĩwĩtio nginya ndethi yaku. Rĩu rĩ ũngĩrora rũgano rũrĩa rũkuhithũrĩtio kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩ rũrauga andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mahonge-inĩ cia thirikari aingĩ ao nĩ kũgũra magũrĩte maratathi mao kana nĩ diploma kana nĩ degree kana nĩ masters kana nĩ PhD. Namba nene ya andũ arĩa mararuta wĩra maobici-inĩ ma thirikari kũrerĩkana nĩ kũiya maiyĩte maratathi. Andũ acio maiyĩte maratathi rĩ ciana iria ithomete genuinely rĩ ciana iria cithiĩte thukuru igathoma mĩaka 4 mĩaka 6 mĩaka 7 mĩaka 8 rĩ magakĩona wĩra rĩ na nĩ twagĩkungirie wara. Nĩkĩo ndĩroria Tondu gutire mundu wina guarantee no rugoro wake hani ati hindi ria twakorwo uria turorire ruo na twakora uria andu maririre tugacuka ciana citu ikauga ona muge kana mutige no tugwika atia no tuguthie Russia ungigicoka twike magacoka ciari oru nio macokaga guka guku kwa Inoro anirira ituteterei na no igwa already mwana arauga kabanga kwire na kuu tondu kuu kwina ni kuona wira ni kuona mbeca agu ndakumaka ni uria maundu marathi na mbere ni desperation ya kirathi kia iguru no thirikari ri iri na uigirĩrĩki wa gutuhe mawira indi ndwakĩigua thirikari ni weregwatĩra indo mundu mũno weregwatĩra indo ciothe mathibitari mathukuru wa mwĩrĩ maundu ma matenda ici cia kambuni ici cia betting ino anyita riu ri acareke ngwire as long as wewe muoyo ri as long as we muoyo ona ithu haha turi ni gwetha mbia no rithe tutikiri ona haria tungĩciondera rĩ kautaronire Rafael mundu ngiota kuiganira gutire ona wetha ici ũngĩneo ngiri haha nĩ mũndũ ũragia katangĩ kũnengerera 5 waneo 5 wendaga 10 waneo 10 wendaga 20 waneo 20 wendaga 100 ũguo nĩguo tũmbĩtwo tutiganagia ithuĩ tutiganagia mbia rĩu sasa wewe utapika kelele ukuriha makelele mana riha
kue honokia mbeca makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utangetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mabati makura reherwo hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu umuthi kugerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro ukireherwo nĩ Inoro FM. Rucini rwega muthikiraria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a kahũa kuma Thothaitĩ ya Baragwi mwena wa Gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ magunĩkĩte na mĩngũrwa ya kahũa itina 30,000. Rĩrĩ nĩ itemi-inĩ rĩa kuongerera ũrĩmi na magetha ma kahũa bũrũri-inĩ. Felix Mwai kuma gĩkundi gĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩ orĩtie arĩmi mwena ũcio kuoya mweke ũyũ kwararamia ũrĩmi wa mũmera ũcio. Na nĩ tũramenya gũkũ no gũtwanjĩrĩria New KPC nĩ twĩtũ ĩna mũbango wa kũbana kahũa the whole county na the whole region. Na arĩa mekũgĩa mũnyaka wa seedling iria cioneka ũmũthĩ, please kai tũthiĩ tũbande. Na nĩ twakena tondũ nĩ tũkuongerera kahũa gũkũ Baragwi o ũrĩa tũkoretwo tũgĩtongoria. Ningĩ arĩmi acio nĩ macokete makamũkĩra thirĩ wa ciringi mirioni 200 kuma kĩgĩna gĩa Cheria Advance Fund. Mbeca ici citanyĩtwo gũteithia arĩmi gũtangĩkĩra mabataro mao hamwe na kũrĩhĩra ciana ciao cukuru. Na nĩ ĩteithĩtie arĩmi mũno nĩ ũndũ wa gũtua kahũa, kũmagũrĩra fertilizer, kũmagũrĩra ndawa, na nĩkĩo society ya Baragwi ĩthiĩte wega na nĩkĩo akoretwo na kahũa kaingĩ na kega. Nĩ twareterwo kahũa ka Batiani karĩa gatagwatũka nĩ mĩrimũ mĩingĩ na tũra expect nĩ ũndũ wa kahũa kau nĩ tũkuongerera production itũ ona kwaboteka maita merĩ. Ngorono ya wonjoria. Rĩrĩ bũrũri na wonjoria mathiĩte na mbere na gũtara hathara nĩ ũndũ wa indo gũthũkangio nĩ mbura ya munĩko. Thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene cia gũcũngĩrĩrwo nĩ gũka na bajeti ya thaĩrĩra nĩguo kũgeria gũthaitĩra hathara ĩrĩa ĩraumania na mũiyũro wa mbura. Nĩ ũndũ ũngĩhinga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere iria thirikari ĩratanyĩte. Mũtaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Stephen Gachie nĩwe warĩtie ũũ. Ũguo nĩ tũgũkĩona thirikari cia kaunti hihi ĩkĩgĩa na variation ya budget kana supplementary budget na tuone mbeca ikĩrathire harĩ ũkũria wa bũrũri kana gwĩka other development project igĩthiĩ gũthaĩrĩra kũrĩa infrastructure iragĩthũkire. Koguo nĩ kuga hihi thirikari nene na kaunti ĩgĩcenjie priority ciayo na ĩremwo nĩ gũkinyanĩria maũndũ mamwe ĩratanyĩte gũkinyanĩria harĩ kuota ya mbere na hihi harĩ kuota ya kerĩ ya mwaka ũyũ wa 2026. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Gitwa mohoro nĩ megũkorwo magĩũka nĩgetha tũnyitanĩre nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ na maguta matinongererwo bei marĩo harĩa tũragũragĩra na tondũ ũrĩa thoko ikaire na mbara ĩrĩa ĩkũrĩa Iran-rĩ, it could be. Rĩu mathogora ma maguta maikarĩte oro ũguo nakuo kũrĩa Gĩthũngũri nĩ kũrĩ na mbara tondũ nĩ kũmenya mũthuri ũgwĩtwo seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Father nĩ maruzĩte maitũ wao na gathikwo kana gũthikwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Mĩtahatũ. Rĩu ndĩronire ngucanio ya kĩeha ya gĩconoko maũndũ mamwe-rĩ tũtiamũĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aracakaya kũria ona ethũ yaku ona mũtarĩ ndũgũ tũrekaga mũndũ ũcio acakae nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo ena ihinda tondũ mahinda mothe nĩ mariũka. Ũhoro wa gũcokanĩria nĩ ũriũka, ũhoro wa gũtuĩka atĩ kwa ihinda ta rĩrĩ no twambie kũgucania tũgĩthimanaga hinya. It is quite sad
na it's such a ni uhoro wa giconoko na wa kumenererio muno kuratuika ati kuri na ndiukane mubunge urerikana ati ni atumite maabitha mathie mabure hama magirie gwikwo igongona ndirakiguire igongona riu gwikwo muthenya wa umuthi tutige gwikuhura maundu ma uteti ni uteti wa maundu ma uteti ni moteti na no gukorwo ndunyendete no gwakinya ni maundu megie gikuo ni maundu megie kiriro gwakinya maundu megie gikeno mirimu na maundu mangĩ ta macio tugakorwo tugekira kaũ mundu kani kaundu kamwe mundu kani tutige na horo wigie bara kaũ mundu kani ona tondu riu ri warugaga nake ni atubokaga na power ri ndaiguaga andu makiuga ati power is transient ni ndaiguaga tukirwo no korwo wi handu urona ta wina hinya muno no muthenya umwe ri hinya ucio ni ugakinya handu thire ni wageithio ni Steve wakora Kiambu viende na ukahe mundu gatiri ucio niwe woiga wika no ti othe moiga uguo nyuka icia niyo ya kuria Russia na ni makiandika bururi atiriri Chemtoria Nyox agekati ngine 17 million ni two term tugura kwandikira hau arauga unginengero no kuga 17 tu ndirabatara 17 onake we uyu we mwene we tumwire thaa ici angineo icio ni tene ona tiga kune ona tu opportunity ate ucio na president ero ni atumanirwo kuri indo imwe twandikaga tu twandike ndagio ucio ni mwana inji mzalendo acha ndagio ya moyaga ngiri magana mere ucoke unjate mundu ni aro mutore wake ndagio ucio kurigana na uria araria ri ni mundu mwihokeku na wendete bururi wake ndakwithia atiriri kwenda riri kanua kendagia ki kendagia ithiuruka ne goto kawakindengera thimo gikuyu mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambie kũrĩa gĩcũa-inĩ na gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir rĩu nĩ atetetie mũtaratara wa wandĩkani gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena ũcio. Nassir aroiga aikari a gĩcũa-inĩ nĩ makoretwo magĩthitũkanio harĩ wandĩkani ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mĩario ĩno ĩroka thikũ nini tu thutha wa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia ũheani wa mawĩra tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ niwe Francis Madi. Akiaria mwena wa Changamwe hĩndĩ ya ũheani wa mbeca cia basarĩ, gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Swamad Sharif Nassir oigĩte ũheani wa mĩeke ya mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha ndũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra ya waraganu, akiuga mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtigwo na thutha. Juzi tuliona nafasi za kazi zimetangazwa za bandari na tunataka kujua zile nafasi za kazi zilipotangazwa watoto wangapi wa Changamwe wamechukuliwa katika nafasi hizo. Tunataka kujua watoto wangapi kutoka Nyali wamechukuliwa, wangapi kutoka Kisauni, wangapi kutoka Likoni, Mvita, Jomvu na maeneo yote ya Mombasa. Na ukiona viongozi wanaongea, hawaongei ni sauti zao. Viongozi wanaongea kwa niaba ya watu ambao kwamba ni wanyonge walioko chini yao. Mweneno wake mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Changamwe niwe Omar Mwinyi oigĩte kambuni nyingĩ cia gĩthirikari iria irĩ mwena wa gĩcũa-inĩ citirĩ na ũrũgamĩrĩri o wothe wa andũ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Mashirika yote ya serikali yako ndani ya Mombasa. Tunaanza na Kenya Ports Authority. Iko wapi hiyo?
Haya, hakuna hata director mmoja wa KPA ambaye anatoka Mombasa. Ni haki hiyo? Kenya Maritime Authority, waziri wake ni waziri wetu kutoka Mombasa. Hakuna hata mtu mmoja anayetoka Mombasa. Is that fair? Mashirika yote haya yaliyoko hapa ndani ya Mombasa yote yako pale, hakuna hata mtu mmoja kutoka Mombasa. This is the time to speak out. This is the time to be heard. This is the time to raise your voice. Mwenendo wake munini wa spika wa bunge ya kaunti ya Mombasa niwe Fadhili Mwakarani akiuga ni nginya mbeũ njĩthĩ kuma Mombasa maheo mĩeke ya mawĩra. Tunaomba tushirikiane sisi kama viongozi, tuhakikishe na tujue ni vijana gani ambao wamechukuliwa pale. Hatupingi kuwa watu wachukuliwe Kenya nzima, lakini tunataka pia sisi vijana wetu wa hapa Mombasa wapewe kipaumbele, kwa sababu hino kidogo itapunguza pia kuambiwa watu wa Mombasa kazi yao ni mahadarati, si ndivyo? Muthiaine wa mwaka muthiru urugamiriri wa gicukiro kia meri kia Mombasa ni watangathire mieke 296 ya mawira na kuria makiria ma andu 500,000 meyumiririe kuhoya mawira maya. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Injinia kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangop nĩ makũmithĩtie ngero ĩrĩa maratũngirio thutha wa ibanda ciao kũmundio mwaki. Maugĩte wĩkinaĩ ũcio ũratabanirio nĩ ene nduthi arĩa nao marerutaga mathata thutha wa kibikibi ya umwe wao kũiywo nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana. Marenda arĩa makuruhanĩte na gĩko kĩu matacũkĩrio makinya ma kĩwatho tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure. Atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Injinia mararokire kũrũrũngana mũthenya wa ira na gũcina ibanda imwe gatagatĩ-inĩ ga taũni magĩteta kumana na ũmwe wao gũkorwo aiyĩtwo nduthi. Ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire marakara ma ene ibanda icio makiuga ti kĩhoto atwarithia a nduthi kũruta mathata na ibanda ciao. Ndĩna ruo rũnene mũno ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkorwo harĩa ndokaga gũcabithia ciana ciakwa irio nĩ macinĩte, na ndakora ibanda citũ no gũcinwo iracinwo nĩ andũ angĩ macinĩte indo citũ makaiya iciko cia andũ arĩa a OB iria mathũkũmaga nacio. Ona tũrarigwo atĩrĩrĩ, nduthi-rĩ na hoka-rĩ na andũ a OB-rĩ cirokanĩra ha? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa tũrenda kũmenya. Maugĩte atwarithia acio marabatiĩ kũhũra riboti kũrĩ borithi na kũreka ũthuthuria wĩkwo kuona o hatirĩ handũ makuruhanĩte na ũici wa nduthi ĩyo. Gũkĩra haha ũguo tũikaraga harĩ na ibanda ikinya iria tũrutagĩra wĩra, ibanda ithano nĩ thiu tha ici nĩ thiu. Ta rĩu gĩakwa niĩ nyendagia thuiti na ndauma thuiti njũkaga ngahacũra ngoka ngendia ngwacĩ. Haha gĩbanda gĩakwa nĩ ndĩrarĩ na gĩbanda na iratha ithatũ ũtukũ nĩguo ndĩrakorirwo ndabokora mũrigo ũcio. Thaa ici hatirĩ ndiũĩ kana nĩcio mahehirie kana nĩcio matwarire kũ. Andũ aya a OB ndururu ciao na iciko ciao nĩ njie nao maracinire ibanda citũ tondũ nduthi yao nĩ ĩraiyirwo. Ithuĩ citũ tondũ nĩ ciraiyirwo tũkũrĩhwo. Andũ a nduthi nĩ matunyanyaca, ithuĩ tũgĩũka rũcinĩ haha tũrakora atĩrĩrĩ mũndũ wĩra wake nĩ mũhinge. Haha nĩho twethagĩra wĩra. Rĩu-rĩ tũgũteithĩrĩrio no nĩgetha tũhote gwĩka atĩ kuona kĩhoto gitũ kũhota gũcokia mawĩra maitũ. MCA wa wodi ya Gathara Geoffrey Kamwana nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akiuga ti kĩhoto atwarithia nduthi kuoya watho moko-inĩ mao, gũkũ akĩranĩra kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo kĩhoto gĩkinyanĩrio. Tũtingĩthũkia wĩra wa andũ a nduthi nĩ ũndũ wa mũndũ. Gũtirĩ nduthi ĩngĩkua gũkũ mũndũ ona ũmwe ĩtarĩ irima ĩrĩa ĩkoragwo atĩ irima rĩu nĩrĩo registered. Koguo tũkwenda kuga andũ aitũ atĩrĩrĩ, maũndũ mothe macokwo mbaranginyo tuone thĩna ũcio harĩa ũkĩrĩ, tondũ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa nduthi araiyĩtwo nduthi-rĩ nũ wa mbere aramenyithirie. Wanyita no nĩ tũĩ mũtaratara mwega nĩ kũmenyithia atongoria anyu. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Muremi wa kahua hindi ya mbura niguo kahua gaku gatharikagirwo ni murimu wa CBD. Gitira magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta 500C ironekana Grovet-ini yegukuhiriirie. Kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake ni rathie na mbere thukuru-ini wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wiyandikithia umuthi ukinyanirie kiroto giaku kigie kothi iria tuire wirireirie egi urigitani. Share website ya icmhs.co.ke kana uhure 0719223223. Murimi wa mahiu uthire ihinda riri ria mbura uhande nyeki ya Bomarot uthondeke nyeki ya hay ona kana high sugar hybrid niyo H628 na 6210 ni undu wa silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on trash cans za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Siligatia ukiende hawa, shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Riu nĩ thaa igĩrĩ na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 9 na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũnyitanĩra na andĩki twa mohoro nĩgetha tũkĩigua ũrĩa gũikaire. Ĩndĩ nĩ tũrĩcoka tũrore maũndũ ma Heritage Mabati na ndĩramenya Nyokabi arĩ na ũhoro ũcio. Riu makũrĩa kwa Heritage Mabati rĩ uko turaugire uhoro wa lipa ubebe. Riu niyo kambeni ile turakwira ati riu mabati maku ndukubatara guthie kwara raini woe mathaa meri matatu mana matano aga ithaa rigima tiria gweterera aca. Riu guku tukwiraga watonya ugutungatirwo na ume na mabati maku. Riu turenda uingire kuria kwa Heritage Mabati mubango wa lipa ubebe ni kuria barabara-ini ya Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairo, barabara-ini ya Kabogo Murera Road ekana 0746667456. wewe customer ukubatara kuingira wibange bikafu yaku rori urenda mabati maigana atia ta wikinyie ko ni uguthondekerwo mabati uthie na muthie mugake. Ni wega tukwire mena corrugated na box profile na no ciringi 410 hari mita. We na brick tile na Roman tile ni okwenda nyumba egeme ni ciringi 400 mathate koguo riu wega ukuringana na urenda maigana atia. Riu ni mari na offer ya Chaco Grey ino ni ria ihana kibubu na niyo turakwira riu we ni ugukorwo kioya ino ya kimuhu na etwiki ati ni gukorwo igiguteithiriria uthaka wa nyumba. Tukwiraga ni mabati kuria kwa Heritage Mabati 0746667456 aria nao turakwira mabati ma gauge thate mena offer weta thiwe igurire. Tukwiraga ni lipa ubebe na Heritage Mabati. Bas, karibu sana Mudo wa Nyabura. Good morning. Good morning sir. Muko salama? Twina ngatho na Ngai nĩ atumenyereire. Nĩ tugikinyite handu hega tugakiroka mawira. Good. Ona thengia gukorwo muthenya wa umuthi. Akenya ingera makoragwo kuria Kirinyaga Road na mwena ucio wa Grogon megukira gwetha nduthi cia kuhura mai gutara hathara ithuĩ tũrĩ amenyerere twĩ mwena ũyũ tũrĩ. Yes. Guo niguo gukwendwo thayo muingi. Yes. Andũ acio a Grogon Kirinyaga Road twĩ nao ti kwenda kwao. Acha. Ti kwenda kwao. Thirikari yeka wega tukoigana yeka wega nĩ yatũreheire macini njega muno cia guthurima na kuratha uhoro wa riera. In fact thiku ici turutaga wira urathi wa riera urutaga wira na ikero cia America. Yes. Ati haria mweriru ni gugakorwo na kihukani athe hau niho giukagira. Uguo mbura eno ya keriri ru hau ndiukane runano rwitu ni runano rwa tongoria ni kwaga kihariro. Haria twerirwo mbura niho ekuringira niho iraringeire na bado iratukorire tutehariire irakorire o andu acio o gitangiko-ini kiria twamatigire. Uguo irari ni giconoko kinene muno. Otherwise gwitu gutire na uru Karajino ngeithi nyingi ira tabarira-ini ya Kirĩmbĩ
he muthikiriria uroririe kiuria kiuria kinjagithitie toro utuko mugima turari na wakiri Adrian Kamotho cio koragwe wakiri wa president turari na wakiri Isabel Githinju cio koragwe wa Azimio na turari na Steve Wanjiru ucio koragwo wa LSK yes turaragia horo wa riri the 10 point agenda haria tukinyite haria gucikinyaniria na Isabel arageragia gututhathaurira uria inclusivity ikinyani gutigirira ati mitaratara yo thii wa nambere ni yatheremio bururi handu waruma na muthikiririo mwarori atiriri tondu tutindaga tukiro gitaru gia gatagati nikio gibarabara iria njega uthii wa nambere no wagikiro kia iguru muthikiriria rori atiriri barabara icio ni ciake angikorwo nicio ciratuma tuikare tukirumagwo barabara icio ni ciake angikorwo nicio ciratuma muikari wa gitaru gia gatagati aikare akinyururagio na nimo wathikiriria ruthiomi ruria ruroima nja wa gitaru gia gatagati ti ruthiomi rwega na ruthiomi ruu rurerekerio ruriri ruria rurerwo atiriri niruo rukoragwo na atongoria aingi muno thirikari-ini munini wa president no agitaru giki na rimwe nginya gitaru giki gikirumwo ri kirumagwo micemanio-ini iria we niwe mugeni wa gitio taru riri harari na guku ndikane Migori maraka kundu marari na badi na Opio Wanai ni ku kwa Migori turarumwo muno nginya riu mambite gutwira ati ruriri ruria ruria githeri ni rukumenya tiruo ruriri ruike gitaru-ini giki gia gatagati bururi uyu karigwo atiriri ruthiomi ruru ri na kaundu kau karadirikania uria gwathire na mbere mwaka-ini wa 2022 riria Agikuyu maugire atiriri matiriaga barabara na ndiraiguira tha muno atongoria aria turuga atiriri ni mateithitie na njira nene icigo ciao cikorwo na uthii wa na mbere ta kuria kwanyu Gikuyu tandu akuria Kiharu na kuria guothe tungiciriria ati ni gukoretwo na tabarira cio uthii wa na mbere ndirona ugwati haha mbere andu makiuga atiriri agikorwo barabara ici nicio ciratuma turumwo gecikare angikorwo thukuru ici nicio ciratuma turumwo reke cikare uguo ihinda ni ikinyu atongoria makiria ria me thirikari ni moige atiriri enough is enough irumi ici cierekeirio gitaru gia gatagati cikinyio muthia angikorwo andu aria mena thina na Rigathi wa Gachagua merekerie irumi ciao Rigathi wa Gachagua handu ha kwerekeria irumi ciao ruriri rugima to his defense ri ndigwiciria Rigathi wa Gachagua ni ari aruma ruriri acha ndigwiciria ni aroiga Mugikuyu aheo ruriri runa ruimwo wathikiriria merio yake yothe koragwo ikiuga atiri ruriri rwa Gikuyu ruheo ruheo acio ngiri metetere ngwiciria ni tukinya tarugo kiumia giki ni president ni rambiriria thabari ya thiku 5 kaunti-ini cia ithwiro ria bururi ni kuigua ruthiomi ruria rukuma mwena ucio rwerekeirio rugitaru gia gatagati ucia ikinya ni ihinda ni ikinyu atongoria aria me thirikari-ini mere arunao enough is enough ona ithuiri twina kihoto tugukorwo turi bururi-ini uyu na ni witu. Karibu sana Benjamin. Mwega muno na nijuwe miaka yaku miingi ni wikarite cosmopolitan areas ona nikuo ndereirwo na tinie wika acha kinya maitu ona nyoka huyo maitu ri ngwiraga angira kararagia githweri tondu ruthiomi ruria wakurira thiini wa ruo ri niruo hotaga kwi express na ruo riria wina ruo riu maitu na ciana ciao mangirakara maragia githweri na ngura maitu ndari atonya kirathi kia mundu na ni aragia githungu ndu wa gucemania na thungu indi hau tiho ngiri wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gukorwo turi muoyo ni horo mwega muno na o hau to ndaigua mwagweta muthuri murata wakwa gwitwo father thangwa njiraga no wa miceni na murwanyi no gwitwo Karungo tondu tugikoretwo na kirogo kwa kamwiragirwo gite na kuria no wega kumahe pole ihinda-ini riri marahurukia maitu wao maitu wao ni arakoretwo ihinda iraya atari no gima mwega wa mwiri uguo toguo moiga ri riria kwina mutugo witu riria kwina undu ta ucio ri tutionaga uru kana ona gukanirira tuonaga ihinda riria rirari riega turahetwo ni mwathani ria gucokia ngatho na kuhurukio thiite hatikoragwo na maundu maingi ona nikio hingo ciothe agikorwo mundu muthii ni arari na thiri waku kuragio
tutaneka atiri na ti hindi ya mathiko muthenya uyu wa wi macaka urathi ukora gitiri kwi mundu nayo gagiconoka ukauga atiri ningiuga noti tondu muhuruko kihana ri reke athi uhoro uguo niguo mutugo witu na to mutugo wa andu agikuyu ni mutugo wa in fact ndigiuga thungu muno to ndigikarite gwa thungu no ni mutugo wa andu airu uhoro ucio wa mundu ari kumagara thengia ya uguo no gukihoya Ngai ati mbura ino igitige gutunina ni tunini nguraga he muthuri murata wakwa tuthomaga nake kure kwa juthu muthukumi riu agithomaga kwa mundu gwitwo Christ the King etagwo gicambauga ukihoya mbura no karirikania Ngai akuhe mbura ya kimera na ya kirathimo itari ya gukuraga tondu ni gukaga riu thengia uguo ni ndiri no ndungi no tiga riu ni hau ndaigua wawerwo ndaigua na ni kiuria kiega oria kiu muthikiri ucio roria atiriri barabara ici no thii wa na mbere ri nicio cigutuma tuture turumagwo itigeikare icio ningwira ninguthie mugaro na ucio njuge reke turumwo na ikorwo iri njega urenda guturuma ri ni aturume irumire itinyitagirira in fact ona njokete ngona atiriri irumi ni uria twakorire tuonetio wihoro waigua kirumi ati ni waigua ruo hata guthecwo ni conge nduri waigua no twakorire tu condition twatiriri ungitwo nyamu ino ekugaga ni uru muno no karakara muno no kaigua ruo ni gukurio na egutagwo go socialize ona ni njiguaga tene tugikura twatiriri twarakarania wewe baba yako na mama yako wanalala kitanda moja ukarakara no wanyita na neguo na neguo kuri no ria tukuritio ri tukarakara muthikiririo ndimwira atiri ni wega kuigua ruo tondu niguo mundu atukuritio naguo indi wacoka warikirari uge atiriri angikorwo tugikorwo nacio njega itigia kwa express week yothe kundu tutonye guothe turumagwo wega haria ndaigua waerwo kana ndaigua ndarigwo ni atia kai twarugirwe nu ni ati ruriri rwitu na ti uru gukorwo uri mururiri wa gikuyu ti uru gukorwo uri mururiri wa Kalenjini ti uru gukorwo uri mumbaruhia bare no yarehirwo ni ateti ya kuonania ati wi mugikuyu ri wi mundu muna ini we bururi ni haha hatanora haha weroro igakuiga atiriri ati tukarumwo mundu aikaire hau na kwahoro makofi akahura hau agatheka ucio korwo ni teneri twamumagaria na mwatu itumugaragarie tondu ucio ni atukana nigetha agakigurwo na mburi kundu kuriku kou arekenerera mundu ucio tutiagirire gwikwo uguo indi ngeyuria atiriri ithwe uria tuikaraga ri tuikaraga twi hamwe ni turiranagira kana tutiranagira itondu ningi tutingikiuga andu kaya ateti maraigana bururi uyu makiria bururi-ini wa gikuyu ritia nini muno tutingituika ningi tukinogagio niyo ni nginyagia twitike tariu ndona turare ihinda riri yothe turoya ri turaria ni undu wa andu acio handu hatwari horo wa macani handu hatwari horo wa kahua gaitu handu hatwari tuge atiriri Kiambu ni giaturangirwo muno ni turiria irio cia mikebe thitiguo twagite gwa kurima twagite irio no anyita macio nimo maundu maria mangiratuteithia umuthenya wo muthi ati tore njiguaga mucio agitariria horo ati mundu ena gakuota gake tondu migunda ni githirire no ni kararuta irio thitiguo uhoro ucio niguo twagire gukorwo tukiaririria muno no ti uhoro uyu wa ateti aya tondu ni matwikite uru ikagwa twikire atia kuma mbere ya muthungu ati ithue agikuyu no ithue aria tuonagwo tugika kaundu tungicokanirira wa munyorwetana gwake akorwo na andu mamucereire gwake ri ni uru no andu magwa na bathi haha thingira wa iregire maumite mwena umwe gitaru kimwe maumite western hau atina thina no anyita no nginyagia tuthome ithue twirute tuge atiriri
nĩ twaragiei tũrongoreirie rũrĩrĩ na ithuĩ ngwĩraga twaragia ũhoro wa andũ arĩa mathire tondũ ũngĩtũtigithũkania nao nĩ tũmoĩ na maitho nĩ twa interactire nao nao arĩa mekuo twĩ nao na nĩ tũĩ atĩ nĩma ũtũrĩa gũkĩaga na gũgatuka nĩ gũgoka njiarwa ingĩ tũcirĩrĩre na twarie tũteguoya na ona twanyũrũrio nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũrũmwe rĩ tũnyũrũrio ithe ndĩraigua rĩu ndĩraria ũguo tondũ ndĩraria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩ noigua inoro rĩrĩa rĩreka ti inoro rĩreka nĩ ithuĩ tũraria amu twaragia na Gĩkũyũ na arĩa tũmemerekagĩria rĩ nĩ a Gĩkũyũ na arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ no nginyagia twĩtĩkĩre atĩ bũrũri witũ andũ gũkorwo makienda mwena wao nikio guthiagwo icirĩro rĩa bũrũri nigetha ũhurie na rwaku wa munyoro tondu ni arumio ri ni kuga shares ri Gladys Wanga okira mena Junet Mohamed maroiga atia o language no yo maroiga thirikari iyo ingiri turenda gukorwo twi thiini wayo tuhetwo iturwa na mundu witwa mutongoria wakauga nataka power na ti power etari oro oguo ena iturwa hende maraugaga 50% no anyita no ti oru na maretagia 50 plus 1 plus 1 ni gia Kindiki 50 plus 1 okay ni gia Kindiki na kuria Kindiki ciuria ri na kumuria tutetere ri ti kuga ati ni muru acha ni tu yaumite kirimaini na kirimo na tondu igua rukwa kiuga ri githungi githamia kana ugikire muhuko kana urakare uge wathi gugitwara Indian Ocean ndigitingithama twagikorire hau tugugitiga hau miaka mingi muno ta ngiri igiri kuma rĩa Jesu arĩ gũkũ ri ithu na ithu tumite gũkũ ri ni gugakorwo anduku kiriba-ini kiu ndenda kuria tiriri Waweru ona atongoria aitu aria magire ni gukorwo makiaria ni makoragwo makinyita itemi mĩcemanio yo ya kuhura Agĩkũyũ muno tondu wa riri muno in fact makaga you know kiria gitwitaga ati ungithii kwa National Cohesion Commission ino ya Koromwe no igua makiuga the coded languages na one of the taruni maturi hatupa no ndogira kuga hatupa gwigwi that koyo ndukiuga hatupa gwigwi ndukiuga madoa nuona ukabira ikoragwo coded language ya kuga Gĩkũyũ gutire hindi ukaigua Mũbaruya na Mũjaruo maikarite hamwe mauge ati ukabira ukaga riria ru Mũgĩkũyũ ararĩrĩrio na riria kiugo kiu giatamburukirio ruriri rwa gatatu most likely rukoragwo rurongoreria muikari wa gitaro gia gatagati ni ngiekaga meciria riria ndiraigua atongoria oaya aitu makiyukia ruthiomi ru ndiwe kana mathiaga gukenia andu ana kuria uguo yet ithui no ithui magoka gwika atia kuhoera kura na tutiroiga atiriri ati tuhurithanio na nduriri in fact gutire mundu ukoragwo wi accommodative na ndanoiga haho na ngacokera gutire mundu ukoragwo wi more accommodative gukira Mũgĩkũyũ tukoragwo twihariirie kurutithania wira guikarania na kabira iria ingi ciothe to gũkũ gwitũ nginya kwao hau nĩ biũ to gũkũ gwitũ nginya kwao na nĩkĩo tũroiga atiriri narĩ korwo no tweherie meciria maya marĩrĩ atĩ nĩguo mũndũ atoranie ũteti-inĩ no nginya athondeke rĩciria rĩa rĩrĩ rĩa ithuĩ na arĩa tondu mathabu ma ũteti no mahũrwo atiriri unyitithanie andu na othe makuigue na magutwe muthamaki wao oiga Benjamin na Nyox moimite Cosmopolitan ona ni nyumite Cosmopolitan mundu othe umite Gĩkũyũ mundu othe umite Limuru matura macio makoragwo me Cosmopolitan mamu witu ri arereirwo ku kwa mamu witu arakara ri tiga mamu wanyu aragia Gĩthweri mamu witu arakara aragia Kĩnandi hiyo tondu arereirwo na gukwa Inabukoi kundu gwitagwo Kipkabus arakara aragia Kĩnandi gĩkũra ri kĩrathi gitu kia arutwo 50 ri arutwo 8 no mari Agĩkũyũ aya angĩ othe mari akabira ici ingĩ ciothe ini
njiraga andu nderetwo nginya na muturukana gwitũ ona nĩ kũrĩ gĩcagi Ĩyo. gĩa Turukana Ehe. ona nĩ kũrĩ kĩa nginya Bukabi gwitũ kũrĩa Kianda na kũrĩa Mbogo-inĩ nĩ kũrĩ Rumbwa tũtiakĩmeta the Kalenjin Yes. Lua ciothe gwitũ Luyas nĩ kũrĩ the Luos gwiciria Subukia gwitũ ona ithuĩ yathoma ithuĩ twathomithagio nĩ ya Mrs Budoti Exactly. Ithuĩ na mwarimũ witũ wa JX etagwo Mrs Walanda. Yes. Muona? Look at that level. Ona gwitũ nĩguo kũhana wagatia kũndũ ũgatheka. Look at that level of accommodation. Yes. Ũngĩthiĩ warie na Kimani wa Icũng'wa nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ 30% ya arutwo arĩa marĩhagĩrwo bursary hatarĩ makoro hatarĩ mũthutũkanio ti arĩa maragia Gĩkũyũ. Ũngĩthiĩ Limuru warie na John Kĩrago engineer nĩ egũkwĩra andũ arĩa marĩhagĩrwo 40% ya arĩa marĩhagĩrwo bursary hatarĩ makoro hatarĩ ũiru hatarĩ mũthutũkanio ti arĩa maragia rũthiomi rwo. Nĩguo tũruga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, if we are this accommodating mwerekera-inĩ wa gĩthurano rĩ tũtige kuonwo tarĩ ithuĩ thũ cia bũrũri wa Kenya na atongoria arĩa me harĩa tondũ no maracangĩra ndereti ĩno mauge atĩrĩrĩ aca taru mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyia ndereti ĩno mũthĩ nĩ Kimani wa Icũng'wa tondũ nĩoĩ kũrĩa oimĩte. Mũndũ ũngĩ nĩ John Kĩrago tondũ nĩ moĩ kũrĩa moimĩte. Moige atĩrĩrĩ ndereti ĩno ndĩratũteithia ĩno ya ũkabira rĩ ndĩratũteithia angĩkorwo mwĩna thĩna na mũndũ ũmwe kuma gĩtaro-inĩ kĩu o ũrĩa Uhuru Kenyatta atũire oigaga ithuĩ tũtirĩ na thĩna na rũrĩrĩ rwa Njaruo tũkoragwo na thĩna na mũndũ ũmwe na akamũgweta. You know, ũguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtwarithia na mbere ũteti wa bũrũri wa Kenya. Haha twerekeire nĩgetha tondũ waumagarai kwĩna gĩtension kĩho gĩtagĩrĩire gũkorwo kĩrĩho na kĩrareho nĩ tondũ wa rũthiomi rũrĩa tũrayũkia tũkĩmatha. By the way, ũngĩthiĩ haha mĩena ya Mathare kwa Michael area icio ciothe nĩ kwambĩtie gũkorwo na tension nene mũno, na mũtumia ũmwe mũrata wakwa ikaraga hau anjĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkenda kũmenya gĩthurano nĩ ciakinya, ũngĩkenda kũmenya ateti nĩ mahandĩte rũmuku na rũmena gatagatĩ ga ithuĩ enyewe mambagia gũthikĩrĩria radio ciao na makambia kwaria rũthiomi rwao na mambia kwaria rũthiomi rwao ũkona nĩ mambĩrĩria kũhũra andũ ana kũu na mũno makĩria gĩtarũ kĩrĩkũ gĩkĩ. Aranjĩrire tene maratũraga mahoyanaga cumbĩ mahoyanaga kĩ no rĩu kaũndũ kau nĩ kambĩtie gũkorwo gakĩehera Mathare. No nĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ tũronania kĩ mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ ene twahũrana twanohana tondũ wakorwo kũrĩ andũ rĩu monuhanĩte kuma biacara-inĩ ũhoro wa mĩciĩ tondũ nĩ maugaga kama ni vita wa Kikuyu iyo wachana tondũ nĩ twamenyekire ithuĩ enyewe are we accommodating each other. Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩonohu. Thank you baba. No ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo kwarahũka na gwĩciria na ngamaka tondũ rĩu redio ĩno itũ ya Inooro rĩ nĩ na mĩaka no watigia mĩeri ĩigana ũna ũkinye mĩaka 23 mwana ũcio nĩ mũkũrũ nĩ mũndũ mũgima ena nyũmba wanyita ũguo andũ arĩa twarĩirie marĩa mĩaka 20 rĩ mena mĩaka igana 40 rĩu 3 ũrĩa warĩ na mĩaka 30 ena 50 ũrĩa warĩ na 60 aingĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ nĩ wanyita na arĩa matigarĩte tũrĩ o nao nake mwana ũcio tũkũrĩte nake agakinya hau rĩ nĩho ndĩũragia ngoria rĩ katwarogirwo nũ ũyũ watũrogire twĩraga nginya nene aitũ mũndũ akũnje barabara athiĩ nayo tũtirabatara nĩkĩ gĩtũma atĩ ithuĩ rĩrĩa twekora hatĩka-inĩ rĩ tuonagwo tũrĩ arĩa atĩ ona nĩ kũkĩraga mũndũ akoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũgambaga mũno mũkiuithagia nĩ mwarũĩire wĩyathi rĩ wĩyathi ndwarũĩirwo nĩ rũrĩrĩ rũmwe mũndũ akoiga ũguo ũhoro ũcio noguo ũngenagia nĩ tũtirĩ twacokia gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacokia atĩ kana nĩ twarũĩire wĩyathi tondũ tũtirũĩire wĩyathi tugaga tondũ arĩa marũĩire wĩyathi acio rĩ na nĩ ingĩenda twĩrute nao rĩ matiarũagĩra wĩyathi makaheo ngerenwa magakũngũĩrwo marũĩire wĩyathi ciana ciao ikona maciaro nao mangĩona maciaro rĩ magakena hau niho twagĩrĩirwo gũcoka harĩ andũ acio atĩ rĩrĩa tuokĩrĩrwo mũno rĩ
mundu uria tungiokira na ti kumukirira ni kumwita keheri-ini ri ni uyu turariririo eho handu ha atuteithie agacangira he muthuri nguririkana na arohuruka uhoro etagwo JJ Kamotho aturite gwa Kanu ewoike niwe wari na mugambo ure munene gwa Kanu ewoike no ndari wa muigua agicokia kuonania ona rio teti wa kiama gya Kanu wacangite muno na gikuma gatha makanuri ndamenereirie agikuyu to ni mugikuyu tondu ni twokaga nake ha kirire mbia njiri atia muthenya umwe Wangari ni ukuona ta ingikara handu uguo gucirwo ati andu othe mamemendwo agikuyu njoke njikara ujetere mamemendwo ithe matikwambia nanie ni macukanirira uguo ri na nie thie njiri andu aitu atiriri mwigogei mwigetei tondu riri ni turacirirwo uru no haria tukinyite thaici andu aria mangihota gukorwo magituhura kuga turi matwetaga ruriri twetua ruriri rwa mwanya maundu mothe maria mega monekete gwitu ona okwa no moneke na ni manoneka makaga kumahimbirio ria kwagiriire turerirwo ni wa munyorwa atiriri na haha rugongo rwa bururi ri mbeca ciothe cia kuma 2013 ri itironeka uria ciekite citirirwo Nairobi na andu akwao ri matiraria ithwe ni twaragia twoya uko tutiikaga no ni tugaga tukauga na mbeca ni ireirwo muno na andu aria maraheo basari ri ti aria magireire kuraheo ciana cia itonga barabara ri itirekwo no kuma twathondeka gatiba ga 2010 ri na riu ni miaka igana nginyagia riu thiti na miaka 16 riu 15-16 there hau ni methiru miaka iyo mabilioni maria mahuririrwo makaunti ri ni mabilioni ta maigana thiti gukinyo mundu gutire mundu ukugea bilioni 30 thitiguo ciothe irokaga kindu 4.6 trillion 4.6 trillion ri ona budget iyo ekirene na gukira bururi wa Rwanda ekire budget nene muno na gukira bururi ya Uganda uguo matura maya gatiba gaka kare gateithie ithue tweherie maitho kuria iguru turehagira bara nimenyitete uguo ndu mitiganite mundu rajigua mbeca icio ri ni ciagiriire kuonania maundu mega ma uthii wa na mbere ta riria ndaiguite ati thibitari imwe rugongo ruu ri ni irekire operation ni irekire surgery ya rita ria mbere ngaigua wega hena maendeleo nwanyita no tutiagire gukorwo andu aya angi magitwira uhoro wa uthii wa na mbere riu gutie mundu uri na gutire mundu agakuheo mbeca ni undu wa giuteti tondu gatiba ni kagaite mbeca andu maneo mbeca mundu ni arore mbeca cia kwao ri ni iraruta wira kiuria kiria nyokabi oria ri oria kiuria kiria kiragwo atiriri ni mwihariirie kwaria na ngoro cia tina meciria tina kayo are you ready to speak with your heart tondu wira wama ni ati micii iuraga ngo cia igirirwo makumbi-ini noguo niguo gitaru gia gatagati giekire ni tuigireire ngo citu makumbi-ini o mwihitukiri oka akimenya icio nicio muhuthagira kwigitira na tugikorwo gugikorwo na rumena muku woiru tukiriganirwo ni riri tukiriganirwo ni riri ni maundu maria makoragwo makite a society ati ciganagira ni kweheranira ati ithuothe tutingituika memerekia ithuothe ri tutingituika atongoria ithuothe tutingituika thamaki tugituika atiriri twendaga kuhuranira mundu uria wonekana ni umira ri either tumuhure akue kana ithuothe tuhuranire tutuike take na kiundu kiu ri nikio gitumite tuonekane atiriri kumbe tutire andu ega tutire andu meno tiganu gukira uria twatoire tuyukitio nikio gakoretwo kari kahinda kahuthu hari andu aria angi anja wa itoka cia bururi uyu gukorwo magituhura tarora atiriri Jeff turari uhoro wa maitu wa Karungo wa Thang'o uria rathikwo muthenya wa umuthi
family yo iroiga atiriri ni kurari na mubango wa kuharagania mathiko mau mwikuirwo wa mbere aumite ku ira iyori kurari na mathiko Emurua Dikir wonire atongoria acio manyitana atia magithondeka mathiko mau othe nginya president orokoretwo akihurwo gute kumakania no wa muhuraga emuoyo ne mukuo othe maranyitanire atia kunyitana biyo Rafael Tujure ena gitangiko haho uronire andu acio moka atia aginya wanjige agutuma ari kudra bonaga ku uramanye na mawakiri mothe irungo wa Nyakera ari gutire mundu ena thina ucio no uramuthikiriria gutire mundu thite atongoria aituri nginya aria Kimani wa Matangi Kimani wa Matangi Masengeri ri riria ritwo arega gukinya igoti-ini ni egubutwo ri ni amarokire igoti-ini andu wao keguririkania miario yaririo ni Beatrice Elachi hindi ya kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua haugire atiriri mbere ya haga thikũ ta igĩrĩ ũguo ni ari na cikaro na andĩki a mohoro akiuga atiriri atongoria a gĩtarũ gĩa gatagati manyitana mauge Rigathi ndekũinũka nĩguo no manyitana matwĩre acio nĩo maratũhe kiu ya gũthiĩ ũguo nĩ kuga atiriri ona ithuĩ nguru ĩrĩa yatũnyitithanĩtie ni yakuire na kuma riria yakuire ri gakoretwo kari kaundu kahuthu gukorwo tukinino tuli ta aikari a gitaruge no ni ithue enyewe twambiriirie kuriana uguo tungigakorwo ni andu angiri turakorwo turi andu oju turakorwo turi andu mena ruo ngoro turakorwo turi andu mena maithori uguo ni kuga atiriri kwiyumba nigetha tuthondeke hinya witu wa kwigitira karakorwo kari kaundu karitu nĩ thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 21 na ndimenyaga no watũrĩtie kĩũria kĩu mũninanaga nĩkĩ mũrũaga nĩkĩ mũiguanagĩra wĩiru nĩkĩ ndimenyaga no worĩtie kĩũria kĩu arĩ ndĩnjĩrĩgĩte kũria athuri tũraĩ nao haha ngamoria atĩrĩ athuri arĩa marĩ a Gĩkũyũ metagwo magacokanĩrĩria rũrĩrĩ rĩ makarĩ na mũgambo ũmwe rĩ magĩire kũ nĩ makorokire nĩkĩo mombire ciama ngũrani ibundithanagia maũndũ ngũrani rĩu handũ ha kũrũĩra rũrĩrĩ marũagĩra mbeca cia irua cia imwana citũ matikaraga thĩ macire ta rĩu Benjamin ona angĩtuĩka atĩ tondũ nĩ aikara haha nĩonete atĩ noete athuri acio wa mbere ekũrio woka atĩa na woka nĩkĩ na rĩu we urenda gutongoria nĩkĩ rũciũ nake Wawerũ agakona gakundi gake haria na nĩkĩo waiguaga rĩa ithuĩ tũikaraga rĩa Rift Valley rĩ na ngugo itekwanĩrĩra rĩ tũiguaga atĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ nĩ tũgũtindania nao thoko tũtoĩ nĩ kũbange ũndũ ona arĩa mahikĩtio kũu matiaiguaga kũrĩ ũndũ ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ twanĩkaga mĩatũ itũ guo wauga nĩ tondũ tũtirĩ ũrũmwe na ũhoro wĩngĩ maine ndiũĩ nĩ mũcene na kwenda kuma na ndeto citũ gũtuĩke nĩ niĩ njũĩ ta rĩu ithuĩ ona maũndũ mamwe maitũ ithuĩ tũmathomaga ũtamoĩ Benjamin we ũramathoma kũ nĩ tũrĩ na roho ũcio wa kĩũnũgu wa wanangi na nĩho tũrauga rĩu rĩ ona rũrĩrĩ gũcira kĩmwe matorĩa Ngai atũraga muoyo nĩ hinya ndo nyũmba nĩ magĩũke tũikare thĩ tũcire tũranie atĩrĩrĩ twamenwo na ithuĩ twemena rĩu ũngĩtwĩra atĩa we twahũrwo na ithuĩ twehũra angiuga aiguo sawa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro Muciĩ wa Tuginota maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank mũingĩ na atongoria mũng'ethanĩro gwĩkĩra nganja nyongerera ya mahũthĩro ma mbeca thingira-inĩ wa iregi atongoria mwena wa gĩcũa-inĩ gũtetia wandĩkani wa mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa na ekwĩrwo erĩ gũikio ngono magĩkuruhanio na wĩici wa ndigiri mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Reke tucokererie no tutanacokereria nyoka finia gututwara kana ne gukorwo agitumenyithia uria guikaire. Reke gutware kwando me haha turubuye maundu ma uria ungitwara mwana waku thukuru athomere kuna tuguthomera ekuo na guthoma na ikare wega. Imperial College of Medical and Health Sciences ino thukuru ya mundu kiumbe no ikoragwo ruguru wa TVET na ikoragwo igithomithia maundu megi ugima wa mwiri oro udomwe na maundu megi urigiti. Mathomithagia certificates oro na diplomas mena main campus, Thika campus, Nakuru campus, Meru office na Nairobi office. Manathomithia diploma in social work and community development na certificate yayo diploma in community health, certificate in community health, certificate in healthcare support assistant na Medicare giver course, School of Perioperative Theatre Technology, diploma in perioperative theatre technology, certificate in perioperative theatre technology na diploma in science laboratory technology, certificate yayo ya laboratory technology na diploma in biomedical engineering. Na makoragwo na thukuru wa human nutrition and dietetics, diploma in nutrition and dietetics, certificate in nutrition and dietetics, diploma in food technology, certificate in food technology, diploma in food and beverage management na certificate in food and beverage management. Horomakiria na banishishi muthikiriria na bane 0719223223 na 0111052600. Thika campus ni 0701470000. Nikikura na Nakuru campus ni 0719223223 0713 050000. Meru campus 0704 802221. www.icmhs.co.ke. Email ni admissions@icmhs.co.ke. Lipa ubebe. Ninaingira kwa Lipa Ubebe Heritage Mabati. Nĩ tondu waku we wĩna mwako kana nĩ mũciĩ nĩ kanitha nĩ biacara nĩ thukuru nĩ kĩũraka mwĩra kũgita to kũgita ũgemu wa mũciĩ ũgemi wa mwako nĩ mabati marĩa wekĩra nĩkĩo tũragũtũma kwa Heritage Mabati. Mena mũbango wa Lipa Ubebe kũrĩa ũthiaga na ngari yaku ũkaneana order magagũthondekera mabati wĩ hau within 2 hours ũgakũra ũkainũka. Rĩu we order yaku ũkũbatara kũmera 0746 667 tugane 0746 667 nĩ kũrĩa Ruiru exit 13 gwa Kairo barabara-inĩ ya Kabogo Murera Road. Nĩ marĩ na mabati mĩthemba ĩna, mena corrugated oro ũndũ ũmwe na box profile 410 per meter na nĩ kũrĩ na brick tile oro ũndũ ũmwe na Roman tile 430 harĩ mita. Mena charcoal grey mabati mega magemu nayo gauge ya 30. Nĩ wega tũkwĩre atĩ aria nao nĩgetha Lipa Ubebe mabati mega mwako waku ũrĩke. Nĩ kũrĩa Thika Road nĩ exit 13 Ruiru gwa Kairo barabara-inĩ ya Kabogo Murera Road 0746 667 tũkwĩraga nĩ Heritage Mabati Lipa Ubebe. Thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 14 ndagĩka ici 14 mũthikĩrĩria oro rĩngĩ no gũkũririkania thukuru nĩ ũmwe tu wĩgiĩ maũndũ megiĩ gũthoma. Wenda gũthoma nĩ tumĩtaga kana ciothe tugaga Imperial College of Medical and Health Sciences makoragwo magĩthomithia certificate oro na diplomas. Twambie na certificate ya information technology na diploma yayo ya information technology, certificate in health records and information technology, diploma in health records and information technology. Nĩ marĩ na certificate in food and beverage operations,
diploma in food and beverage management, certificate in food technology, diploma in food technology, certificate in nutrition and dietetics, diploma in nutrition and dietetics, na makorona diploma in biomedical engineering, na certificate in science laboratory technology, na diploma in science laboratory technology. Na banisho ishi 0719 223 223 0713 050 000 0704 82221 na naudhi kwa www.icmhs.co.ke. Facebook meetaga Imperial College of Medical and Health Sciences na uguo niguo kuri Wangari ni nguragia kiuria giki ngoria tiriri andu aria matucokagia kana macokagia rui mukaro ni athuri makoragwo kuo agikuyu ni gwakoragwo na andu meigweta gikuyu-ini tuiguaga twakorera andu ta Njenga wa Karume Michuki aria angi ndaiguaga ni metanaga na nĩ gũkoragwo ona thaa ici nyonaga nĩ kũrĩ andũ very respectable thĩinĩ wa society itũ no matũ call to order mauge na rĩu we Jeff ndũrathiĩ wega na andũ mathiĩ ta rĩu Njuri Njeke ũrĩa tuonaga tũtingĩhota twĩna ihinda iraya no rĩu tũrĩegega na ngĩcokia hamwe nyitithanie na Nyokabi gũkorwo ena wagagu kana no twarie ũndũ na wage kũmenyekana tũtingĩaria ũndũ na wage kũmenyekana maundu mothe no nginya marimenyekanaga ni undu wa ciugo iria wawerwo ahũthĩrire atĩ ithuĩ nĩ tũtirĩ wĩru ũcio wa kwenda kũnũha tũtigiragia mũndũ oke aikare na ithuĩ na ithuĩ twathiĩ kũrĩa twathiĩ tũtigiragia andũ gũtonyana na ithuĩ na ũngĩingĩra handũ rũthiomi mwana munini amenyaga na ihenya thiomi nyingĩ no ona wetha icio ngĩthio ikare handũ harario gĩturũkana rũcinĩ rũkĩire nĩ ũrĩmenya gĩturũkana ithuĩ rĩ tũrĩ andũ a biacara ũguo wathondeka biacara rĩ tondũ ciana citũ nacio nĩ ciagire kwenda kũmenya wĩra wandĩkaga mũndũ ũyũ ũngĩ wandĩkaga mũndũ ũyũ ũngĩ na tondũ wandĩka mũndũ ũyũ ũngĩ ti aingĩ wandĩka thĩinĩ wa wĩra waku Agĩkũyũ nĩ aingaingĩ ũguo rũthiomi rũrĩa rũrario rĩ nĩ meka atĩa nĩ mararũmenya ũguo rũthiomi rwitũ ndũngĩcuka mũndũ naruo andũ arĩa ithe nduonaga tũnyũrũragia Mwangi Festus wa Kĩũnjũrĩ nĩ kwaria thimo mena kanini kega maria thimo tukamanyũrũria mũno no thimo icio arĩa matinyitaga matitagũkagwo nete kũrathiĩ no ũtangĩaria thimo matingĩnyita no ũngĩaria thimo rũthiomi rũrũ ruothe marũĩ rũgathira ũguo nyambe ngwehereria ũhoro wa kwĩra atĩ kana nĩ tũkaria maũndũ twĩhingĩrĩte macio riganĩrwo athuri nao ngwĩre Jeff nĩ twanangirwo nĩ mũthũngũ rĩrĩa eheririe athuri gũcokanagĩrĩra na gũikaraga marĩ ta athuri a bũrũri wa Gĩkũyũ o rĩrĩa waiguire nĩ mahurunjwo nĩgetha mahote kũrĩha igoti hĩndĩ ya mũthũngũ makiuma mĩciĩ nĩgetha magethe wĩra tondũ mbũri nĩ makĩrũhire nĩcio igoti cieka atĩa ciathira rĩu mathiĩ ũguo rĩ athuri nanga maragĩcokanĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩarĩruo Jeff ũngĩthoma history tondũ ndiakĩrĩ kuo ta mũthuri kwĩrwo nĩ arũgamio gũcemanagia na athuri arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ aturagwo tarĩ ibo kwahũrirwo agathaithanaga akerwo wahingwo imera cigana 5 akarigwo kana nĩ kũrĩkĩaga nake ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩama akarigwo akona atĩ ndingĩenda kũhana Jeff ũrĩa warũgamirio kĩama nĩ athuri rĩu thutha ũcio wa mũthũngũ gũtwananga thirikari iria ciarũmĩrĩire itongoretio nĩ Mũthee Jomo ikĩaga gũtũiyũkia tũrateithirio nĩ ithe wa Jimmy na Ngai aromũhurũkia ũhoro ũcio nĩ ũratuonirie atĩrĩrĩ Jeff atĩ athuri a Gĩkũyũ kwaria rĩ ti ũru niĩ ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ mũthamaki Gĩtaũ wĩ haha Thiong'o wa Gĩtaũ rĩrĩa kunũragwo rĩ kwarĩ na Agĩkũyũ makĩria ma 1,000 mekĩrĩte nguo cia Ũgĩkũyũ cia gĩtĩri nĩgetha meke Ũgĩkũyũ na gũtirĩ mũndũ wamoririe ndaiguaga ta ingĩrĩra ta ũrĩa Jackson arĩrire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Obama ahĩtithirie atuĩke president tondũ ũndũ ũcio nduonekaga ta ũngĩhotekeka ũguo athuri makĩirana ona ũmũthĩ ũyũ atĩ we wetana wambaga kũria ũranjĩta wĩtau no mũthuri wa tene ona angĩereirio nĩ kahĩĩ nĩ akaheaga gĩtĩo ũrĩa waiguire ithe wa Jimmy akiuga thikĩrĩria mũndũ arĩ o koigo arigiuga tũtithikanagĩrĩria nĩ kũirana tondũ mũndũ augaga atĩrĩrĩ we ũranjĩra
jikare thi warie ni tondu wake na nikio igua thiini wa buru weko he kindu gitagwo muthigi waero ni akumenya muno riu ica ikuhi muthigi mundu anyitete muthigi ndungiaria no aya athuri aya mekua aingiri aria matari makiria kiama-ini ri aria matari kiama-ini no riwe kiama-ini ni we muthigi niki urutari kiama-ini uga atiriri ndigithiai na tumite tou twanyu nendo muranjira ati ithu ndigwa metagwo athuri a mburi ni mundu utandastandaga mburi niki no anyita no igua giko aku atiri kau nde runye no ne runya rwito ri ni rwahithukire na nikio iguaga riria kurekwo maundu kungirwa atiri athuri ni macoka ni itura mauga atiriri na Jeff ndukarugame moragia atiri ndikindu ndirakuhoya ni uranje ndikarugame ngathe ndigeke atia ndaratara bata wa ruriri arara mwiyendo na mukoroko no thiganaga uria ungi oithwe ni mugikuyu andu aria ingi moragirwo muno hindi bara ya muthungu tukirora wiyathiri moragirwo no oithwe ni ithuĩ tuoraganire tondu twauga tuthie na guku ri wi ukauga gutiguthio na ugateithia thu andu acio mari kuu a hindi aria maugaga atiriri waweru ni wewe wau watukunyanira mokaga makagira mutwe waku na moka gutiri undu ungi wari ucio ni tugere uhoro ucio kiri muthiru indi niki giatumaga meke oguo mekaga oguo ni undu wa ruo wa ruriri riu umuthi uyu ri tukiri na mutaratara mweru na muikarire mweru no ni twagireirwo kumenya ati aya turerera tondu niho turaigira ithuĩ turakinya athuri-ini tuigue ruo rwa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ tutiane na twire mundu toria Uhuru augire Murang'a hindi imwe ria Kibaki okireirwo muno akiuga andu aria maraga gwitia Kibaki no andu aya itu na akiuga mundu witu wothe uraga gutia muthamaki ni turiraga andu mundu taratutia no ni ng'ania na kwao niko na andu ao ni ao ndirakuria hindi ngi haha hari andu maingatirwo na guku kwa mbari ya kiria na haha gacie makiingatwo ta mbari tondu ni makararia ruriri ucio niguo unduire witu unduire mwega na tutangicenjia tugarurire muthenya wa muthi tumenye ati kumenwo ni andu aria angi twimene ni uru hige na kuga atiriri muthuri wendete bururi wa Gikuyu etagwo Kaguthi ni umwe PC okite ha hindi mwe akiuga atiriri nyumba ya mundurume wothe muru ndingiaga kanyamu kamata kage gutha mundu okite atetĩkĩrĩtio hindi augaga atiriri tene ri mundu akoragwo na itimo na ruhiyo rwa njora riu ri matharaita mo muthi ri ni mwagire gukorwo namo ma kumenya atiriri guku wakorwo ri no uhote gwita borithi no uhote kwirwirira wakamuira oguo no nginya tukire ta Gikuyu na athuri aria mehona ni maranjigua athuri a kiama mamenye atiriri ni wega makaria ni kaba makaria mugambo tukamenya ni umete ni kurumirwo taneka atia utanarumirwo Jeff kiuria kiu ri ni gia bata muno no riri athuri acio ona ndimendete na ngamatia tutiramabatara kurunga mitugo itu kiria turabatara haha ni kiria gitagwo personal responsibility uigiriki wa mundu kiumbe uigiriki waku kiumbe Jeff angikorwo he muthikiriria tuiga kaundu gatana mukenia atiri bata wa twite nyamu ino Benjamin uga ni ya maguru mana ya ukuga you just switch to another station angikorwo mutongoria ni areka maundu utarenda ri hatiri bata wa kumuruma murunge na ciugo ciina uigirereki ciugo ciina gitio angikorwo uhetwo uigirereki wa gutongoria andu ri tiga kumatongoria na mwitio matongorie na winyihia na umenyo wa atiriri guthukirwo giturwa gia utongoria ni gitio kia gikiro kia iguru muno na giagirire tondu ugithie kuhuranira giturwa kiuwe mwari andu igana no andu magigwitikia magitahwo ni kioneki giaku ukoragwo kiri ni gitio na uigirereki wa gikiro kia iguru gutongoria andu umatongorie na wendo na winyihia na ithuĩ tukirunga andu ri tukamarunga na ciugo ciina itio aikorwo ni gavana witu wa Matangi utararuta wira ri atiri bata wa kumwita kiugo
ugatu hari orona ki thibitari itu ya tigoni ndire na ndawa gavana ruta wira no kugere rona statement iyo ni njiganu gutuma in fact andu ingi turegaga gutungatirwo ni atongoria aitu ni tondu wa ciugo iria tuhuthagira thutha wa kumera matiraruta wira kuga ndararuta wira ri it's enough oguo tu kuga tutiramemerekia uria andu kuga tutiroiga uria andu marenda ri tutirathaka nyimbo iria murenda ri it's enough ndurabatara kuongerera kiugo kingi ati niguo uiguikane Kaberu ndronire na niguo gutinia ndronire riu tukinyite handu ha kwagagira aciari aria matuciarite gitio muciari waku your mother wewe mumemerekia guku hatire handu your mother arokira kana nie no mundu wina uru nawe mundu kumenete niraingiria muciari waku kana mutumia kana ciana nigetho turwo turacaria kiugo kiria riri gigugutura makiria no psychologist no makwire atiriri mundu ndunginaga attention ya mundu ni tondu wa ruo ruria uramwikira in fact ruo rurehaga withdrawal rutumaga mundu akweherere uguo na mutongoria wanyu ri utumaga wike atia wehererwo ona wi mutongoria riria wikia andu ciugo ri citumaga makweherere nuona no turunge ruthiomi rwitu iya wako Benjamin teka mathabu wiciria atiriri korwo muthi twerekeire githurano-ini gia 2027 just thinking out loudly ikorwo Uhuru Kenyatta, Professor Kithure Kindiki, Rigathi wa Gachagua, Kimani wa Icung'wa, Ndindi Nyoro, Jane Kihara maitu wa ruriri hau uguo amatongo korwo andu acio othe mararia ruthiomi rumwe umuthi Ruto angirama turiria andu kilomita cigana akimeraga ukai twara angirama kuotera Bible verse iriko na gutekumakaria wi mwena ri kindu kia mbere uraiga ni ruriri tondu ti mahitia urumwe ukoragwo na hinya uguo no riria wathathaurwo ukoragwo uri managi maria turona bururi-ini wa gitaru gia gatagati muthenya wa ciana atongoria aitu metanaga ciugo cia urathoni ciana ci hau ikiguaga na ithwe enyewe tugekira maundu mau TV-ini bubuira aturia atiriri riria kwaruma rona guku witima ri kana hetie kuthira witima ni huthiritwo muno ni twaruma na kawa ngware ri andu aria maigua no wakawa ngware riria woka wa memerekia ri we riu ni urarumana wandu amweria we riu urarumana njuge atiriri ciugo icio ngikindira waweru hinya ati urumwe ucio uraumana na uraga ni undu wa riri tondu mundu uyu urakura atuike kahi kari kabata muno bururi-ini wa Gikuyu na nituge kanaga kairetu ni undu wa maundu maria mekagwo ni mutumia kanaga kahi ni undu wa maundu maria mekagwo ni mundurume muthuri gagoka gokitio gagatuika muthuri ni ko uria gwikaga atia guthiaga na mbere umuthi uyu ri maundu maria turaba kumuonia ri ni irumi na kunyararania he ruhuthanio rwihoi rwega rwitagwo gicandi ngagucinura ukanjinura andu magakena tagwo ciana ciga muchongwano ona ni ndacionete kuri America andu mathiete kuruta kihuru uguo magachongwana magakena ucio ni muchongwano mwega no uyu wa irumi wa kunyitanira kurumia muru wa nyukwa wa mbere kana ni umurumie kana ni umwike atia hari undu utangicenjia ati ni mwaciaraniirwo ucio ndungicenjia ndungika naguo uguo no nginyagia tucenjie mwikire itu wa maundu makiria ria ni atongoria akorwo wi mutongoria hindi ciothe ri tongoria na winyihia ciugo cia mundu gwitwa weru na gitio na korwo we nawe ni wahotirwo ri ikara ndugakorwo kigwa atiriri uria wahotire ri tari urwekire itondu twikaga uguo na githurano gia thirari tugakwira ati tukaje ukorora atiriri riu we wira wakwa wothe ndika ni wa gutigirira ndu urahingia ona ko kwina itangiria mai rirakwo ni ria momoka nigetha nduga succeed no hindi utara succeed ri ni amarahinyiririka na ithwe thank you very much gene mahinda mega umuthi ni twaria miario miega na ngwihoka ni kuingira matu-ini ma andu aingi aria matuthikagiriria na mamenya ati gutire ndurire igiri rwa Gikuyu ni ruru ni rumwe twathaka ithwe no ithwe twari kuo rwa Kamaru ri aria maugaga ri
no amaigua ni aya aya yes na ndigocoka kumaiguira tha ta mundu gwitwo Ndiritu Ndiritu gwa gutire mwana wikaga atia ndetha ithatu cia rucinde mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Muingi na atongoria mung'ethaniro gwikirira nganja nyongerera ya mahuthiro ma mbeca cia thingira wa iregi. Atongoria kuria mwena wa gicua-ini gutetia wandikani wa mawira gicukiro-ini kia meri kuria mwena wa Mombatha na ekwirwo eri mari guikio ngono magikuruhanio na wici wa ndigiri 25 kuria Ndidiruku Mwea Kirinyaga. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanasaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. Ucio no itangi moru muno wa mbia o tukigua ati kwena macukuru matakinyeretwo ni mabuku. Na ruo runene muno ngoro-ini yakwa ni gukorwo haria ndokaga gucaria ciana ciakwa irio ni macinĩte maratinira ibanda citu tondu ciao nĩ irairwo ithuĩ citu tondu nĩ cirairwo tũkũrĩhwo ndetara andu ngĩnjĩra no ithiĩ kwendio nĩgetha ikarute wĩra. Koguo nĩ kuonania nyama iria nyingĩ tũrarĩa gũkũ Mwea na Kirinyaga in general nĩ cia bunda. Kanyama ka bebu te ũrahewa kwĩ kwota nyama ici cia renja gũkũ street-inĩ ciagĩrĩirwo kwehera na it's hygienic. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria na cia mahũthĩro ma thingira wa iregi kũrĩa tukwambĩrĩria na cia mahũthĩro ma thingira wa iregi kũrĩa mũingĩ hamwe na atongoria ikĩro-inĩ ngũrani makoretwo magĩkĩrĩra nganja mendekithia ma thingira wa iregi gwĩtia nyongerera ya kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna wa 2026 2027. Thingira wa iregi ũretia ciringi bilioni 17 kuma ciringi bilioni 7.7 iriohetwo mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna ona gũtuĩka gũkinyagia rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkĩrũkia mahũthĩro macio na makĩria ma ciringi bilioni 2 na milioni 700. Na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte angĩganathurwo mwaka ũkĩte nĩ akanyihia bajeti ya thingira wa iregi kuma ciringi icio bilioni 17 iretio nginyagia ciringi bilioni 3 o mwaka. Mwandĩki Joel Kimani wa Njogo na agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Thikũ nini tu thutha wa thingira wa iregi kwendekithia kuongererwo kĩgĩna makĩria kuma harĩ bajeti ya ciringi bilioni 8 nginyagia ciringi bilioni 17. Rĩu atongoria a mũng'ethanĩro nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na mendekithia macio. Tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanya huko, kuna watoto wanasaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanya State House. Why do you need 17 billion? Uria wari minister na oho munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akomithitie thirikari akiuga thingira wa iregi ni ukoretwo ukihũthĩra kĩgĩna kia mũingĩ na njĩra ya wĩitangi. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuonga watu. That's what's happening. Kama namna gani wananchi? That's what's happening. You know, hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema walai nyinyi nipei kazi muone. I'll cut that budget by 80%.
7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. Mahuthiro ma wabici citiganite cia thirikari mathiete na mbere na kwambatira ona thengia wa President William Ruto kwiranira kunyihia mahuthiro ma thirikari yake. Ndeto iria a Kenya makoretwo magitetia na njira nene. I called the whole of government and we agreed that we must live within our means. We're going to reduce our budget from 4.2 trillion to 3.7 trillion so that we can live within our means. Mabe matige campaign cia tene, mabe matige witangi wa bia, marehe maendeleo. Ucio ni witangi moru muno wa bia, o tukigua ati kwina macukuru matakinyiretwo ni mabuku, ma ucio ni witangi wa bia na njira etagirire. Thirikari yoretio gucaira Mukenya wa gikiro gia thi na kunyihia witangi wa kigena kia muingi, na handu hau guo kigena kiu gikorwo gikihuthika na tafarira cia ukuria. Ithuĩ no tũrie thirikari ĩrĩrĩre Wanjikũ Mukenya wa kawaida to nĩ woromira 16 billion ici no kore finance yo ĩngĩ cigakinya 30 na Mukenya nĩ woromira yatire mũndũ ũngĩ ũromira niĩ no hoe President Ruto ageria kũiguĩra tha Mukenya na Wanjikũ augire mama mboga tondũ okaniria akiuga nĩ mama mboga mũiguĩre tha biũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Marigitari nĩ manĩrĩire mũkana wa gwĩtia mũgomo magĩtetia kĩrĩa maraiga nĩ gũthagathagio kwa rũgamĩrĩria thibitarĩ kĩũmbe na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa riri wa The Nairobi Hospital. Kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya KMPDU maraiga ndagĩtarĩ Job Obwaka na Samson Kinyanjui hamwe na angĩ erĩ na arĩa mahingĩirwo thero ceceni-inĩ ngũrani cia borithi kuma mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru manyitĩirwo itũmi cia maigĩrĩra. Ona mawakiri kũhetũkĩra kũrĩ kĩama kĩao kĩa LSK nĩ makomithĩtie ikinya rĩu makiuga kũrĩ na maabitha mwanene thirikari-inĩ maratanya kwĩgwatĩra ũramati wa thibitarĩ ĩyo kana kwamũra andũ arĩa marĩkoragwo makĩhetũkia matua mao. Na tore rĩu Jathani Kamau aratarĩria ona atetia mũng'ethanĩro nĩ marahinyĩrĩria rũgamĩrĩria thibitarĩ ũcio makorwo makĩrekererio. Thibitarĩ wa riri wa andũ kĩũmbe wa Nairobi Hospital nĩ gũmĩirwo nĩ gĩcanjama kũrĩa rũgamĩrĩria na thibitarĩ ũcio makoretwo manyitĩtwo nĩ maabitha borithi kuma gatano ga kiumia kĩhĩtũku. John Obwaka na Samson Kinyanjui makoretwo mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga, huku nao Valerie Gaya na Chris Bichage marĩ kandurumu borithi-inĩ ya Pangani. Nĩ ndeto ĩkomithĩtio nĩ bamĩrĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU ndagĩtarĩ David Jatela na mũtongoria wa gĩkundi kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩwe Charles Kanjama. To snatch up a 79-year-old man from his place of work is a man who has been serving this country in various capacities for the last 50 years all across the country. He has no criminal history. He is not a flight risk. He is not a danger or a threat to anybody. That a doctor gets abducted at his place of work while he's seeing the patient. He left mothers there in a very bad status. It is quite unfortunate that an investigation that has been ongoing, the DCI decide to arrest persons on a Friday or a Saturday so that they can spend the weekend behind bars. Ona gũtuĩka mahĩtia marĩa matũmĩte ana acio kũnyitwo matirĩ maramenyekana, ndagĩtarĩ Atera nĩ arutĩte mũkana wa mandagĩtarĩ kũiga mĩro thĩ wona ndeto ĩno yathiĩ na mbere. Whoever arrested Dr. Obwaka has to make him to be released before the midnight. Otherwise, we're going to ask every doctor that you are not safe in your clinics tomorrow. You are not safe at your place of work. And we must stand against an injustice. The Law Society of Kenya and us lawyers, we are going to take action against any officer who is found to be liable for this kind of actions that constitute promotion of impunity in our country. Nĩgĩko gĩũkĩrĩirwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Aya nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM niwe Edwin Sifuna. Wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya. Kwa sababu ile mzozo iko pale Nairobi Hospital, a private dispute, polisi wameingilia kwa nini? Kujaribu ku-intimidate watu kwa sababu kuna wakora wanataka kuchukua hiyo hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Gary Fatara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Na tũgĩthiĩ kũrĩa Russia nĩ atĩ minister wa maũndũ ma nja bũrũri na ũrĩa nowe minister Nyafara Musalia Mudavadi ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo kwambĩka mĩario na thirikari ya Russia nĩguo kũhonokia Kenya arĩa maingĩrĩtio mbara-inĩ ya Ukraine. Mudavadi aratongoria ũjumbe wa thirikari mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow kũrũmĩrĩra makaya ma bamĩrĩ nyingĩ
iria anake ao marĩkĩtie kwandĩkithio mbũtũ-inĩ ya mbirarũ cia Russia gũkinyagia rĩu a Kenya 10 nĩ moragĩirwo mbara-inĩ ĩyo na angĩ makũmi maingĩ makagurario ona kũnyitwo mĩgwate. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũgacerũ NIS na ĩrĩa ĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa yahithũririe atĩ kũrĩ na mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1,000 kuma gũkũ Kenya marĩkĩtie kwandĩkithio ta makurutwo mbũtũ cia ita cia Russia. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ worĩ na riboti ĩno. Kumana na namba nene ya Akenya arĩa makoretwo makĩiywo maiyo na kũingĩra ita-inĩ rĩa mbirarũ cia Russia, rĩu thirikari nĩ ĩtũmĩte ũjumbe mũciĩ-inĩ mũnene wa Moscow kũũria thirikari ya Russia ndĩgakorwo ĩkĩandĩkithia kana kuoya Akenya kũingĩra ita-inĩ. Nĩ ũjumbe ũrĩa ũtongoretio nĩ minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi agĩtanywo kũgĩa na gĩikaro na minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Russia. 16th of March, the head of the Russian Foreign Ministry, Sergei Lavrov, will hold negotiations with the Prime Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs Cabinet Secretary of Republic of Kenya, Musalia Mudavadi, who will be in Moscow with a working visit from March 15 to 18. During the meeting, there will be discussing the current state and prospects of development of traditionally friendly Russian-Kenyan relations, delineate practical steps to further reinforce political dialogue and contacts on different avenues. Ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri yugĩte mũcemanio ũyũ ũrĩa ũgũtabanio ũmũthĩ ũkũrongoreria Akenya arĩa maingĩrĩte ita-inĩ kũrekererio, arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Russia makĩrũĩra bũrũri wa Ukraine makorwo makĩrekererio, ũndũ ũmwe na mĩĩrĩ ya Akenya arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ ĩkorwo ĩgĩcokio na mũciĩ. To grow mutually beneficial partnership in trade, economy, humanitarian spheres and other spheres. Mũkĩtĩrĩria ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Russia ugĩte Akenya 160 nĩo marĩ mbara-inĩ, Akenya 252 arĩa makurutwo kwa ihinda rĩrĩ, 48 magĩcokio na mũciĩ, 10 magĩkuĩra mbara-inĩ, no Akenya 38 me thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigiti, ĩndĩ rũhonge rwa ũthuthuria rũkiuga makĩria ma Akenya 1,000 nĩo marĩ mbara-inĩ, aingĩ magĩtahwo nĩ ũndũ wa mbeca iria makoretwo makĩrĩrwo. Ile kinafanya usikie unataka kwenda huko ni hii pesa kwanza bonus 2 to 3 days, ukifika Russia utakuwa umewekewa, alafu salary ni 280,000 per month. So ukiangalia ukifanya hiyo hesabu unaona by the time namaliza contract ya mwaka moja, juu contract unapewa ya mwaka moja, itakuwa nimejaribu kusetu kidogo hivyo. Mũkĩtĩrĩria family nyingĩ cithiĩte na mbere na kũgirĩka nĩ ciana ciao gũkuĩra mbara-inĩ mabũrũri-inĩ ma Russia na Ukraine na arĩa angĩ kũnyitwo mĩgwate. Niĩ ndacokire kuona mwana ũcio mbica-inĩ ena uniform cia thigari na mũcinga, na mwana ũyũ ndarĩ ahutia mũcinga, ndoĩ mũcinga nĩ kuga atĩ rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũgĩtwĩkĩra ihoru makĩria. Rĩu ona nĩ tũrakĩrigwo kana maragĩtwara andũ matoĩ mbara na ti thigari, ciana cia kuma na gĩcagi igatwarwo ikaneo mĩcinga rĩ, nduona ũhoro ũcio ti mwega. Gũkũ ararutaga wĩra wa kitari mũkawa-inĩ. Unaelewa huku mahuda hiyo ngombe ngirwara uniona haha ni ngirwara tokana kauga tiriithe ni nderete handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro rũcinĩ mũhĩa wa Maina. Tũharũrũke nginyagia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir nĩ atetetie mũtaratara wa wandĩkani ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena ũcio. Nassir aroiga aikari a gĩcũa-inĩ kaingĩ nĩ makoretwo magĩthutũkanio harĩ ũheani wa mawĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, mĩeri ĩno ĩroka thikũ nini tu thutha wa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano makĩhinyĩrĩria makuruhanio harĩ wandĩkani ũcio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Francis Madi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nakuo kũrĩa Kĩrĩnyaga borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo erĩ magĩkuruhanio na ciĩko cia ũici wa ndigiri itũũra-inĩ rĩa Ndirũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Bunda icio irakorirwo ciohetwo gĩthaka-inĩ ciothe irĩ 25 na iratanyĩtwo gũthĩnjwo nĩguo kwendia nyama ciacio na njĩra cia hitho. Erĩ acio nĩ hamwe na ndigiri icio rĩu mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kũrĩa marahũngwo mahũri matanakinywo igoti-inĩ. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Atuma twĩkwo bunda icio nĩ iko cia gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa mbere kwĩna bunda hau itarona. Bunda ĩtarona ndũngĩnjĩra no ĩthiĩ kwendio nĩgetha ĩkarute wĩra. Koguo nĩ kuonania nyama iria nyingĩ tũrarĩa gũkũ Mwea na Kĩrĩnyaga in general nĩ cia bunda. Kanyama ka bebute ũraheo hakuhĩ kwota na nĩ tũigua twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu ici nĩ tuona nĩ mambĩrĩirie. Koguo nĩ tũngĩhoya arĩmi a bunda nyitanai. Nĩ makaya marĩa makoretwo kuo kũrũmĩrĩra ũici wa bunda kũrĩa bunda ikoretwo ikĩiywo na njĩra nene na gũkorwo rĩngĩ igĩthĩnjwo na angĩ magĩũkĩra magakora nginyagia bunda ciao nĩ ciyĩtwo. Kĩroko nĩ njũkĩrĩe thinacara ndakora bunda ciakwa 4 ciothe nĩ
ni kageti ni gakune ndathiruka taoni yothe ndakondraciona thenya wira vunda 45 ni irakorwo ikionekana thiini wa githaka kimwe mwena wa Ndindiruku wa mundurume oma gukora rumirirwo ari na vunda 5 acirutite mwena wa Nguruvani potera era vunda cionekana ithiite mwena wa Ndindiruku irari vunda 5 ihuritwo na thutha ucio tureka twirira kora vunda icio iratwarirwo na turakimenya ni ha iri twatire kwaria na OCS wa Wanguru Mr. Mwaniki twarara githaka kiu tuikarite vunda icio 25 ni tondu ni turekuagira vunda icio na kwa isi ya kuio na tota gwetha mwanake uria urahurite vunda icio atuonia uria ungi mararuta wira nake no nginya ihinda riri aria maratuika nio maragwagira vunda matire maratuika makwionania kuringana na cifu location ya Kiarukungu Henry Kariuki marekwa vunda ici irendaga gukorwo igithinjo thutha wa gukorwo nginya vunda imwe itironaga na kuivinda riri iri police station ya Wanguru guku ekwiro iri magaikio ngono no ndu akumakene ati turerwo vunda ici iratwaragwo guthii kwendio kungi ikaruta wira vunda ingio ni itirahota guthii vunda ici ara ugima wacio wa mwiri imwe ni inyereriku muno koguo na ithi andu mangienderio nyama matekumenya muthu ucio ni ahotire kuona kuga nura mweterete wira ucio nake ucio turikire kumunyita anyito ni ugire yaraheto wira yaheagwo wira wa kugura vunda ni atumia eri no ukinya thaa ici atumia aciari matire mareumiria nigetha makiuga nima funda ni ciao na bila gwithana ivorithi irunguru wa OCS wa Wanguru police station mwingi ni uthiite na mbere na gwikirira nganja nyameirio koretwo kiria kuona muthenya wira vundira tanyete gukorwo igithinjo nginyagia ingi itiravota gukorwo igitwara nyama ici cia reja goko street ni ciagirwo kwehera ona it's hygienic ndakaria ministry ya health yarekereirie nyama ikuagwo na polbox noguo kwarehire wici wa bunda na tukaheagwo nyama itari certified Gerifo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga Jetago Johnson Muraidi Tothie ja bururi riu na thirikari ya Israeli ni anireire ati kuri na matura maingi makiria irarongoreria gutharikira bururi-ini wa Iran mwaria wa mbutu cia ita cia IDF niwe Efi Defrin aheanite ndumiriri ino mathaa manini thutha wa Israeli gutharikira icigo iri ithwiro hamwe na gatagati ga bururi ucio wa Kiarabu nake minista wa maundu ma nja ya bururi thirikari-ini ya Iran Abbas Araghchi aroiga matire na itanya ria kwambika miario yothe ya gwetha thayo na Amerika oigite ona mbere ya bara yo kwambiriria muthini wa mweri wa keri ni makoretwo makiaraniria na Amerika no indi ikiaga gutia uiguithanio. No, we never asked for a ceasefire and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes and this is what we have done so far and we continue to do that. So this is a war of choice by President Trump and the United States, and we are going to continue our self-defense. We don't see any reason why we should talk with Americans, because we were talking with them when they decided to attack us, and that was for the second time. There is no good experience talking with Americans. We were talking, so why they decided to attack us? Ihinda-ini riu nake mutongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump ni araneirie na njira ya thimu na Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer magicirira uria megutaithaniriria kuhingura gicigirira gia Strait of Hormuz. Thirikari ya Iran ikoretwo igitharikira meri cio kui wa maguta na gas iria itwikanagiria gicigirira-ini kiu na gucungiria thogora wa maguta gukorwo kiambatira thoko-ini ya kimabũrũri. Riboti ĩno ĩratuhingira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ, mohoro na njĩra ya matemo magukinyire wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Couldn't
tukirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩmeriko na ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũmba twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ gũkũ kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Gacĩrithia mũtũrĩre waku na kothi ya medicine kuma thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. March intake no irathiĩ na mbere. Kothi ciao nĩ hetũkie nĩ TVET, honge-inĩ ciao cia Thika na Naikuru. Hũra 0719223223. We mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga kahũa, handa mbegũ cia Kenya Seed ta Hybrid 513, 520, 517 na DH04 wamũkĩra magetha maingĩ na ũndũ mwega nĩ atitirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice. Compostela 330 SC kuma Green Life ni dawa ya double molecule miticide na insecticide ni huranaga na thrips, red spider mites, bollworms, beetles na tũtambi tũngĩ tũrĩa tũthecaga matunda ma mĩmera yaku. Rĩu agĩrithia magetha maku na Compostela 330 SC kuma Green Life ũgĩe na magetha mega. Dawa ĩno yũragaga tũtambi o rĩrĩ twahutania nayo. Hũthĩra mililita 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Mũrĩmi wa waru, nyanya, kahũa na mĩmera ĩngĩ yothe ya horticulture. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Cantona. Nĩ ya kũhũrana na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũcenjia kwa rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bomba ya lita 20 cia maĩ. Cerera Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wenderio dawa ya Cantona. Tũrakũririkania atĩ dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ yothe ya fungal na bacterial infections. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Mũrĩmi, Eurochem na Weedless. Ĩno nĩ dawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ĩno nĩ dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Twambe tucoke kuria gugwitwo kambuni ya mabati itagwo Heritage Mabati. Turauga lipa ubebe. Rĩu gũkũ lipa ubebe, we urenda kuhura biacara, we ukwenda maundu magire, we ukwenda gwaka mwako, we ukwenda gwaka thukuru, ni kaonda gake we nako, ni kiganda we ukwenda guthie wetware ugure na thogora mwega. Turagutuma kuria kwa Heritage Mabati mutarata-ini wa lipa ubebe. Ukana rori yaku, ukana bikafu, ukana nduthi wako ni urakuwa nayo, mabati uguthondekerwo maria urenda. Taru ni marakwira gwi kuria mwena wa Thika Road ni exit 13 ni Ruiru gwa Kairo, ni barabara-ini ya Kabogo Murera. Namba ya thimu ni 0746667456 ni 0746 667 hura order yaku nigetha ucoke uthondekerwo within 2 hours. Murigo woe ukue murigo ni mari na corrugated na box profile 410, brick tile na roman tile 430. ni wega tukwire ati no ugure Chaco Grey mame na offer gauge 30. Chaco Grey ni mara makoragwo manakete irio uguo akirwego tukimuhu mafati mega quality grade A wa kanamo
ndukwirira mekuria Thika Road exit 13 ndiro irugwa Kairo along Kafogo Murera Road 0746667456 lipa ubebe na Heritage Mabati. Ndahiuka imwe kwemwe thukuru-ini wa guthomithia maundu megie urigiti na maundu megie ugima wa mwiri Imperial College of Medical and Health Sciences na Imperial College ni makoragwo na campus igukinya o ithatu main campus ni Thika Town ni mita 600 kuma Thika level 5 hospital. Thika 2 campus ni Thika Town haria Hampton Towers haria Mamangina Drive. Nakuru campus tukoragwo na Ikuru Town haria Ronald Ngala Street kungethera Christ the King Catholic Church. Meru office tukoragwo Electrical House kungethera Maguna downtown first floor room EH4. Nairobi office tukoragwo haria Next Gen Mall Mombasa Road gorofa ya mbere room number 16. Tuina kothi iriku cia guthomithia diploma in social work and community development, certificate in social work and community development, diploma in community health, certificate in community health, certificate in health care support assistant caregiver course. Na hare thukuru wetagwo thukuru wa perioperative theatre technology, diploma in perioperative theatre technology, certificate in perioperative theatre technology, diploma in science lab technology, certificate in science lab technology, diploma in biomedical engineering. Thukuru wa human nutrition and dietetics, diploma in human diploma in nutrition and dietetics, certificate in nutrition and dietetics, diploma in food technology, certificate in food technology, diploma in food and beverage management na certificate in food and beverage operations. Na banishishi moja kwa moja 0704802221, 0719223223 na marege ya 0713050000 na 0701470000 na 0719223223 ene komo ni muno nigina uthiko wa 0111052600. Facebook meitaga Imperial College of Medical and Health Science noguo niguo kuri muthikiri na no twende uhote gukorwo githie kou muciari utware mwana waku athome maundu megi urigiti na maundu megi ugima wa mwiri. Riu ni thaa 3 na hitukitie ndagika 34. mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Netuva wa mathako na mandira kinyida regere garega tuguthuke wantu moja hoginyi haruini cito tuno na ciana cia atumia irathi na mbere na kwegera no mona gwitinguri haruini mwanya na karibu turathi imwe kwa imwe hoginya ki haruini cia kaunti ya Kirinyaga kuna mwandiki witu Johnson Mureithi haratwirorera na kemana tubatara kuneta karaga muthenya wa ira mana haya naine na buko ni uria marakiete ndoro iharuini icio magithaka muthenya wa ira thiini wa kivaro gya cukuru wa muthingi wa Mukui gicigwini kia Ombunge kia Ndia ni kurari na murumanio munene wa ligi ya Kareti Super League. Timu ya Kianjege ni rayo kini Tagaratico FC ni rakorwe kimandura timu ya Kiangwase Star namba 2 wa Kifogo, huku nayo timu ya Kiangwase Township igicoka kumandura timu ya Rangers namba 3-1. Timu ya State Paris ni rakorwe ikirumia timu ya Taranta namba 7-1 wakinya mathaini matha 10. Timu ya Skundi FC ni rakorwekewa na timu ya Chelsea FC kura Chelsea FC rakorro ikiano romba 2-1. Kwanza dakika za kwanza hapa aikiwa wameongoza timu ya Kongo inachukua dakika. Ligi ya Honorable Mirima Ingi Tournament ni rakorro ikiano rano thiini wa finals thiini wa Wandia Kangai muthenya wa ira thiini wa kivaro gya cukuru wa Muthingi wa Kangule. Timu ya Gitoini Queens ni rakorro ikiandro na timu ya Marura namba 2 kwa Kivugo. Timu ya rakorro ikiwa namba 3 ni timu ya Nyaga FC thutha wa gutumbura timu ya Marura namba 2 kwa Kivugo. Nzima anaunyaka kipa mwenzetu pale Jango. Itwa ni Mboni imeta itura ya Marura B goketa gukuthakira kirabu kia Marura B nyondo wa kunyiterera mbeo njeve na
mubira guku mwena ina wa Kariye Mwea. Finals irarĩ gatagatĩ ga timu ya Gĩtoi-inĩ FC na timu ya Kombo-inĩ FC, kũrĩa timu ya Gĩtoi-inĩ irakorirwo ĩkĩingatithio na penalty 5-3. Kwa majina naitwa Precious, nimetoka Marura. Nilikuwa nimekuja huku tournament ya Mirema Ingi Kangure. Hii tournament inatusaidia kuwa pamoja, and for the winning team tumeshukuru sana. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Na tugikwama oku icagi-inĩ Sugu wa Mwandĩki kana Sugu wa Mwandĩki kuma Nyandũma haranjĩra mũthenya wa ira maratindire makĩhiũhĩria maĩ mahiũ nĩguo ĩgĩe na ũrugarĩ. Timu ya Kamondo ĩrĩragĩire na mũrimũ wa kũinaina matũ na maniũrũ, na ũguo nĩ ũndũ wa kũigua guoya gũcemania na timu ya Kĩgumo, na ũguo maraga gũthiĩ gũthaka ngucanio. Na hau nĩho timu ya Kĩgumo ĩrarogotire thĩ ũhotani wa ngurigi rwa kĩbũgũ ona matahutĩtie Kagi. Gũkũ timu ya Kĩanjogu ĩrahinyirio ĩratuĩka kana ĩnyanyihĩtio nginya ĩratuĩka gathuni nĩ timu ya Karatina United na ngurigiro gwa kĩbũgũ. Kairĩre karĩa timu ya Kamba ĩrahiire ũcũrũ timu ya Ngenia nginya ĩrahenia na ngoru 5-1. Karia nao marakorwo magĩikĩrio iroto njũru iria iratũmire manote magĩtengerio nĩ thuya nĩ timu ya Karia Dreams na ngoru 2 gwa kĩbũgũ, kũrĩa mararingirwo na ngoru icio 2 gwa kĩbũgũ. Gatamayo FC ĩrathiũrũrũkia ta mbira timu ya Mũnjeme na ngoru 5-1. Lucky Stars marainũkaga makĩgambaga magigi-inĩ igũtha rĩa ngoru 3-1 iria manatũngirio nĩ timu ya Mĩgũta. Na timu ya Gĩthima FC kana Gĩthima FC maraikũrũkirie timu ya kana Restored All Stars takaria kangi mahehu ya Murara kana karia kahehu na ngima Murara na ngoru 2 gwa kĩbũgũ. Na muri haruinĩ nĩ bamba moto sana. Njite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Chieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Yuthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Tanathi na mbere ri kuratuika kwina mwaki watuthuka haria toy market. Toy haha tumendagia indo na indo cia thoko. Mwaki munene muno watuthuka haria toy market Kibra. Oguo thima moto cia guku mucii munene wa Nairobi ni maguthuke hau toy market. No kũrĩa andũ makoragwo na thima mwaki ciao cia andũ kĩũmbe ni maguthuke hau mateithie andũ acio. Massive fire breaks out at toy market in Kibra
wone mathi mateithĩrĩrio na njĩra nene. Right, ona arĩa mena hakuhĩ ona iria ingĩhota kuma cia Kiambu ti haraihu no mahote gũteng'era nĩgetha tũkĩhonokie biacara na andũ aingĩ mũno rĩ nĩ makoretwo mĩaki ĩno ĩgĩtuthũka ĩgathũkangia especially kũrĩa kwĩna thoko. Ũrandwo nake nyingĩ nĩ makoretwo mategwĩtĩkia atĩ nĩ mĩaki ya mũtino ĩrekĩka na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ rĩu kwĩ mũndũ ũraire na kabiacara gake rĩu nĩ kahĩa tũkũhopa atĩ nĩ mekũhota kũhonokia narĩ mwena ũmwe nĩgetha tũkĩone gwa gũkĩroka no koguo Jeff akiuga thima mwaki nĩ marabataranĩka kũrĩa Troy Market nĩ kũrĩ na mwaki ũrerĩkana watuthuka mũnene mũno kethugerie gũthaitĩra andũ arĩa me mwena ũcio. Mũthikĩrĩria twathiĩ moja kwa moja na twahiũka nginya kwa andũ megwĩtwo Kenya Seeds na Kenya Seeds makoragwo makĩrũmbũiya mũrĩmi na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahanda na arĩmi aingĩ makoragwo magĩka mahĩtia ma kũhanda mbegũ itarĩ njega nao magakĩũranwo na kĩndũ gĩgwĩtwo magetha. Kũrĩ arĩmi arĩa marĩ thĩinĩ wa high altitudes kũrĩa gũkũragio cai na Kenya Highlands nĩ mekũrio macagũre mbembe mũthemba wa 6210 hybrid 6213 na hybrid 628. Kũrĩ arĩmi arĩa makoragwo kũrĩ kũndũ gũgwĩtwo medium altitudes gũkũ nĩ kũndũ kũrakũrio kahũa Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, arĩmi megũbatara gũkũria hybrid 513 hybrid 517 na DH04. Kũrĩ arĩmi arĩa makoragwo kũndũ kũrĩa tugaga nĩ low altitudes gũkũ kwamũkagĩrwo mbura nini megũbatara kũhanda hybrid kana dry hybrid 04 na dry hybrid 02. Mũrĩmi no nginya ũcagũre mbegũ cia mbembe cia kuma kũrĩ gwa Kenya Seed Hybrids na ikoragwo iciĩkĩtwo ũthuthuria na igakorwo ithondeketwo nĩ tondũ wa gũkũ Kenya na ikoragwo ciheanĩrwo na GMO. Ũguo tũratigĩrĩra atĩ tũheaga a Kenya kĩndũ kĩega na Kenya Seed nĩ ikoragwo igĩciria mũrĩmi na njĩra ĩrĩa njega ũrĩa angĩthondeka baita na Kenya Seed ĩkũrehagĩra mbegũ cikinyanĩirie gĩkĩro na igatũma ũkorwo wĩna magetha maingĩ. Ũngĩkĩrĩha mbeca nyingĩ nĩ kĩmũthikĩrĩria wĩna mbegũ cia mbembe kuma kũrĩa gwa Kenya Seed na to ũguo tu na iguka gũkũhe ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo we ũrenda gũkorwo ũkĩhanda sunflower rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
life member ona thi twina nyox no tugathie muthenya wa kinya absolutely wega muno muthuri atiri undu ungi ona tutiregia na ngomba gucoka riri kuria kwa Kenya Seed nikuo ngomba kuhiuka kuo nigetha ngumenyithie uria guikaire ndakwira ungienda gukorwo wibangite wega niui ati mieke ya meingi muno ikoragwo kuria kuri urimini na nikio Kenya Seeds makureheire muthemba wa mbegu ya sunflower etagwo Kenya Feather. Kuria sunflower no miendie kuri kambuni iria cikoragwo igithea na utwane na hau hanyu muthikiriria. Thirikari ni ikoragwo na mutaratara wa kindu gitagwo cottage industries ire teithagiriria arimi gukorwo makiona mbeca nyingi. Uria wina bata ni ati wa kuria sunflower ni hotaga gukorwo igithondeka maguta ma kuria mucii, ni thondekaga irio cia ng'ombe kana cotton cake, ni teithagiriria tiri waku gukorwo giikara wega na ningi ni hotaga gukorwo kinina kindu gigwitwo riri ni ria rikoragwo kuna. Ningi ndora marithagia njuki ungihanda sunflower tondu ni thirukaga wega uguo akirutwaraga pollen maundu-ini ma pollution ri pollination ni teithagia muno makiria. Pollution ti njega no pollination ni yo njega. Ni kuri cross pollination na ni kuri self na ni kuri yo nyene for example bebe ni yo ni self tondu bebe ri ora kuri andu self kiuma ka hai okutira ko harwa bebe nyina gwa ngari bebe ni self pollination ndurikie sawa. Anyway bora Kenya be jari horo wigie bebe muthikiriria tukoragia horo wigie cotton cake tukari horo wigie teri kwagira tukari horo wigie pollinations kuria muthini wa mugunda waku na tugo horo wigie intercrop sunflower ni teithagiriria muno na igateithiriria mugunda waku. Mukurima ni tukwenda woe kamweke gaka ukurie mbegu cia sunflower cia Kenya Feather kuma kuria gwa Kenya Seed uhote gukorwo ugiikara wega. Riu ni thaa 4 itigaritie ndagika oro 10 ndatigia egame ya kuria gwa Kenya Seeds no mbere ndaya reke twambe tugeithie wakarede. Good morning boss. Good morning. Ndakena ni gukuigua kari kunogora ari muno guto ndoreka no gikenga kengo ngu kana ri Indo hana wera kio. Kana mena ifashara haragiriria igongoda. Ndecia triri ndaikaire uru. Ni ona kana ura shaina ura kenga kwero atia. Ndi mwega? Nda huruko wiki ngimo uguo. Angaire mwega, I'm back. Karibu sana. Turakorwo kuna mutungatiri uyu wa Kamoshi Kamode na ira ndiramunire gukonda mawani agenetie muno aretire muturi ndugata ngai muturi wa muiro osap niga turagira tukihoya no nikumenya nikurigwo nikuga ati uguo my nigger. By the way ungithie uguo uge uguo bururi wa America ri no ikora hewe handu horu muno ni kirumi iyo itagwo iyo ni riri iyo it is ni taithwe riu no tina kuja kuri andu aria iruri nganeta metke no riu ikoragwo igithurwo especially wako ni kurumana mekurumana kana bara no riu ni mamenye wigua meta my dog my dog ni kwena reko tona kina feed atiriri ona ithu tunaka tunaga cia alright asante sana mara moja ikawa ni mzuri zaidi iwaka akamenya haguri atauri na kuingilia jangili moja. By the way ni gigacoka ku embrace movies yori ndaikarite muno cia kuna ndewika tare daure ai cia ndehagira kia ngungu ndikioru muno niyo koti daure no kinye koni radika hari subtitles withome karikio tarikitie rado ukinoga muno gutindo giko leo onaga video movie kana ciugo riu no rora ciothe riu ndona mucio onagira haria riri embakasi hari akora ni marehagia 20 those were
Anyway, karibu sana. Thank you Jeff, asante sana. Ndaigua nginya muregu uria wanyu ni aroka umuthi. Onagikonyore. Thutha wa mieri 3. Ule tu full house. Karibu sana. Thank you Jeff. Haya basi, timu thiririka mari haha, Simon Kamode mena Ruthu wa Karede Kikuyu. Kikuyu is my love language. Aya, reke tuhiuke moja kwa moja twathi kuri murimi uria urahanda mbembe ciake kundu gukoragwo na cai kana Kenya Highlands gukwe gufatara kuhanda hybrid 6210, hybrid 6213, hybrid 628. Kuri murimi uria wi kuria kwa medium altitude areas guku gukoragio cai ta Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga gufatara gukoria hybrid 513, hybrid 517 na DH04. Murimi wewe nawe wina guku kundu kuri kwamukagira mbura nini, murimi ni ahande mbegu ici cia mbembe dry kana DH04 na DH02. Murimi niki kingituma uhande mbembe kana mbegu cia kuma gwa Kenya Seed ni tondu gwikitwo research na iga producewo na ikoneka no ikore guku Kenya ni ciharanitio na GMO na ningi ugiga kuhe magetha maingi no kahota gukorwo gikara wega. Waguthuka nduka-ini thio morie mwina mbegu cia Kenya Seed wathi wa morio gukagira no atumagwo we no nyumwari na nduka ndungiagitumagwo nduka. Okay, fine. No majirikana gwatania na thina. Thina witu ni watumagwo mbembe. No watumagwo mbembe ukerwo ni muhuko ni 200. Ringi rauma 190. Ugeciria we wa mbewi gakumi gaka ri. Wambe urie gacia gakumi gaka. Mbembe ika. Rite gakumi ri. Wakinya kuria ciendagio ri. Ugakora mbembe ni hindi ciathira. Kana ni irongereirwo na 10 riu. Mostly wakoraga ni manina kana ni kuhinge. Maguta mata mundu agithia akamba kuria ng'ori. Nigetha ucoke andu akogora ari okwiritwo akiose kito niko ke hakuhiri. Kono kumagira kinyuiro. Ukamba ukaria king'ori ugathi ugakora kinyuiro gitiraruta wi. Yes. Kegwere. Hau niho wamenyaga muciari waku ri ni athomeire maundu ma military. Ni ndanongerera mai makara gutukana. Doi. Dio matitukana. Atumaye wongereire. Yokeire twi mai. Tigara nderetio rekija hau. Rekija hau ndereti iyo no aciari atene ni mandaga guturaga ndimenyaga niki gwathiaga matigukiorio. Afu makaija. Ukira mathate. Okay, itari magaite kamaguta. Kiriro bwere. Ndama thosire ndagika ta thate. Magigoka wega. Ngikageri gutukana. Uri jwe tidai wega na ithuĩ tumire rucio tukirokanire na ni twakirana gukuna. Riu uraigua atia? I'm fine. We sawa. God is gracious. No bahati ndaku Saturday ni uri utangionire. Saturday? Uri utangionire. Wekire wega. Jeff, you're a good boss. Tigwathire wega. Jeff, you're a good boss. Gwathire wega. Reke njuge kiria nginya unake igwe. Ati ni waiguire wega. You're a good boss. Thank you very much indeed. Thank you. Tidai wega. Very understanding. Giki. Giki ni giki. Kiogano. Ketogano. Atuguko ya kanya kagogano. Ona nyoka sema na uroka uroka. Acha, joka fida ina undu wa kunjira. Asa nyoka. Tiuma. Ndugo tukegeria kutira njige undu tau. Tuthire. Tuinuke. Tuthire umukiruta wira biu wega. Na kwanyu ni kurite. Asa gwitu gutina unda. Urite juice. Ntondo no. Kwana gwitoka. Ai bakasi. Maikaragia. Toga nini? We. Ate jikaragia itoga. Acha, ndana uguo. Auga ni ndi maikaragia. Kuu ni ndi tutikaragia itoga ni cikaragia. By the way, Embakasi ri. Uigagirira bypass kana ugeraga main. Igeraga Mombasa. Mombasa Road. The expressway. Then you go to Akilo expressway by the way. Okay. Tira theni kuni kundu kwega by the pipeline kundu kwega. Wewe ti pipeline. Ndiri wa pipeline. Kagwete pipeline. Nina Embakasi. Ne duka ne hau mbere ya pipeline. Utawala. Utawala. Okay. Pipeline yo githie wi mangano ure gwaku.
ate no tare hotale manga ogokio ni kuri andu aingi muno no pipe no ni kundu kwega muno ni kundakorire ribari agikara ahengecaga muno tondu ahuragira wiku oya moko ririo ndiro moko ario nyumba na ningiona yago kunya nitukuoneria mbere arasitacia Selima menya tugacirira mbere njoerwo kindu njiite nina kuga kara nguizia nyitiga kugena ndukoire niciko ingoma ni muthogothania njita wega ulumbie wega Misega tueke munyitithania witũ mamothiĩra rĩo thigũkũ ya Jamhuri baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya-inĩ amwetereire Wanywa ndahekeire ate kumenya na ndiaririe Maingi moru ndanona ndĩrũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩmĩkunya ndora mwĩrĩ ana tandĩire ndũaga na nyau Takeodo Ire watho ugete andu mendana muno mo baba wanyare thĩ na tũtire maitho na igũrũ tũmũhoere autio andu mene ikinya rĩrĩ no rĩo makinyire na maitũguo gutire njera ya wendo na cira munene nio kianige ni wothoni ugikua wendo ni wendo wikwanya kwenda na kwina riũa na mbura ya irano itu kwenda na biũ Musie togo tomajogo na wagicege ni bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ rĩa tũmire magi witũ makaikĩre wakamarĩ na maũkĩ moko Musie togo tomajogo na wagicege ni bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ rĩa etagwo Sama Kenothia rwetagwo kukira haha thaa inya cia rucini guku ari mucio tuginota na Inoro FM. Good morning. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya. Ngũmenyithie mohoro maya na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria oro kũrĩa mwena
wa gĩcũa-inĩ na gavana wa Mombatha Abdulswamad Sharif Nassir nĩ ateteire mũtaratara wa wandĩkani gĩcukĩro-inĩ kana agatetia mũtaratara wa wandĩkani gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena ũcio. Nassir augĩte aikari a gĩcũa-inĩ mahinda maingĩ nĩ makoretwo magĩthutũkanio gwakinya nĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra. Mĩario ĩno ĩroka thikũ nini thutha wa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano makĩhinyĩrĩria makuruhanio harĩ wandĩkani ũcio, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Francis Madi. Akiaria mwena wa Changamwe hĩndĩ ya ũheani wa mbeca cia basarĩ, gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdulswamad Sharif Nassir oigĩte ũheani wa mĩeke ya mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha ndũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra ya waraganu, akiuga mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtigwo na thutha. Juzi tuliona nafasi za kazi zimetangazwa za bandari, na tunataka kujua zile nafasi za kazi zilipotangazwa watoto wangapi wa Changamwe wamechukuliwa katika nafasi hizo. Tunataka kujua watoto wangapi kutoka Nyali wamechukuliwa, wangapi kutoka Kisauni, wangapi kutoka Likoni, Mvita, Jomvu na maeneo yote ya Mombasa. Na ukiona viongozi wanaongea, hawaongei ni sauti zao. Viongozi wanaongea kwa niaba ya watu ambao kwamba ni wanyonge walioko chini yao. Mweneno wake mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Changamwe nĩwe Omar Mwinyi oigĩte kambuni nyingĩ cia gĩthirikari iria irĩ mwena wa gĩcũa-inĩ citirĩ na ũrũgamĩrĩri o wothe wa andũ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Mashirika yote ya serikali yako ndani ya Mombasa. Tunaanza na Kenya Ports Authority. Iko wapi hiyo? Haya, hakuna hata director mmoja wa KPA ambaye anatoka Mombasa. Ni haki hiyo? Kenya Maritime Authority, waziri wake ni waziri wetu kutoka Mombasa. Hakuna hata mtu mmoja anayetoka Mombasa. Is that fair? Mashirika yote haya yaliyoko hapa ndani ya Mombasa yote yako pale, hakuna hata mtu mmoja kutoka Mombasa. This is the time to speak out. This is the time to be heard. This is the time to raise your voice. Mweneno wake munini wa spika wa bunge ya kaunti ya Mombatha niwe Fadhil Mwakarani akiuga nĩ nginya mbeũ njĩthĩ kuma Mombatha maheo mĩeke ya mawĩra. Tunaomba tushirikiane sisi kama viongozi, tuhakikishe na tujue ni vijana gani ambao wamechukuliwa pale. Hatupingi kuwa watu wachukuliwe Kenya nzima, lakini tunataka pia sisi vijana wetu wa hapa Mombasa wapewe kipaumbele, kwa sababu hino kidogo itapunguza pia kuambiwa watu wa Mombasa kazi yao ni mahadarati, si ndivyo? Mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha nĩ watangathire mĩeke 296 ya mawĩra na kũrĩa makĩria ma andũ 500,000 meyumĩririe kũhoya mawĩra maya. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ arĩkĩtie kwambĩrĩria icera rĩake rĩa kĩwĩra rĩrĩa egũkorwo kuo agĩtuĩkanie kwa ihinda rĩa thikũ 5. Ruto umanĩte thutha na atongoria mwaho wa thirikari akĩambĩrĩria icera rĩake kũrĩa mwena wa Busia mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ arahingũra thoko njerũ kũu mwena wa Budalangi. Atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Leo nimekuja kuanzisha soko yenu hapa ya Budalangi. Hii soko pamoja na ile ya Mubwayo tumewapatia milioni 140 ya kujenga hizo soko mbili. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nirudi, nimemwambia huyu contractor, mimi nataka nirudi hapa mwezi wa 10 nikuje nianzishe hii maneno ya soko iwe imekuwa tayari. Nĩ kuma kũrĩa mwena wa Busia na maingĩ marĩa megũkorwo makĩyumĩria kuma mwena ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũhoro-inĩ ũngĩ ũrĩa ũreyumĩria ica ikuhĩ nĩ atĩ mwaki mũnene nĩ ũrĩkĩtie gũtuthũka thoko-inĩ ya Toi kũrĩa mwena wa Kĩbĩra. Mwaki ũrĩa wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ gũkinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ, ngari cia thima mwaki nĩ hĩndĩ cierekeire mwena ũcio thoko-inĩ ĩyo ya Toi nĩguo kũgeria kũhũrana na nĩnĩmbĩ icio. Gũkinyagia rĩu gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio ũrĩa ũhobanĩirie thoko ĩyo ya Toi mwena wa Kĩbĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ja bũrũri, mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda Robert Chagulanyi kana Bobi Wine nĩ ahithũrĩtie atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro bũrũri-inĩ wa ũgeninĩ. Wine aroiga ethete mwĩgitio thutha wa kuona mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ, agĩkwĩra kũrĩ na njama ya kũmũruta muoyo. Mũini ũcio ũrĩa wacokire kũingĩra ũteti-inĩ akoretwo akiuga President Yoweri Museveni nĩ aire ithurano cia Januari mwaka ũyũ
Bobi Wine nĩ ahithũrĩtie ũhoro ya kerie na nyũmba ya mohoro ya BBC thutha wa kũrekereria mbica cia video agĩcokeria ngatho arĩa marakoretwo mamũhete mwĩgitio hĩndĩ ĩrĩa arethagwo nĩ mbirarũ cia Uganda. All over the world. By the time you see this video, I will have left the country for some critical engagements outside Uganda. And at the right time, I will come back and continue with the cause. I thank all of you fellow Ugandans who have concealed and protected me for all this time when the regime was looking for me. Those of you who fed me, those who clothed me, and those who offered me shelter. I will not mention your names, but God bless you. I thank the men and women in uniform who defied the illegal orders and instead of arresting me, gave me the information that I needed to keep safe. I thank the priests who prepared mass for me and supported my spiritual life when I needed it most. Mohoro mangĩ na njĩra matemo tũgũkũrehera ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jethan Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ.